Ngũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie gĩcũa-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ Raymond Omolo nĩ atũgĩrĩtie kĩrĩa aroiga nĩ mogarũrũku marĩa thirikari ĩrakinyanĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Akĩaria kũrĩa mwena wa Mombatha oigĩte ningĩ thirikari ndĩracoka na thutha harĩ gũkinyanĩria mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere honge-inĩ ngũrani. Ndũmĩrĩri yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Mombatha Abdulswamad Sharif Nasir, nake agĩkũmithia mũtugo wa ateti wa kũmenithania mũingĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, mwandĩki witũ Francis Madi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa University wa TUM gũkũ Mombatha, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩwe Raymond Omolo athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya mũgathe William Ruto akiuga nĩ ĩkinyĩte ikinya inene harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Because of the transformation that the president is leading in this country, even the amount of money that has been set aside for education, the teachers hired over the last 3 years, never happened in the history of this country. He came in, the budget for education of 500 billion. Today it is almost 800 billion, because education is the greatest equalizer that you can ever have. Omolo akiuga nĩ nginya mĩbango ĩno ĩthiĩ na mbere thengia wa gũkorwo ĩkĩreganwo nayo. And that is why occasionally when we see a lot of agitation and excitement, and sometimes people ask why the agitation, it's because people were used to a lot of mediocrity over the years. And we have a president who is changing that, who is transforming that, and that becomes uncomfortable for most people. But we must do that for this country to progress. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdulswamad Sharif Nasir. A country is not built by bringing in division, and that division, whether it be by purposes of someone's pocket power, by purposes of someone's tribe, by purposes of someone's religion, and even now the new trend that is there, a division that is built not only on anything else, but a gap, and that gap, the generation gaps that we have. Elvis Otieno ũrĩa ũroĩkaine ta Beast ahurũkire kiumia gĩthiru thutha wa kũringĩka na kũgũa mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Nyali gũkũ Mombatha. I feel sad that today we are here to bid farewell to a revolutionary, to a comrade who, despite coming from an institution on the shores of the coast, quite kilometers away from the capital city, registered his name in the minds and the hearts of students across the entire country. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiũ kabi-inĩ nakuo na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mekĩrĩire nganja mũbango mwerũ wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma yunivasĩtĩ ũrĩa ũrendekithio nĩ thirikari kũrĩa mwena wa Narok. Aciari maugĩte marekwĩra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arongoreirie kũhũthĩra mũbango ũcio kwĩhũrĩra marebe mbere ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ iria citigarĩtie mwaka na kiumia kĩmwe. Mendekithia macio merĩgĩrĩirwo gũtemanio kũrĩa bunge-inĩ kuma kũrĩ gĩikaro kĩa ndundu ya minista Ruto akiuga wona mahĩtũkio arutwo othe a yunivasĩtĩ na college gũtekũmakania ũhoti wa mũciari nĩ marĩthomaga gũtarĩ marĩhi. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Narok Wanyoike wa Mbũguo ũrĩ na ũhoro ũyũ. Hii ahadi ambayo president amepeana ambao ni kufund watoto wa university, kulingana maoni yangu ninaona ni wazo nzuri kwa wazazi, lakini kwangu naona kwamba limekuja wakati tumechelewa sana, maana kwa miaka 4 wazazi tumeumia sana kulipa karo ya shule kwa university. Ũcio nĩ Zakaria Mingo ũrĩa nĩ mũciari wĩna mwana university ya Kabianga akiuga mũbango ũyũ nĩ mwega ĩndĩ ũkĩte ihinda rĩrĩa ũteti ũranjia wa mwaka wa 2027 ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Vera Chepkorir. And we really hope that there will be consistency. The current funding model is experiencing inconsistencies, and there is a delay in disbursement of funds. We can see it in our even in our secondary education, in our free primary education. There is a lot of delays in disbursement. And for the last 4 years that President Ruto has been in office, these are the key challenges. Actually, the top 3 challenges. One of them has been the university funding model. Angĩ makiuga nĩ mamenyerie mũtongoria wa bũrũri kuona maũndũ maingĩ aneranĩra matikinyanagĩra na nĩ wega etĩkĩre kũhingia marĩa erera Kenya, na ũyũ nĩ Joseph Koira na Ismail Hassan. I'm sure hiyo ni mikakati yake ya campaign next year, cause anaona ni kubaya, plus yeye ndo aliweka hii mikakati ya kutoa pesa kwa campuses, so I'm sure ndo akuja afanya kitu kama hiyo kufurahisha tu watu macho. Model na funding ya shule ilikuwa katika sera ya Azimio, katika manifesto ya Azimio. Hiyo ilikuwa ni model ya the late Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ni jia kampeni tulimzoea mpaka hizi pesa sasa fada anapatia hao vijana na halafu ndiye anaua. Sasa hiyo ina maana gani? Siasa saidie watu wale wako hospitali. Baada ya hakuna hospitali dawa, tutamung'oa. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Na riboti ĩyo no ĩgũtiriha ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thinacara ĩkĩhetũkio ndagĩka 6. Mohoro maya hamwe rĩu na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora ma indo ngũrani matariĩ, tũgĩtwarwo kuo nĩ Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Tukwanjĩrĩria na kũrora mathogora ma indo mwena wa Jabini Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũgĩtelefoni mwandĩki witũ Simon Ngure. Mathogora ma irio citiganĩte thoko-inĩ ya Jabini Kĩnangobu mahana ta ũũ: minji mũthemba wa kĩgondoro kiro 1 nĩ gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 80, thibinanji na matharũ kĩoho kĩmwe nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro 1 nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, nyanya kĩbango kĩmwe nĩ ciringi 20, nacio ndania kĩbango kĩmwe nĩ ciringi 10. Ngĩkũmenyithia thogora wa irio citiganĩte kuma thoko ya Jabini Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũingĩre oro kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Olkarau kũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratũmenyithia ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Tũkĩmũrĩka mathogora mwanya mwanya thĩinĩ wa thoko citũ, nĩndĩkinyĩte thĩinĩ wa thoko ya taũni nini ya wendia ya Kanjuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na mathogora mahana ta ũũ: avocado cirendio o avocado ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 35, nacio nĩ kũringana na ũrĩa cigana. Irenge rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 100 nginya ciringi 120. Macungwa marendio o kiro na kiro ĩrendio ciringi 95. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kĩrendio gatagatĩ ga ciringi 60 nginya ciringi 70. Ngwacĩ cirendio gĩbango gĩa 5 ciringi 100. Mbembe cikĩendio o kiro ciringi 75. Gũkũ mboco nacio cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 75 nginya ciringi 80 o kiro. Minji nyũmũ cirendio gatagatĩ ga ciringi 85 nginya ciringi 90 o kiro. Kabici ĩrendio o ĩmwe gatagatĩ ga ciringi 25 nginya ciringi 30 o ĩmwe. Kuma thĩinĩ wa taũni nini ya wendia ya Kanjuĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamton, gũkũ nĩ Nyandarua County, nao moigaga kuga na gwĩka. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Shagai gorekenete meshiria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai ugotire tawe. Gogo Shagai gorekenete meshiria makwa me matheru tondu we Ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũgĩ wothe akũgocage nawe wombire thĩna nokĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Naguo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha, ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ngatho muthikiriria ukiri mwega rucini nĩ ihinda rĩega rĩa gũthoma kiugo, na tũgũthoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 58 mũhari wa 9 ĩkuga ũũ: atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona, Haicia kayũ na igũrũ o tarĩ coro ũkũgamba, umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, ona andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro wa ũrĩa mehĩtie. Njokera rĩngĩ atĩrĩrĩ, anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona. Haicia kayũ na igũrũ o tarĩ coro ũkũgamba, umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho, ona andũ a nyũmba ya Jakubu ũmahe ũhoro wa ũrĩa mehĩtie. Isaia 58 o hau mũhari wa mbere nĩ ũkũigua kiugo ũrĩa kĩrauga. Karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Maũndũ maingĩ mũno, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrarĩ na thĩna wa thitima bũrũri wothe mathaa-inĩ maira nĩ kũrorire thitima na cicokire mathaa-inĩ ma ũtukũ mũno, na nĩ kũrakĩrutirwo ndũmĩrĩri kuma kũrĩa gwa Kenya Power and Lighting Company. Andũ aingĩ nĩ makĩona thĩna mũno hwaĩ wa ira, no gũtikĩrĩ na thĩna nĩ tondũ kũrakĩrĩkana nĩ gũtikĩagaga mathĩna macio ma thitima, na nĩ ngũcaria PS arĩa oke kiumia kĩu kĩrathirire, ndiramenya kũrĩa agĩire. Ĩndĩ kũrĩ na mathĩna mangĩ maingĩ, kũrerĩkana kwaya gũkorwo kwĩna ng'aragu nene ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩtũhutia ithuĩ ta bũrũri nĩ tondũ wa wagi wa mbura, tondũ mbura rĩrĩa ĩrĩgĩte ona kũu mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ, na rĩu kuma hau twaya gwĩkora handũ haceke mũno. Ndĩronire mũndũ wĩtagwo David Kenani Maraga akĩaria, na nĩ ngũcaria mũrage agĩtwĩre kana mbura kayagĩire kũ. Andũ arĩa matarĩ kĩndũ mone mahandĩte kana mahandĩte mbembe rĩu nĩ ciomire. Rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna kĩmera kĩngĩ twetereire short rains. Nĩ kĩũria kĩega, na twĩ mweri-inĩ wa mũgwanja rĩu. Mweri wa mũgwanja gũtirarĩ kĩndũ, mweri wa gatandatũ gũtirarĩ kĩndũ, mweri wa gatano gũtirarĩ kĩndũ, mweri wa kana gũtirarĩ kĩndũ. Ndĩreciria mbura ya mũico yaurĩte wega mweri-inĩ wa kana. Kĩu nĩ kĩũria kĩega tũngĩkorwo tũkĩũria ona andũ arĩa makĩrĩ kũndũ kũrĩa gũgĩkoragwo kana makĩhandĩte kũndũ kana makĩbangĩte ũrĩa mekũhanda indo ciao, no matũre kwa gũikaire ta Kĩnangobu nĩ kwĩrĩgĩte kura ĩ kana ca. Mwathabobo wa Makomboki geithĩka rũcinĩ nĩ twarahũkĩte nĩ John Gĩthenya kuma Hiltiti Mboroa. Toni wa tukutuku nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, arauga nĩ mũkĩru mathaa-inĩ maya mega. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mwathabobo wa Makomboki, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe oronake nĩ arĩkĩtie kwarahũka. MC Majipia Ndirango wa Famco nĩ mũkĩru. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ, Mary Mary Kĩaragana, mũndũ ũgwĩtwo John Maina nĩ wa Muna wa Muna arauga ageithio. Wambui wa ciana, thank you very very much. Gũkũ gwitũ twĩna mbura. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũkũrima wa Mũrũngarũ, Gĩthua wa Koine, good morning. Mama Ken wa Varisho, asante. Jamba wa Makutano wa Sagana, thank you very very much. Mwaniki Fundi wa Maera, asante sana. Mwalimu Kimani wa Mayoyo, thank you very very much. MC Gathi wa Eliza kuma Ihedu, asante. Wenena wa Karatina, thank you. Tumukumia Yesu Kristo wa Faraja wa Maremare wa Muthoni wa Uji kuma kũrĩa Kirere, thank you. Kevo wa Narok, Nyahururu nĩ Pemwa Science, Mushiri Fundi, thank you. Wagura Makanika nĩ mũkĩru. Joseph Gathu, Pastor Muruga, asante sana. John Muthoga Mũgo wa Bidani, thank you. Kanyoro wa Timborowa nĩ mũkĩru rũcinĩ, ranjĩra nĩ arĩkĩtie kwarahũka na ndĩmũgeithie na njĩra nene mũno. Patron ageithio na njĩra njega nĩ wa Kamano wa Kirere, na mũndũ ũgwĩtwo Su wa Kuria ũrauga wĩ mũkĩru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, asante sana nĩ tondũ wa kwarahũka. Tũkinyũkithanie nawe ikinya gwa ikinya nginya ciahande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ thinacara hande kana thinacara na ndagĩka 20, namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM kana mathaa gũkũ kwa Inooro tũkaririkanio kana mathaa tũraririkanio nĩ rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ũkoretwo ũgĩtindĩkana na mathĩna ma wagi wa iria na iria rĩa gĩkĩro, ũgathiĩ ũkeragwo ng'ombe yaku ka ũratukanĩtie iria na maĩ tondũ iria ti quality. Ũngĩenda iria ng'ombe ciaku cikare wega, caria molasses ĩrĩa twĩtaga for quality and more milk, caria molasses ĩrĩa origi kuma kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo Nice, na Nice nĩ makwendagĩria o irio nginya cia ng'ombe, na nĩho tũrĩ tũru twamba gũthiĩ moja kwa moja gũkũ kwa Nice. Tugaga maũndũ mothe siri ni Nice, na nĩkĩo twamba gũthiĩ Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe, nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Swan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia ngurubeti-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana, wenda kuruga cabaci, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Wenda kuruga ngima, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Na ũngĩenda mũcere pure pishori, nĩ wa kuma Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Ningĩ no ũrũgame harĩa twĩtaga Nice Digital City kana nĩ petrol station, ũngĩenda maguta to maguta, ũngĩenda supermarket, ũngĩenda gũkoma, ũngĩenda maũndũ ma conference, mũthikĩrĩria, rĩu gũkũ gũgwĩtwo Nice Digital City nĩkuo gũkorwo ũkĩrũgama, na warũgama nĩ ũgũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Warũgama hau nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega, mũthikĩrĩria. Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega, na nĩkĩo ndagũtũma kũu moja kwa moja. Na tumete hau, mũthikĩrĩria, twaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa andũ metagwo, kana twathiĩ kũrĩa kũrĩ mũciari. Mũciari, nĩ ũkwenda mwana waku agĩthiĩ thukuru akorwo arĩ na energy ya kũigana, nĩ ũkwenda mwana waku akorwo na energy ya gũthaka na ya kũnyita maũndũ. Irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno, na nĩkĩo tũngĩenda oro rĩngĩ gũkũririkania atĩ mũhe mũgate wĩtagwo Asili Bread. Asili Bread nĩ mũgate wa boflo, na mũgate ũyũ, mũthikĩrĩria, nĩ gũkoragwo na ũyũ wa kawaida ũtinagio oro ũguo either na kahiũ kana ũgatinia na moko. Nĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ ũkoragwo na slice, mena 200 grams na mena 400 grams, mena wa white, na nĩ makoragwo na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wholemeal. Wholemeal ũkoragwo wĩna fiber ya kũigana na ũronekana nduka-inĩ oro ũndũ ũmwe na supermarket-inĩ. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda cuka kana cukari ũrĩa ũigananĩirie, ũngĩenda cumbĩ ũigananĩirie, ũngĩenda kwĩrũmbũiya, rora mũgate ũyũ wĩtagwo Asili Bread. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Mũgate nĩ mũgate wa Asili, soft, fresh quality. Waguthũka nduka-inĩ nĩ ũgũkora mũgate ũyũ na njĩra njega, kana nĩ rũcinĩ mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, kana nĩ mathaa-inĩ ma thaa 4. Mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na mũgate ũyũ twĩtaga mũgate wa Asili, Asili Bread, ũgĩkũhe mweke kana ũgĩkũhe kanya ga gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Toguo tu, rĩu ningĩ, mũthikĩrĩria, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgita nyũmba yaku. Nyũmba yaku ũkũmĩgita atĩa? Nyũmba yaku ũkũmĩgita na mabati, mabati marĩa tũraugire nĩ ma Cover Max, ma Cover Max kuma kũrĩa twĩtaga mwena wa Mabati Rolling Mills. Na Mabati Rolling Mills nĩ makũreheire mabati ma mwanya we ũraka, na nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩenda gwaka, ũgwaka na wake ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ hihi nĩ ũmenyete ciĩgiĩ mabati maya ma MRM metagwo Covermax? Mabati maya makoragwo mathondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu, harĩ teknolojĩ ĩha ĩtagwo double coated paint technology. Nĩ kuga mabati maku matigatũrĩka, mabati maku matigakorwo makĩũnũkanga, makiumaga rangi abana. Nĩ makoragwo na warranty ya mĩaka 7, mena marangi ngũrani ngũrani. Na to ũguo tu, wekĩra nĩ wekĩra, tugaga ukiweka umeweka. Ũngĩcaria mabati maya ũrenda, angĩkorwo kwenda sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal, mũthikĩrĩria, guthũka kũrĩa kwa MRM wĩgũrĩre mabati maya. Twĩ Nairobi, Kiambu, Kamakis, Thika, Nyĩrĩ, Chuka na Meru, na nĩ tũkoragwo tũkĩrehera mũndũ delivery within 100 kilometers, ndũrĩhagio oro na kĩ. Mũthikĩrĩria, hinya *789*99# na ningĩ no ũhũre 0788 20 20 20. We mũthikĩrĩria, nĩwe tũrarĩria rũcinĩ, ũgĩtua gwaka hũthĩra mabati marĩa twĩtaga mabati ma Covermax. Nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, tiga kũrĩma ũrĩmi ũrĩa wĩtagwo ũrĩmi wa kabanga, rĩma ũrĩmi wathiĩ ndĩri, andũ makarigagwo nĩkĩ warehe iria rĩingĩ ũguo. Watwara ngũrwe, makarigagwo nĩkĩ ciaiyũrio ũguo na mĩeri 6. Wĩna ngũkũ cia kienyeji kana ici ingĩ cia matumbĩ, nĩ iraruta matumbĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio dairy meal, maize jam, soan wina, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ irĩ na quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kwĩma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia ngurobeti-inĩ ona kana nduka ya irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ tũkoragwo na molasses nĩ tondũ wa kwenda kuongongerera iria gwaku mũgũnda, na molasses ĩ gũkũ gwitũ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Nice Choice Animal Feeds. Ningĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngano Nice Extra Premium, mũtu wa ngima na mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na maũndũ mothe tugaga siri ni nice. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa kaunti-inĩ ciothe ona nduka ya kwendia indo cia ũrĩmi na kũu kwanyu, no ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana mahinda ma nĩ mega maya ma gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi ũrĩ na umithio. We nawe mũciari kana we wendaga kwarahoka rũcinĩ wĩna energy, to kwarahoka wĩna energy nĩ kũroka wĩra wĩna meciria makinyanĩru. Irio cia bata twĩragwo tũrĩe irio rũcinĩ wega, tũkarĩa wega rũcinĩ tũtanaumĩra mawĩra-inĩ, na nĩkĩo twĩna mũgate wĩ haha wĩtagwo Asili Bread. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Mũgate softy, mũgate fresh, mũgate quality, gramu 200, gramu 400, bofu ya kawaida ĩrĩa ũngĩtinia na kahiũ kana ũtinie oro ũguo. Kwĩna ya sliced gramu 200 na 400, wa white na wa wholemeal, wĩna fiber ya kũigana, cukari na cumbĩ nĩ kwaigananĩria wega mũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa ũgima waku wa mwĩrĩ. Wecirie ũhoro wa mũgate, wecirie Asili. Kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Guthuka nduka-inĩ na supermarket-inĩ wĩgũrĩre mũgate ũcio wa Asili Bread, na nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũno mũthikĩrĩria na mĩgate ĩrĩa ĩngĩ. Wona waguthuka nduka-inĩ ndũkĩgũrĩre mũgate ũcio na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nake mũndũ ũrĩa ũreka kũgita mabati maku nĩ ũhoro wa bata mũno, kana nĩ mũciĩ gwaku kana nĩ biacara, ndũgaikare oro ũguo, cenjia cenjia marangi, ĩkĩra mabati marĩa atĩ wekĩra nĩ wekĩra. Cagũra sky blue kana maroon kana brick red kana dark green kana tile red kana charcoal. Mũthikĩrĩria, tũraria ũhoro wĩgiĩ Cover Max kuma kwa MRM. Maya makoragwo na warranty ya mĩaka 7, nĩ maikaraga ihinda iraihu. Ndũkona magũtũrĩkanga tũrima mũthikĩrĩria, ndũkona makĩũnũka, ndũkona rangi ũgĩthira, wekĩra nĩ wekĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ makoragwo mathondeketwo na teknolojia njega ya gũgũteithĩrĩria na njĩra njega nĩgetha mahote gũkorwo magĩikara na njĩra njega, ĩtagwo double coated paint technology. Nĩ kuga mabati maku megũikara na maikare, wekĩra nĩ wekĩra, na gĩthweri ukiweka umeweka. Mũthikĩrĩria, namba nĩ 0788 20 20 20, ningĩ no ũhihinye star 789 star 99 hash ũhote gũkorwo ũgĩaka na kũgita nyũmba yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, nĩ wĩiguĩte cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Nĩ ũmenyete atĩ mena dairy meal na maize jam. Nĩũĩ nĩ makoragwo na soan wina na pig finisher. Mũikari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga na matũũra ma kũrĩa marigicĩirie, nĩũĩ watua kũrĩma ũrĩmi wa ngũkũ kwĩna chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, quality ya kĩrathi kĩa igũrũ, tũigaga ũtheru standard ya igũrũ mũthikĩrĩria, nĩgetha mahiũ maku magakũheaga mbeca na magakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũkona baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia ngorobeti-inĩ ona kana nduka ya irio cia kwĩna hau hakwanyu no karĩma gũkumia mũthikĩrĩria. Wĩ Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua, na wenda kuongongereria mũgũnda gwaku, hũthĩra molasses origi kuma kwa Nice Choice Animal Feeds. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Twĩna mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima Nice Extra Extra Premium mũtu wa ngano na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Na ningĩ no ũrũgame harĩa hetagwo Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka accommodation, conference, ũngĩenda supermarket kũigana kũruta mbeca, petrol station, kũu guothe gwĩtagwo Nice Choice. Kana ũngĩthiĩ Nice Digital City hau warũgama maũndũ maku nĩ marũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria nĩ wega wariona na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ici 0700 025 811 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtungatĩrwo nĩ Nice Digital. Good. Nĩ thinacara na ndagĩka 32. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ambunge a mwaho wa thirikari kuma kĩrĩma-inĩ gũkana ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ Kindiki nĩ aranyarirwo one thutha wa mbica gũkorwo cionekanĩte kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. President William Ruto marĩ na Professor Kindiki. Rigathi kwĩra igoti rĩthuthurie mĩario ya ambunge arĩa mareyanĩkire makiuga nĩ maheirwo mahaki nĩguo mamũhagũre. Nayo thama ya ateti kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na kũingĩra DCP gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Haya, icio nĩ ndeto iria tũkũharĩrĩrio wega ikĩhanda thaa 1. Mĩario no ĩthiĩte na mbere na gũtumũka atĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki nĩ akorete aceke gũkorwo atiganĩirio na President no gũkira akirĩte ndarĩ ũndũ arauga. Former Deputy President Rigathi Gachagua nĩ aramũkĩrire atongoria kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Ũmwe wa arĩa maramũkĩrirwo nĩ mũndũ kana nĩ gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua County ũgwĩtwo Badilisha kana Badilisha. Kĩarie Badilisha nĩ arakorirwo akĩamũkĩrwo. Na to ũguo tu, harĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Jama wĩtagwo Fita. Fita? Ĩĩ, etagwo Fita. Na Fita nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ. Na Fita mũtumia wake nĩ ararũgama kũrĩa Kĩnangobu. Oh, Wangũi wa Gĩkonyo. Ĩĩ, etagwo Wangũi wa Gĩkonyo. Ĩĩ, onake nĩ ndĩramuonire ahũrwo Kabica. ngobia. Ĩĩ, nĩ aragũthirwo kabica. Ĩĩ, kũrĩa wa Mũnyoro. Rĩu rĩ Mheshimiwa Gachagua nĩ arathiĩ Nyandarua. Kĩnangobu. Ĩĩ, nĩguo. Kĩnangobu Sunday. Oh, ĩĩ. Rĩu delegation rĩu nacio to nginya igĩthiĩ. No nginya andũ mebange. Mheshimiwa ũgwĩtwo ũyũ wa Thubuki etagwo atĩa? Etagwo Gacobe. Nĩ ani confusaga na Gaicũhie. Nĩ Etagwo Gacobe. Currently nĩ etagwo Gacobe. Samuel Gacobe. Onake nĩ aranĩrĩire. Araugire nĩ akarũgama gĩturwa kĩa ũmbunge na DCP. Nĩ mumu UDA. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu thama rĩ. Thama nĩ nene na harĩ o mũhecimiwa ũngĩ ndĩronire kuma kũrĩa nĩ Gĩcũgũ na nĩ tũrathiĩ Gĩcũgũ rũciũ. He mheshimiwa ũngĩ nake ndĩrawonire ahumbwo ngobia. Oh, rĩu rĩ. Ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ. Harĩ mũthuri ũmwe wĩ hau wĩtagwo Metho. Johnny. Metho. Ĩ Johnny Metho rĩ, arahĩtũkĩire Ndĩndĩ Nyoro na Kĩmani wa Icũng'wako. Ũteti-inĩ wa kĩrĩma. Ĩĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mheshimiwa Mũrathe ugaga. Ũtongoria rĩ, ndũhoyagwo na ndũnenganagĩrĩrio ta mwaki wa kĩ? Wa thigara. Wa thigara. Ĩĩ. Nĩ kwĩyoera wĩyoyagĩra. Bas. Ĩĩ, hau nĩho tũrĩ. Kĩ ũtongoria-inĩ wa kĩ? Na Aya. mheshimiwa Gachagua he kaũndũ araririe ira. Na nĩ tũgwetha mĩario ĩyo. Araugire mwanake ũyũ wĩtagwo Metho rĩ, nĩ ndĩramwĩciria wega. Hena kaũndũ ndĩramũbange. Ndĩramũbangĩra. Ĩĩ. Aya rĩu reke nginya nĩ kĩrakuhĩrĩria. Ke nginya rĩrĩ. Ehe. Ke nginyie hau, ndikwenda ke icio ingĩ ndigĩrie njaũ. Ĩĩ. Ĩĩ, no rĩu Ũmũthĩ rĩ hwaĩ-inĩ rĩ, no kĩũria ndĩna kĩo niĩ, ndĩraiguire ta andũ marauga, ndĩrona ta gũgekwo o mistake ĩrĩa yekirwo 2022. Yes. Ĩĩ, na ndigũkĩria hau. O nĩona ta tũgwĩka mahĩtia mangĩ ta macio. O ta macio. Tondũ tondũ rĩu rĩ, ũrabatara o gũthiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrĩ na Popular. ngumo. Ĩĩ, popular. Kana wĩ mũndũ mwega, kana wĩ mũndũ mũũru, ũrabatara o gũthiĩ kũu. But the biggest, ũndũ ũrĩa rĩu wa bata mũno na mwananchi nĩ rĩrĩ, andũ aya othe nĩ megũka kĩama-inĩ. Tũ hope na twĩrĩgĩrĩre. Wona gwakinya nomination cia ciama rĩ, iria cigekwo kĩndũ mweri-inĩ wa kana rĩ, ciama nĩ igeka nomination kana ithurano cia wamũrani ciĩna waragania, nĩguo nao aikia kura rĩ matigagĩthurĩra ngano na thawani kuma hau, tondũ ona gũkũ ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022 rĩ, tũrĩ o mũmbunge ũmwe tu. Oi. Ũmwe tu takara ũrĩa independent ĩti kũrũria. No kũrũria peke yake. Peke yake. Ĩĩ. Ĩĩ, no no andũ mathurire na ndikĩũĩ kana nĩ makĩrira kana marĩ o sawa. Aca, andũ a kũu rĩ, ĩĩ, no no matwĩre anyway, ke tũtige Aya, rĩu kũmatwĩra. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 1 rĩ, nĩ ndona ndũmĩrĩri yauma thingira. Ũrauga atĩa? Mũnene nĩ ekwaria. President. Ĩĩ, president nĩ ekũruta ndũmĩrĩri na tũkũhũbu thitima itikũra ndũĩ. Ĩĩ. Hwaĩ nĩ irorire. Wa matangi Thitima akĩaria. cingĩũra atĩa Kenya mathaa 4? 4 hours. Ĩĩ, mathaa Cirorire thaa cirorire 2. Thaa 2 igũcoka thaa 6 thaa Njũkĩrire ndona ndarigwo atĩrĩ nĩkũ Ĩĩ, anyway. hĩndĩ ĩyo thitima irorĩte rĩ, Kindiki aracerete thingira. Oh, kana marahoririe akĩre. Professor nĩ mahũrĩtwo mbica mena Thirikari mũnene wake. thirikari ĩno ĩrahoria ĩ. Ĩhũrĩtwo mbica mena mũnene wake. Kona nĩ Tondũ nĩ gũkoretwo na speculation atĩ Kindiki nĩ arahatĩrĩrio gakona-inĩ. Rĩu ndiũĩ kana nĩ gũkĩeheria rumors. Ĩĩ, ehena- Ingĩ cia andũ nĩ mararutwo WhatsApp na andũ maũndũ mangĩ ta marĩkũ. Oi gacuri. Eh? Na nĩ andũ makĩmwĩra acoke na gũkũ kĩrĩrĩmbĩ. Twamũgeithia mũno Francis. Page Ĩtagwo 1 FK. ya ngathĩti ya Taifa ĩrauga atĩrĩrĩ, ngumo ya kĩũteti ya senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ ĩthiĩte na mbere na kũinainia atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro marauga arĩa makoretwo maikarĩte oro ũguo makĩmenyaga nĩ makarirũkia bendera mwaka wa 2027 nĩ mambĩrĩirie gwĩtigĩra ũhoro wĩgiĩ kana ũhoro wĩgiĩ maũndũ mao ma kĩũteti. Arĩa marerĩkana mahutĩtio na njĩra nene mũno nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i, mũtongoria wa kana nyabara wa maminista Musalia Mudavadi, na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, Eugene Wamalwa, Speaker Moses Wetangula, Martha Karua gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Linda Mwananchi ĩgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna, Babu Owino na James Orengo nĩ inainĩtie ateti na ũteti na njĩra nene. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maya, tonya tonya ngathĩti ĩno ya Taifa Leo. Kũrerĩkana atĩ senator wa Nairobi nĩ akoretwo atũmĩte andũ arĩa mararĩ kĩũteti-inĩ kana andũ arĩa makoretwo ũteti-inĩ maikarĩte oro ũguo metereire makanengererio bendera ta mwaki wa thigara mambĩrĩrie gũkorwo makĩinaina. Marauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ mwaki wa guoterwo kũraihu. Mũndũ ũgwĩtwo Edwin. Ĩ Sifuna. Ĩĩ. Rĩu wagweta acio kũnengererio ĩ. We, ona ngathĩti nĩ ciandĩkĩte. Nĩ magwetete. Ĩĩ, nĩ mandĩkĩte cia rĩrĩ, cia Stephen Man T4. SKM. Ĩĩ, Command Center. Oi, Aya. page 3 rĩ, Elizabeth Kung'u nĩwe ũratũpambĩra page ya ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ ekĩrĩte nguo ya mwĩrĩ ũmwe. Na gacungi gaka getagwo ta gaka gacungi gaka Ĩĩ, gaka ka ngũbia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ũhoro Ti mwega. nĩwe gũtwĩra mũgũre nĩwe ũgũtwĩra nĩwe nyonaga agĩkĩra tũindo tũu. Oh. Ĩĩ. By the way. Tũthiĩ page 9. Na page 9 rĩ, ndakora kaũndũ kega mũno kangenia haha. Atĩ mũrogi ũmwe rĩ aratigirie hanyani na na marigũ kwĩhũrĩrwo nĩ andũ a gĩcagi gĩake. Haya. Aranyitirwo akĩragũra e kũndũ atarĩ na nguo. Ararĩ ona cati ya igũrũ. Na nĩ no kũmũnyita nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnene ũrĩa ũkoretwo akĩmũhe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tigana na maũndũ maya ma gũconorithia mũciĩ witũ tafadhali, nĩndakũhoya na njĩra nene mũno, tigaga gũconorithia. Arataimanire nake, aramũnyita gĩcati ka aramũtwarĩra andũ, arakorirwe na indo ciake cia kũragũrĩra andũ, na nĩ kũrarĩ na gĩthĩna kĩingĩ mũno. Aranyitirwo kumbacwo. Ĩĩ, kumbacwo nĩguo arakamatirwo. Haya, harĩ ũngĩ na karũgano kangĩ twaheagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩtahi wa mũciĩ kũrĩa gwitũ Moro. Ĩĩ. He mũndũ makorire makĩmwĩra thoni kando. No tũtikũmũgweta nĩ ũndũ wa gĩikaro kĩrĩkũ. Haya, tigana nake. Rĩu rĩ, harĩ mũndũ wĩ haha mũirĩtu wa kuma kũrĩa Lang'ata. Nĩ arakorirwo aumĩrĩte na akeyaria. Akauga atĩrĩrĩ, atiganire na mũthuri wake, mũthuri wamwendete, mũthuri wamũheaga mbeca na kũmũrũmbũiya, agĩthiĩ kũrũmĩrĩra nyanake iria ciĩtagwo Sharp Boys. Acirũmĩrĩra rĩ, atĩ araugire cirakoragwo tu ona mbia cia kũrĩa na kũnyua, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ itirarĩ na mawoni ma rĩrĩ ma mũtũrĩre wa na hau thutha-inĩ. Ngathĩti ya Business Daily nayo ũhoro ũrehete ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ, Public Service Commission PSC nĩ ĩheanĩte thikũ 14 tu mũkana ũrĩa wandĩkĩirwo rũhonge rwa ũtambia wa hinya wa thitima KETRACO makorwo magĩcokia irũa rĩandĩkĩtwo rĩa mateta kana petition rĩgiĩ ihoya rĩa kweheria ũmwe wa arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩyo ya KETRACO. Kũrerwo marũa maya mandĩkirwo tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja, makĩandĩkĩrwo bodi ya KETRACO kũhetũkĩra kũrĩ chairman Mohamed Abdi, na PSC ĩrandĩka kũhetũkĩra kũrĩ mũthuri wĩtagwo Paul Famba. Moigĩte atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩno rĩu nĩrenda kweheria kana nĩrenda ĩheo macokio megiĩ abitha ũrĩa wamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene kana MD thĩinĩ wa bodi ĩyo gũtekũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa watho. Kũringana na irũa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũretwo Felix William Nandi, aroiga MD wa ihinda kũrĩa gwa KETRACO aretwo Kipkemoi Kabias akoretwo agĩtungata makĩria ma ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere kũheo allowances, marĩhi ma njoherera na per diem, tũbeca tũrĩa mũndũ aikagio twa mũhuko agĩthiĩ tũthabarĩ. No kũringana na watho mũndũ ndagĩrĩirwo gũtungata makĩria ma mĩeri 6, either erwo atĩ nĩ aheo wĩra na akindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩu athiĩ na mbere gũtungata kana atwarwo handũ hangĩ. Rĩu kũrĩ na mateta megiĩ wamũrani ũcio na kana nĩ ũrarũmĩrĩra watho, na kamĩtĩ ĩyo ya ũtungata wa mũingĩ ĩroiga thikũ icio 14 ciathira nĩ kũmweheria mekũmweheria kana makorwo makĩheana mwerekero ũngĩ. Karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya Business Daily twameiga thĩ twathiĩ kũrĩa kwa ngathĩti ya Nation ĩrauga ũũ: mwaka mũthiru ũngĩerirwo atĩ ngumo ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩĩgakorwo ĩ nene ũũ, nĩ andũ aingĩ mũno matangĩakorirwo magĩtĩkia. Mũthuri ũyũ nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 44, ũrĩa nĩ wakiri, nĩ akoretwo acenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ũteti, na okĩte na mũrurumo mũnene mũno agĩthũkia mathabu ma andũ arĩa makoretwo mebangĩte. Ona gũtuĩka ndarĩ aranĩrĩra atĩ nĩ akarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũtongoria, andũ arĩa mekaga ũthuthuria wa opinion polls marauga nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ngumo nene mũno, na andũ arĩa makoretwo matũmĩte andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro mambĩrĩrie nĩ gũkorwo makĩũria ciũria. Mwena wa thirikari kwĩna Professor Kithure Kindiki, President William Ruto, Moses Wetangula, Mudavadi, Mr Oburu Oginga, oro ũndũ ũmwe na Governor Gladys Wanga. Kuma hau mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro nĩ wa Malua Eugene, Musyoka Kalonzo, Fred Matiang'i, Gachagua, Karua, oro ũndũ ũmwe na Ndindi Nyoro. Andũ acio othe nĩ marerĩkana nĩ mamakĩtio nĩ ngumo ya mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna wa Tenya. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ũgũkora atarĩ kana ahũrĩtwo kabica mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, arigicĩirio nĩ andũ acio ndakwĩra, andũ a thirikari oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa a mũng'ethanĩro. Mũthuri ũyũ kũroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maramakio nĩwe nĩ andũ arĩkũ? Rĩu kũrerĩkana atĩrĩrĩ, either andũ arĩa mangĩenda gũkorwo andũ kana andũ arĩa mangĩenda Sifuna arũgame gĩturwa rĩ, marenda either marũgame na either Kalonzo mena Matiang'i, kana Matiang'i na Kalonzo, kana Kalonzo na Sifuna. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Ndakora andũ arĩa othe makoretwo mamakĩtio nĩ mũthuri ũyũ ũrĩa njata yake ĩrambatĩra. Ta rĩu Professor Kindiki rĩ, Kũrerwo thutha wa ngumo yake kwambatĩra na njĩra nene na ta mũcemanio ũrĩa erĩga gwĩka kũrĩa mwena wa Bungoma na ũgĩũkwo nĩ makiri maingĩ ma andũ, nĩ ũratũmire Ruto ambie gwĩciria kana agathiĩ na Kindiki irebe-inĩ rĩngĩ kana ekwamũra mũnini wake kuma kũu mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, nĩguo kũnyihanyihia ngumo ya Professor Kindiki. Gũtirakĩgwetwo waziri wa maũndũ ma thothaitĩ Wycliffe Oparanya. Ehe. Harĩ na kuma hau rĩ, na mheshimiwa Martha Karua kũrerwo gũka gwa Sifuna rĩ, nake nĩ kũmwĩkĩrĩte kĩruru harĩ andũ arĩa marenda kũheo tigiti wa mwaho wa mũng'ethanĩro. Eugene Wamalwa onekanaga ta magathiĩ na Kalonzo, no no rĩu rĩu gũtirĩ. Rigathi wa Gachagua kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ marona ona thengia ya gũkorwo we arĩ na kĩama rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ marenda gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kwa Linda Mwananchi. Ndĩndĩ Nyoro, njata yake ya kĩũteti nĩ yacangararĩte na njĩra nene mũno. Akoretwo endetwo mũno nĩ mũingĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragia megiĩ ũtonga wa bũrũri, Ĩndĩ. gũkomba. Ĩndĩ Ĩndĩ we gũkorwo atarĩ na mũrũgamo, we gũkorwo atekũmenya kũrĩa athiĩte kana kũrĩa gũthiĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ekore handũ haceke tauthi ici ciĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano rĩ, kũratuĩka Sifuna mena Godfrey Osotsi nĩ mareheririo kũrĩa kamĩtĩ-inĩ iria cikoragwo, mararĩ thĩinĩ wa Public Accounts Committee, na maraheagwo ciringi 15,000 o gĩikaro mweri, magakorwo mena ciringi 240,000. Nĩ mareheririo mena Osotsi. Ta rĩu Sifuna aratwarirwo kwa ngirigaca kuma kũrĩa, na nĩwe ũroragia amagavana ciũria nditũ ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca. Ah, rĩu Rĩu ekwa ũrĩmi. Rĩu nĩ biri. Rĩu marethia Rĩu magavana no nĩ kũmũhe biri. chance ya gwĩka rĩrĩ, ya gwĩka campaign. Karatathi ga gatatũ rĩ, tũrarĩ haha na PS wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, na arakana biũ. Honorable PS Muthoni wa Mũriũki Maria. Ĩĩ. Aratwĩrire haha ikaire o studio ĩno tũrĩ atĩ gũtirĩ na mũgomo wa nurses kana arigitani kana arĩa metagwo clinical officers. No ũhoro ũrĩ wa ma nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 22 mũgomo wa arigitani nĩ wambĩrĩirie: Kitui, Samburu, Wajir, Machakos, Kajiado, Tharaka Nithi, Gĩthii, Bomet, Makueni, Meru, Murang'a, Gĩthumo, Bungoma, Homa Bay, Kwale, Nyamira, Siaya, Uasin Gishu, Embu, Lamu, Mombatha na nginyagia kũrĩa mwena wa Nyandarua. Gũkũ Nairobi ũmũthĩ nurses kana arigitani nĩ mekũgomana harĩa hetagwo Green Park Bus Terminus, harĩa hakuhĩ na railway, na harĩa hathakagĩrwo gofu, macoke moe magũrũ mathiĩ nginyagia kũrĩa ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. No megũcoka matware mateta mao nginyagia itũra rĩa Westlands, kũrĩa nĩkuo gĩikaro kĩnene gĩa kanjũ ya magavana, COG. Mũgomo ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere rĩrĩ nao maabitha a kiriniki kana clinical officers maraturũkia kiumia gĩa kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa maigire mĩro thĩ. Thirikari, ta ũrĩa twerirwo haha nĩ PS, nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya arĩa makoretwo mahetwo wĩra na kũhetũkĩra kwĩ SRC, no kũrerĩkana kũringana na Seth Panyako wa kĩama gĩa KNUN, kĩama kĩa arigitani nĩkĩo nurses, marauga o CBA yao ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiyo na nĩ ruo mũno kũrĩ arwaru hĩndĩ ĩno gũgũkorwo gũkĩrĩ na mũgomo ũcio ũngĩkĩhutia kaunti makĩria ma icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ ka ngathĩti ĩyo. Tathiĩ page 8, Jeff, wone atĩrĩrĩ, ambunge nĩ maroka na watho mwerũ ũrĩa ũgũkorwo ũkiuga we waingĩra ngari-inĩ ya matatũ kana ũkuona gatuthi kana ũkuona taxi ũrĩrĩhaga fare ĩigana atĩa. Mbiru ĩno ĩsponsetwo nĩ mũmbunge wa Kimilili wĩtagwo Didmas Barasa. Marenda gũkorwo makĩeheria hinya ũrĩa ũkoragwo na ene ngari cia matatũ, atĩ nĩo makoragwo makiuga customers marĩrĩhaga mbeca cigana. Mbiru ĩno ĩngĩhĩtũkio, NTSA nĩo megũkorwo na hinya wa gũkorwo makiuga fare iria kana ma tigiti ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩrĩhwo nĩ andũ arĩa marakuo nĩ ngari ici cia matatũ. Kũhĩtũkĩra mbiru ĩno, Kenya nĩrenda gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri ta bũrũri wa Ghana, Ivory Coast, Rwanda, Tanzania, Cameroon, Fiji na Jeremani, kũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩthũrima mathogora marĩa marĩhagwo nĩ kana marĩhagio nĩ ngari cia mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na debate ĩno, majority kana hihi andũ aingĩ nĩ marakorirwo makiuga nĩ ihinda rĩa gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ gũkũ thĩinĩ wa transport industry, ũndũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Didmas Barasa ũrĩa wĩkagĩra gakobia ka rendi ĩĩ, akoretwo akiuga nĩ aratindatindĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga kana. Tũthiĩ gatuni-inĩ. Ĩĩ, ũngĩthiĩ page 18 hena rũgano rwandĩkĩtwo nĩ madam twahostĩte haha wetagwo Annie Wanderitũ wa IEBC commissioner. Arauga beyond the law. Beyond the law. Conscience stops where bribery begins. Ĩĩ, thengia ya watho rĩ, thamiri ya mũndũ rĩ, nĩ agĩrĩirwo kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ nĩ ũrahakana ũkĩheana ĩ iheo iria cierirwo, yamĩtire kĩ? Augire nĩ kũrĩ na kĩ? Treatment. Treatment. Ĩĩ. Bure sana hiyo. Kaũndũ kau ke warehe. Bure Ke kabisa. warehe inegene kotarona katuni nyambe ngũhe cia CBE. Ah, gatuni anga gatirĩ Ĩ, keho keho nĩ ngũkonete rĩu rĩ cia CBE rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ watho, careers in law. Okay, haha, ĩĩ. Ĩ, nĩ pathway ĩmwe ya social sciences kũrĩa kwa CBE kũrĩ ciana iria irathoma gũtuĩka wakiri. Subject cia bata nĩ ũhoro wĩgiĩ history na citizenship. Kaũndũ kau kangĩ nĩ mwana athome ũhoro wĩgiĩ gatiba na mwathanĩre, ihoto cia ũmũndũ, ũhoro wĩgiĩ gwaka thayũ kana kũrĩmĩra thayũ, na ũhoro wĩgiĩ ithomo rĩa kĩndini, na amenye ona maũndũ megiĩ biacara tondũ he kĩndũ gĩtagwo commercial law. Ciha karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ga CB pull out, ciandĩkagwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mũtahi wa Mĩrico. Na ne twauma hau tũthiĩ katuni-inĩ nĩ wakona Akora ngui nene mũno ĩ haha ĩtagwo NCIC na ndĩrĩ magego, nĩ yamunyirwo mothe. Jeff Mũnga araugire atĩrĩrĩ, ĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra, atĩ NCIC tiga magego ndĩrĩ kanua. Haya, nake Duale nĩ etwo athiĩ kuo. Etwo auga atĩrĩrĩ, mimi kama naitwa na watu wa bana meno, anavuta mtu anaitwa Rigathi Gachagua anaenda naye naye. Rigathi nafaa hii thumbi ya kilima. Ĩĩ, nĩwe nĩwe mwĩ mũrĩma kũrĩa. Aya, Cia ngathĩti ya The Standard ĩrauga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa President William Ruto akirĩte hĩndĩ o rĩrĩ ĩrĩa- mũnini wake aranyamario na njĩra nene mũno. Mbũguo ya kabica ke haha page 1 ngathĩti ya The Standard. Wone ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Eugene arũmirio keki na tondũ endaga kũrĩa ici. Nĩ ũrĩa ũyũ nĩ Oburu. Ĩ, Oburu. Nĩ senator ndagĩtarĩ arũmĩtio keki nĩ William. Endaga. Na o nĩ amĩtuire. Yatuire na kũgĩa gĩcukari nake kĩingĩ. Oparanya mena professor rĩ, haha nĩ kũroranio ĩ William egũthiĩ irathĩro ĩ kana egũthiĩ ithũĩro. Tũkinyie hau. Asante. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity. Amũkĩra ngombo cia Equity Kilimo Kisasa Loan ũmũthĩ na wĩgwatĩre macini iria ũngĩenda cia ũrĩmi, wongerere baida ũrĩmi-inĩ waku. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kiro nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Verse Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbura ya El Nino. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũrakĩenda macini cia mĩthemba mĩingĩ kana indo iria ingĩgũteithĩrĩria mwena-inĩ wa ũrĩmi, nayo bengi ya Equity ĩ haha nĩ ũndũ waku tondũ ĩna kĩrĩa kĩretwo Kilimo Kisasa Loan. We mũrĩmi wa ng'ombe nĩ ũrenda chaff cutter, hihi nĩ ũrenda indo cia irrigation, onawe we mũrĩmi wa mĩgũnda hihi tonga no wende gwĩkĩra solar nĩgetha ũhũrage maĩ, ona hihi tonga nĩ ũrenda nginya kwenja gĩthima, na we wenjete gĩthima tonga hihi nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩenda macini cia maĩ, ndũgakorwo ũkĩmaka, thiĩ bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe tondũ mena kĩrĩa mareta Kilimo Kisasa Loan. Rĩu nĩ hakinya ihinda ũrĩmi ũrĩa mũkũrũ tũtigane naguo, macini yothe wĩriragĩria ũkorwo ũkĩmĩona kũgerera kwa Equity na nĩ kũgera Kilimo Kisasa Loan. Gĩthiĩ harĩ bengi ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na maya mothe nĩ makũhanĩka. Mũrĩmi, ũmũthĩ tũrĩ itũra rĩa Kahara, gũkũ nĩ hakuhĩ na Karogoto na gũkũ nĩ Mathĩra Nyĩrĩ. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ, no hakiri ciake, kĩoneki gĩake, wĩrutĩri wake na wĩra wake nĩ ũkĩrĩte wa andũ a mĩaka 20 akĩamũkĩra Mũthĩgi wa Ũrĩmi. Reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone wĩra wake. Njĩtagwo Mwaniki wa Maina na njikaraga gũkũ mwena wa Karati handũ hetagwo Kahara Village hakuhĩ itũra rĩa Karogoto. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria hamwe na kahũa. Kĩndũ kĩa mbere etha ũhote kũrĩma ng'ombe na kahũa ona indo iria ingĩ ciothe no nginya ũkorwo na discipline ya igũrũ. Na niĩ ndathomire kwa NYS kuma mwaka wa 2014 ngĩrĩkia gũthoma hamwe college ya Ngirigaca mweri wa mwaka wa 2018. Rĩrĩa ndaumire college ya NYS kũrĩa Yata ndokire ngĩetha wĩra na ngĩaga na nĩho ndambirie kũrĩma o kahora o kahora. Nĩ waigua atĩ Mwanĩki kĩndũ kĩrĩa kĩmũteithĩtie mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wake nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline. We nĩ arĩ kwa NYS na agĩthomera, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ ekaga maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na niĩ haha ndarora ngona andũ aingĩ arĩa manathiĩ kwa NYS arĩ kuoya mũtaratara na nĩ mũndũ wĩna kĩoneki nĩ akoragwo agĩthiĩ na njĩra njega. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Lydia ũkoragwo harĩa Kĩangai ũrĩmaga ng'ombe na mũrĩmĩre wake nĩ wa mwanya. Nĩ harĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ĩgwĩtwo Maina harĩa Mũrarandia Mũrang'a, nake ũrĩmi wake wa kahũa nĩ ũrĩmi wa mwanya. Na rĩu ndarora ũrĩmi wa Mwanĩki na ũrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 ngona ũrĩmi wa mwanya, na ũyũ nĩ mũndũ ũgereire NYS. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria hamwe na kahũa. Kĩndũ kĩa mbere etha ũhote kũrĩma ng'ombe na kahũa ona indo iria ingĩ ciothe no nginya ũkorwo na discipline ya igũrũ. Na niĩ ndathomire kwa NYS kuma mwaka wa 2014 ngĩrĩkia gũthoma hamwe college ya Ngirigaca mweri wa mwaka wa 2018. Rĩrĩa ndaumire college ya NYS kũrĩa Yata ndokire ngĩetha wĩra na ngĩaga na nĩho ndambirie kũrĩma o kahora o kahora. Kĩndũ kĩmwe Mwanĩki arĩmĩte na njĩra njega nĩ ng'ombe. Kwambia gwakwa ndambire na ng'ombe igĩrĩ na no iria ndakuire cũcũ arĩ nacio, hamwe yarĩ ng'ombe nene na kamori. Oho kahũa kau nĩ kũgaĩrwo ndakĩgairwo, na hĩndĩ ĩyo ndambia na ng'ombe icio igĩrĩ, thaa ici nĩtũkinyĩte ng'ombe 17 tũtegũtara iria twanendia tondũ twendetie makĩria ma 5. Kahũa rĩ ũguo tũkinyĩte twĩna itina iria ciĩ gũkũ nĩ makĩria ma 300. Ng'ombe ici ũrona ũguo ndĩrakama ng'ombe 9, tũraruta average ya rita 24, icio nĩ around rita 215. Ndoraga iria rĩakwa harĩa ka factory ya Mũkũrwe-inĩ dairy nĩho twendagia iria rĩrĩa ritũ rĩrĩa rĩingĩ, na rĩrĩa rĩngĩ tũkenderia andũ itũũra-inĩ. Kũrĩa Mũkũrwe-inĩ mweri mũthiru ndarĩhĩtwo na ciringi 47 harĩ kiro ĩrĩa ya iria ndatwarire kuo. Nayo ya gũkũ mũciĩ nĩtũhotaga kwendia ciringi 60 o rita harĩ andũ arĩa marathiĩ kũnyua arĩa mũciĩ. Ĩ Mwanĩki, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Na mũno makĩria rĩ mahuti ũrutaga kũ? Niĩ mahuti ndutagia kũrĩa Kĩrĩnyaga, na mũno tũtũmagĩra silage ya mbembe. Arĩa marĩa mangĩ nĩtũkomborete mĩgũnda tũkarĩma, na marĩa mangĩ me maingĩ nĩ kũgũra tũgũraga, nĩgetha tũkahota kũiga silage ũgũtwara mwaka mũgima. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũikarĩra mũno nĩ thogora wa irio, tondũ thogora ũyũ ũracenjia o mũthenya o mũthenya, LS bei ya iria yo nayo ndĩragĩcenjia. Na rĩu Dairy Meal thaa ici nĩkinyĩtie ciringi 3,300, which ĩyo nĩ cost ya production almost ciringi 40 kĩndũ, na ũngĩrora na kĩrĩa tũrarĩhwo na iria rĩ tiratwarana. Twereirwo nĩ president ciringi 50 harĩ rita ya iria, icio ndirĩ ndaciona nginya ũmũthĩ mĩaka ĩyo kuma rĩrĩa twereirwo. Hau hahatuĩka hena thĩna tondũ kũ break even rĩ nĩrakorwo he gathabarĩ keho. No na kũrĩ ũguo niĩ nĩhotete gũ sustain mũgũnda ũyũ, twĩna mũndũ wakwa wa wĩra, na kĩrĩa tumekaga sure nĩ gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe iria tũrakama nĩcio nyingĩ gũkĩra iria iratuĩka dependent, yani iria itararuta kĩndũ, na gũtigĩrĩra atĩ nginya mahuti marĩa twaiga mena thogora wa thĩ makĩria, etha tũgĩtigarwo na kĩndũ mũhuko na tũkĩhote kũrĩha mũndũ ũrĩa wa wĩra. Igua cia kahũa. Kahũa nĩ kĩndũ kĩega, ndambĩrĩirie o ndoka gũkũ ũguo karĩa ndagairwo, na kĩrĩa kangenĩtie nakĩo nĩ tondũ nĩkahotaga gũcokanĩrĩria mbia na ũkaruta kũruta mawĩra tofauti tofauti. Na rĩrĩa ndonire ũguo nĩhotete nginya gũkombora itina cigana ũna, tondũ nĩ ngomborete makĩria ya 400 gũthiĩ na igũrũ, iria cio nĩcihotaga kũruta mawĩra marĩa mangĩ, kana development ya mũgũnda, kana rĩrĩa ndĩrenda kuongerera ng'ombe, kana rĩrĩa ndĩrenda gwaka kiugũ kĩngĩ. Oho rĩ nĩitwaranaga hamwe na ng'ombe, tondũ thumu ũrĩa ndĩraruta ng'ombe-inĩ nĩguo ndĩrabindi kahũa, nĩguo cost yakwa ya produce kahũa karĩa na ciringi ĩrĩa ĩgakorwo ĩ thĩ. Na rĩu kahũa gaka tũrĩ gũkũ ũmũthĩ ndwaraga factory ya Barisho, na twahotete kũrĩhwo na ciringi 132, na karĩa kangĩ ngomborete mwena ũyũ wa Nyĩrĩ tũhotaga gũtwara factory harĩa Gĩcĩra, harĩa tũrarĩhĩrwo na ciringi 147. Rĩu kaga gũkũ nĩtũrakinyĩtie kiro 2,325 gaka ke gũkũ, na Gĩcĩra nĩtũrakinyĩtie kiro 3,482. Na ngona okorwo he kĩndũ gĩa bata nĩ kahũa, ko nĩkahotete kũruta mawĩra maingĩ marĩa itangĩkĩhota kũruta na ng'ombe ciĩ nyiki. Atĩ Mwanĩki ararĩ na kiro makĩria ya 6,000 ũgithania maita na average ya 140. Ici nĩ mbeca, mbeca njega, mbeca irakinya 800,000 na ikauna. Kahũa nĩ kĩndũ kĩega, ndambĩrĩirie o ndoka gũkũ ũguo. ũguo karĩa ndagairwo na kĩrĩa kangĩnĩtie nakĩo nĩ tondũ nĩ kahotaga gũcokanĩrĩria mbia na ũkaruta kũruta mawĩra tofauti tofauti. Na rĩrĩa ndonire ũguo nĩ hotete nginya gũkombora itina cigana ũna, tondũ nĩ ngomborete makĩria ya 400 gũthiĩ na igũrũ, iria cio nĩ cihotaga kũruta mawĩra marĩa mangĩ, kana development ya mũgũnda, kana rĩrĩa ndĩrenda kuongerera ng'ombe, kana rĩrĩa ndĩrenda gwaka kiugũ kĩngĩ. Oho rĩ, nĩ itwaranaga hamwe na ng'ombe, tondũ thumu ũrĩa ndĩraruta ng'ombe-inĩ nĩguo ndĩrabindi kahũa, nĩguo cost yakwa ya gũ produce kahũa karĩa na ciringi ĩrĩa ĩgakorwo ĩ thĩ. Na rĩu kahũa gaka tũrĩ gũkũ ũmũthĩ ndwaraga factory ya Barisho na twahotetwo kũrĩhwo na ciringi 132, na karĩa kangĩ ngomborete mwena ũyũ wa Nyĩrĩ tũhotaga gũtwara factory harĩa Gĩcĩra harĩa tũrarĩhĩrwo na ciringi 147. Rĩu kaga gũkũ nĩ tũrakinyĩtie kiro 2325 gaka ke gũkũ, na Gĩcĩra nĩ tũrakinyĩtie kiro 3482. Na ngona okorwo he kĩndũ gĩa bata nĩ kahũa, ko nĩ kahotete kũruta mawĩra maingĩ marĩa itangĩkĩhota kũruta na ng'ombe ciĩ nyiki. Mwanĩki rĩu arĩria mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ ngamera mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwa youth no athiĩ etha agĩe discipline, na oho akĩgĩe kothi yake ĩrĩa kũhota kũrutĩra wĩra nayo na kuona kĩndũ mũhuko. Wona warĩkia gũthiĩ kũu, anokorwo ndũgũgĩthiĩ wĩrutĩre ũtegũcagũra wĩra, na ũkĩmenye nginya mũgũnda nĩ kũrĩ kĩndũ, tondũ rĩu niĩ ona ũngĩnyandĩka nĩ hinya ndingĩthiĩ, tondũ kĩrĩa nyonaga na kĩrĩa njĩragĩrwo itingĩiganana. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Mwanĩki na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe na kahũa, ona to gũkũ Kahara, Karogoto, Mathĩra, Nyĩrĩ, no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kahara, gũkũ nĩ hakuhĩ na Karogoto, Mathĩra, mwena wa Nyĩrĩ. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ Kilimo Kisasa Loan kuma Equity Bank. Nĩ ũrenda kuongerera magetha ma mũgũnda waku ona wongerere mbeca iria wonaga kumana na ũrĩmi waku? Amũkĩra ngombo cia Kilimo Kisasa Loan na ũgũre macini cia ũrĩmi iria ciĩna tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Angĩkorwo wabatara nduthi, matinga, rori, macini cia kũhe mĩmera maĩ, greenhouses, macini cia kũhanda, cia kũgetha, ona kana macini ĩngĩ o yothe ya mũgũnda, cerera bengi o yothe ya Equity ĩrĩa hakuhĩ nawe na ũihũrie rũni rwa Kilimo Kisasa Loan ũmũthĩ. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya, thaa 1 hĩtũkĩtie ndagĩka 2. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ambunge a mwaho wa thirikari kuma kĩrĩma-inĩ gũkana ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ Profesa Kindiki nĩ aranyarirwo. Rigathĩ kwĩra igoti rĩthuthurie mĩario ya mbunge arĩa meanĩkĩte makiuga atĩ nĩ maheirwo mbeca nyingĩ macia mahaki nĩguo mamũhagũre kuma thirikari-inĩ. Nayo thama ya ateti kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kũingĩra DCP nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a matũũra-inĩ. Mimi sijaona akiteswa na siutakangi kuongea mambo ya madai. Na nĩndĩraiguire Deputy President akiuga maũndũ ti moru, koguo angĩkorwo we nĩarauga maũndũ ti moru, ithuĩ tũrauga nĩ maũndũ ti moru twĩ tao. Nĩndĩraigua ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ witũ wa East nĩwe Deputy President na nowe gũkorwo e Deputy President 2027. Tũgagĩkorwo tũihũrĩtie kĩondo, koguo tũtikaigue thoni, tũmonie nĩ ithuĩ aingĩ twarĩ kuo na tũrĩ o kuo na no ithuĩ tũgakorwo kuo. Rũĩ rũnene rũitagĩrĩrwo nĩ tũrũĩ tũnini. Gũtirĩ tribe ona ĩmwe ĩtarĩ na kaũndũ ka bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Koguo nĩ ngwenda tũnyitane na twĩre andũ aitũ, ateti aitũ arĩa maratwarĩria, matwaragĩrie ciugo cia gũtũma tũnyitane nĩgetha tũtwarane hamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athingatĩte igoti inene Gũthuthuria ndeto cia ambunge arĩa meyanĩkĩte kĩng'ang'a-inĩ makiuga kũna nĩ maheirwo mamirioni ma mbeca nĩguo mamũhagũre. Gachagua aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed kũhithũria atĩ ambunge na maseneta nĩ mahakirwo nĩguo makorwo makĩmweheria. Gachagua aroiga cira-inĩ ũrĩa acoketie riko harĩ bata igoti rĩgakuruhania ũira ũcio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua kũhagũrwo, agĩkinyĩrĩria kũhagũrwo gwake kwarũmĩrĩire watho na gũtiarĩ gũthing'ĩrĩrio kwa ambunge na maseneta. Ĩndĩ nĩ ndeto Gachagua akoretwo akĩnyũrũria mahinda kwa mahinda. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million, MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa. Na rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa ambunge na maseneta mamũkirire mahaki na nĩguo mamũhamũrithie. Kuna kitu ilitembea hapo huko bunge, wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Junet Mohamed akiuga nĩ ndeto yakinyanagĩrio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũtarutĩte ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra kana kũregana na ndeto ĩyo. Wengine wame nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. There was a lot of coercion, there was a lot of intimidation, there was a lot of bribery for those who have the capacity to coerce. Na nĩ kũrũmĩrĩra kumbũka kwa ndeto ĩno, Gachagua na ũrĩa ũcoketie cira riko wĩgiĩ kũhagũrwo gwake athingatĩte igoti gũthikĩrĩria umbũri ũcio wa Junet na kũũkuruhania ta ũira thĩinĩ wa cira wake. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuse. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuse. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges to take judicial notice of what these people are saying because they live in this country. Beef wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi, then the judges must dispense justice. Na kumbũka kwa ndeto ciĩgiĩ ambunge kwamũkĩra mahaki na nĩguo mahagũre Gachagua gũkĩte rungu rwa mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto kuorota mbunge ya ihinda rĩrĩ nĩ gwĩtagia mahaki na nĩguo makinyanĩrie kũhĩtũkia ndereti itiganĩte. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Gachagua akĩerekeria mwĩhoko kũrĩ igoti wa cira wake kũgĩa na ũritũ rĩrĩ mbunge ĩno ya 13 ĩthiĩte na mbere na gwĩtokoyania ndaka-inĩ ya wagi wa ũigĩrĩrĩki na maroro ma ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũrĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ thama ya ateti Kĩhĩri a gĩcigo gĩa Kĩrĩma arĩa maroima kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kũingĩra DCP nĩ ĩtumũrĩte mwarahũko mwerũ mwerekera-inĩ wa ũteti wa Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa Nyandarua na kũrĩa ngumo yakuo yambatĩrĩte na njĩra nene kumana na ũhotani wa Kamau Ngotho gũtuĩka mũmbunge mwerũ na wa irigithathi wa kĩama kĩa DCP kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau nĩ gũkũrĩkanĩte ta kũmwe gwa kũrĩa atongoria aingĩ maregiritia mwahũ wa kĩama kĩu kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Gavana Kĩarie Badilisha nĩwe wa ica ikuhĩ kũingĩra kĩama-inĩ kĩu thutha wa kwamũkĩrwo kũrĩa mwena wa Wamunyoro, ona gũtuĩka ũrĩa nake warĩ minista wa maĩ Sicily Kariũki na ũrĩa merĩgĩrĩirwo gũkang'eng'ana irebe-inĩ gwetha tigiti wa kĩama kĩu haugĩte icera rĩa Badilisha kũrĩa mwena wa Munyoro gũtirĩ maũndũ rĩcenjetie. Ona ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani makĩyumĩria magĩtanya icera rĩa Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Kĩnangobu mũthenya wa Jumabiri ũkĩte. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ. MCAs kuma Nyandarua na Laikipia mararĩ gatagatĩ ka MCAs 24 arĩa maracerete mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mwena wa Munyoro mũthenya wa ira na gũkindĩra ũnyiti mbaru wa kĩama kĩu. Ũyũ arĩ MCA warĩ Shaofondo Kamau Gathũngũ na Mwangi wa Gĩcũkĩ kuma Injinia. Atĩ tũgũsapoti kĩoneki gĩaku na tũrũĩrĩre gũkorwo wĩ president witũ, na twĩna itungati citegũthiĩ gũtuĩka tũgege kũrĩa mbunge tũrĩaragĩrĩria ndeto cia rũrĩrĩ. Ona arĩa maranyotera iturwa citiganĩte no marekinyirie wa Munyoro Na kũhumbwo ngũbia ya kĩama kĩa DCP Wangũi Gĩkonyo Gathĩmba ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Kĩnangobu agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩirie. Nĩ tũgĩire na kahinda kega ga kwarĩrĩria ũthii wa na mbere wa gĩcigo kĩa Kĩnangobu na mathĩna marĩa tũragerera ta thitima, barabara, wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ na kũhagũka kwa ũgitĩri nĩ tondũ kwĩna ũici wa ng'ombe mũno. Ningĩ wongerereku wa mĩrimũ ya meciria kũgerera ũgarũrũku wa ũtongoria mwerũ, mathĩna maya ma aikari a Kĩnangobu nĩ makarorwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na nĩguo riri wa Kĩnangobu ũcoke na ũgacĩre. Ambunge Jane Kĩhara Wanjikũ wa Mũhĩa o hamwe na Seneta John Methu na John Kĩnyua maugĩte thama ĩyo no gĩcamo kuona ateti kĩhĩri marĩ njĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũgagĩkorwo tũihũrĩtie kĩondo koguo tũtikaigue thoni, we are Kikuyus, tũmonie nĩ ithuĩ aingĩ twarĩ kuo na tũrĩ o kuo na no ithuĩ tũgakorwo kuo. Rũĩ rũnene rũitagĩrĩrwo nĩ tũrũĩ tũnini. Ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ. What you are seeing is just a tip on the iceberg. The people of this region are united. They are solid. They are under one leader, Rigathi Gachagua. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩamũkĩra amemba erũ eranĩire atĩ ithurano cia wamũrania cia DCP cigakorwo na waragania. Mount Kenya region will never go to any election, to any coalition without our own political party. When there is green, there is prosperity. And I'll ask the rest of the mountain to stand in solidarity with Nyandarua. Sitaki watu kuumizana. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte gũthamĩra gwake kĩama-inĩ kĩa DCP kumanĩte na wendi wa aikari a Nyandarua. Na mũndũ wothe ũngĩciria rĩu nĩ ekũnjũkĩra no akorirwo ndonire ũrĩa gwathire mweri 16. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuma harĩa andũ marĩ, no nginya moke mabatithio. Ona kũhana ũguo mũteti Cecily Kariũki ũrĩa nake ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana Nyandarua na kĩama kĩa DCP augĩte thama ĩyo ndĩbatiĩ kwagagia mũingĩ wa Nyandarua kuona nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ kũrũgama gĩtĩ bata tu endie cioneki ciake naguo mũingĩ ũtue matua. Mwarakara nĩkĩ andũ mathiĩ gũcera rĩ kwĩragwo mũgeni nĩkĩ mũgeni nĩ rũĩ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gũthiĩ gwĩ gĩtungati 001 ndũreke arĩa angĩ maraumire rũgiri-inĩ moke maruge mathiĩ macere. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ateti a mwahũ wa thirikari kuma kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ meyumĩrĩtie magĩteanĩria ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ akoretwo akĩnyarirwo magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene mũrunae wa Mwea Mĩrĩma ingĩ na injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ maugĩte ndeto icio itirĩ na mũthingi. O moigĩte matirĩ na nganja atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto no akamũra Professor Kindiki ta mũtirithia wake hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo na ndeto cia mĩhuhu nenda-inĩ gũkĩrĩkana Professor Kindiki nĩ akoretwo agĩkĩrwo heho thirikari-inĩ ona gũtuĩka hwaĩ erĩ we hamwe na mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto nĩ marahũrirwo mbica thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ. Sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ akoretwo akĩagithio thayũ thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto, huku arĩa mamũnyitaga mbaru magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Igamba Ng'ombe nĩwe Patrick Mũnene akĩaria mũthenya wĩira mwena wa Mwea akĩregana na ndeto ĩno, huku agĩũkĩrĩra aruna wa kuma thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Wale watu tunashikilia Professor Kindiki, sisi hatuna uoga hata kabisa na tutapigana kwa hii serikali. Nani amekwambia Kindiki hata hawezi simama rais pia? Mimi sijaona akiteswa na siyotakangi kuongea mambo ya madai. So when Miri talks as a member of parliament. Junes is also just a member of parliament. I don't know. Just like me and Mili. Why do we take as if he's a very important person? He did not even elect William Ruto in the first place. Tunangoja kuona ile kura atadeliver. So hata akijipiga kifua ajue bado hatujaona weti yake. Weti yake tutaiona na ile kula ambayo president atapata Suba. Miri can talk on the votes in delivered for the president in Mwea. What can Junet discuss? I know the votes I delivered for the president in Chuke Gambang'ombe. How many did he deliver? So we are waiting for him. Tunangoja tuone ile wataleta. We delivered ours. Onake mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o vamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma ingĩ nĩ maugĩte matigwĩte Professor Kithure Kindiki akiuga arĩ na thĩna. Na nĩ ndĩraiguire Deputy President akiuga maũndũ ti moru. Koguo angĩkorwo we nĩ arauga maũndũ ti moru rĩ, ithuĩ tũrauga nĩ maũndũ ti moru twĩ tao. Ndĩraigua ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ witũ wa East nĩwe deputy president na nowe gũkorwo e deputy president 2027. Icio nĩwe ũrambe. Akĩaria arĩ mwena wa Gathuthuma, mũmbunge Gĩtarĩ nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra Geoffrey Ruku thutha wa gũkorwo akiuga kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩaburanio maita merĩ. Gũkũ nake mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma-ingĩ akĩaria arĩ thĩinĩ wa cukuru wa St Paul mwena wa Kutus arauga kĩrĩma nĩ gĩakorirwo gĩgĩatũranio tene. Wĩra ũrĩa aneirwo nĩ president wa waziri atũtigĩre maũndũ ma siasa, na angorwo nĩ siasa arenda acoke na gũkũ gĩtĩ kĩu gĩtuĩke vacant kĩneo mũndũ ũrĩa ũngĩ atarenda siasa. Hey, mlima tulipasua, tuko east. Kitambo hiyo ilipasuka, tuko east. History rĩ, ũgĩthiĩ history rĩ, headquarters citũ tene ciakoragwo Embu. Ona rĩu Huduma Center tũratwaraga tũthiaga Embu, tiga nĩ rĩu ndĩrakĩakire Huduma Center. Ambunge nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra Rigathi Gachagua makiuga atĩ mwaria wa kĩrĩma. Be a spokesman, ukaharibu hiyo kazi na ukafutwa. So that time is over. Tungekuwa wajinga sana, mimi nimechaguliwa na kula, lakini spokesman wangu akuwe ni mtu hajachaguliwa. Wewe utakuwa uko mjumbe aji, but the spokesperson who is talking on your behalf is not elected. Na wewe ndio unaendanga bunge. Yaani niende bunge alafu jioni nitoke niende kwa mzee mwingine nikaombe maoni mwenye hajachaguliwa. Then I will be a very stupid member of parliament. Ũngiuma o kũrĩa ũma ũke uge fagia mũmbunge wa Mwea. Oh, niwe wamuthurire. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na atongoria a matũra na arĩa maregiritia kĩama kĩa DCP arĩa moigĩte nĩ meharĩirie kwamũkĩra mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩka icera agĩtuĩkania matũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo kĩu mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kanana. Nĩ icera rĩrĩgĩrĩirwo thutha wa Rigathĩ gũkorwo agĩtiriha thikũ 45 iria akoretwo akĩamũkĩra ũjumbe wa ageni na atongoria gwake wa Mũnyoro kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ. Makĩaria wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gũkũ Naikuru Joseph Kimani wa Kĩriri. Atongoria aya nĩ manyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩao Rigathĩ wa Gachagua icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru mweri twerekeire wa kanana. His Excellency Rigathĩ wa Gachagua agĩtũcerera itũũra ritũ rĩa Naikuru, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ona gũkũ icera rĩa His Excellency rĩu nĩ hĩndĩ rĩoka kũnina na kuoga kũnina kĩama kĩa UDA na gĩtikoneka rĩngĩ thĩinĩ wa Nakuru County. Tũtarĩ na MP tiga Jane Kĩhara ũratũunga mũkono, na kaunti ĩno itũ ĩgatuĩka yothe nĩ DCP. Kũringana na MCA wa wodi ya Menengai mbunge-inĩ ya Naikuru Wilson Mwangi wa Jeff na ũrĩa ũrikĩte kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Naikuru ya irathĩro augĩte hamwe na marĩa matindĩkĩte mũingĩ na atongoria kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP nĩ ũtingiaru ũrĩa wonekanĩte kuma kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ harĩ kũramata wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Twĩ tiari na mũtikahenio nĩ mũndũ nginya mbunge ya Naikuru ya County Assembly yothe rĩu nĩ DC. Ũmũthĩ ũyũ maitũ ũrĩa wĩ icagi icagi anake arĩa mekuo nĩ tũnogete nĩ Kasongo. Akayũ kamwe atongoria aya makĩhĩta gũtwarithia kambĩini cia kuha mũingĩ kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ mũrango kwa mũrango, makiuga mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũronanirie kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa gũkahota thirikari ya Kenya Kwanza ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte, ta ũrĩa Rehema Njeri mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru aratarĩria. Ihinda nĩ ikinyu andũ makohĩga makamenya atĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũigana na nĩ marauga enough is enough. Tugĩte atĩrĩrĩ 2027 tũrahoya Ngai atũhe mĩhũmũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ndagĩka 18 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 1 rũcinĩ. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na wainĩ-inĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inooro mũno gũkũ Kĩamũtũgũ nĩ tondũ Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtarana nĩ ĩthikagĩrĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri ũyũ wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna arĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ ta niĩ atĩ ingĩtua kũgĩra stock vandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marimari. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inooro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungure iharo-inĩ tũnore athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Twanjie na mbĩtĩka cia AFCON bũrũri-inĩ wa Morocco na kũrĩa timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets ĩgũkorwo ĩkĩrika kĩharo-inĩ kĩa Rabat Olympic Stadium ũtukũ wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka-inĩ yao ya kerĩ thĩinĩ wa Group A magĩthaka na Senegal. Nĩ mbĩtĩka ĩrĩa no nginya Starlets mahotane kũriũkia mwĩhoko wao wa gũkĩra ikĩro cia makundi thutha wa kũrumia mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere nĩ Morocco na bao 4-0 kiumia gĩthiru. Nyarari ici na iria irĩ rungu rwa kocha Beldino Demba magũkorwo magĩcemania na Senegal arĩ rita rĩao rĩa mbere na arĩa onao mararongoreria kũhotana mbĩtĩka ĩno thutha wa kũrumio na bao 2-0 nĩ Algeria. Kocha Odemba akiuga atĩ mbĩtĩka ĩno ndĩgakorwo ĩ hũthũ kũrĩ Starlets. Wanajua kuwa kesho ndio siku yetu ya muhimu sana, kwa sababu kesho ndio itazungumzia kama tuko tayari kuendelea kusonga mbele ama kesho ndio itazungumzia kama tunarudi nyumbani. I can say that their physicality is what they have. They run, they are well built and they use that as their advantage. So we already understand what they are bringing. We are looking forward for a good game tomorrow. Defender wa Kenya Enes Mango augĩte atĩ nĩ meharĩirie wega na marĩ na mwĩhoko wa kuma na ũhotani, gũkũ akiuga mbĩtĩka cia AFCON nĩ imahete kanya kega ga kwendia iheo ciao. Tomorrow is the most important game for us. We don't want anything else but maximum 3 points, so we have the confidence to win the game. Prepared mentally, more confidence, and not forgetting tactically we must be very smart considering that they are a physical side. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ njorua ya gwĩka itimũ bũrũri-inĩ Julius Yego augĩte macindano ma Commonwealth makoretwo marĩ ma mwanya harĩ mũtũrĩre wake mathako-inĩ, akĩharĩria kũnyita itemi macindano-inĩ maya arĩ rita rĩake rĩa gatano na rĩa mũico macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Yego egwatĩire ngumo mwaka-inĩ wa 2014 thutha wa kũhotana ngũga yake ya mbere ya thahabu macindano-inĩ o maya mbere ya gũtuĩka njorua ya thĩ mwaka-inĩ wa 2015 Beijing, China. I think no, I'm not dreaming of maybe to compete in more competitions, but this one I'm taking Commonwealth Games very seriously. That of course I will say this one will be my last Commonwealth Games appearing as an athlete. Yego augĩte atĩ nĩeharĩirie wega gwĩka itimũ rĩake rĩa mũico arĩ na matanya ma kũinũka na ngũga ĩngĩ ona thengia wa gũkorwo na ang'ethanĩri a ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. I think it's been an adventurous journey for me. I love the journey that I've underwent in javelin, from the beginning until now. Na mũthia nĩ atĩ ambunge nĩ mahĩtũkĩtie ndereti ya gũtabania mogarũrũku harĩ watho wa kũramata mathako wa mwaka wa 2026 na ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũingĩra ithoma rĩa kerĩ mbunge-inĩ, na kũrĩa wona watho ũcio wahĩtũka ũgwĩkĩra gaturumo ciĩko cia gũbanga maumĩrĩra ma gabira ka magũrũ ona gatarĩ karathakwo na ciĩko cia maheni iria ikoretwo ikĩohithanio na mathako matiganĩte bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno ĩrakinyirio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge Irene Mayaka na muoroto wa kũnina ciĩko icio na njĩra ya gũtabania ũthuthuria na gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Mũmbunge Charles Nguna akĩgweta mogarũrũku macio arĩ ma bata harĩ kwagĩrithia rũhonge rwa mathako bũrũri-inĩ. Mr. Speaker, to bring the integrity and also transparency in sports fraternity, Mr. Speaker. It is going to introduce by criminalizing offense for the manipulation of sports competition. Number 2, it is going to grant Sports Kenya the express mandate to receive reports and conduct investigation. Watho ũyũ wendekithĩtie atĩ mũndũ anyitwo na ihĩtia rĩu arĩgũmagĩrwo nĩ kĩoho gĩa nginyagia mwaka ũmwe kana faini ĩtanyihĩire ciringi mirioni 1. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mkate asilili. O muthenya nĩ tũtuaga matua megemainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbĩ mũingĩ. Naguo wa Asili Wholemeal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festive, dedicated to quality. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ũgima wa mwĩrĩ. Peters anomaly ũũ nĩ kuga atĩa? Njĩtĩkĩre tũthome ũhoro wĩgiĩ Peters anomaly. Peters anomaly nĩ mũrimũ ũkoragwo nĩ wa kũrthi na kĩbamĩrĩ na ũkoragwo ũkĩnyita maitho ma kana o rĩrĩa kana kau karĩ yũmba kenda ya nyina, na mũrimũ ũyũ nĩ ũnyitaga ciana kiwango kĩnene kũringana na ũrĩa kĩbamĩrĩ ĩkĩhana. Mũrimũ ũyũ wa Peters anomaly ũkoragwo ũkĩnyita sehemu fulani cia maitho, na sehemu ĩrĩa ĩnyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ wĩtagwo Peters anomaly nĩ kĩũma gĩkĩ kĩirũ gĩkoragwo kĩ haha mbere kĩrĩa tũgĩtaga cornea. Harĩa hangĩ mũrimũ ũyũ wa Peters anomaly ũnyitaga nĩ rĩrĩa kĩũma gĩkĩ kĩirũ kĩanyitana na nyama ĩrĩa ĩkoragwo ĩ harĩa thĩinĩ wa ritho tũmĩtaga iris, na wona kĩanyitana mũrimũ ũcio tũkawĩta Peters anomaly. Na ningĩ mũrimũ ũyũ wa Peters anomaly nĩ ũkaga rĩrĩa nyama ĩrĩa ĩ harĩa thĩinĩ ya ritho ĩnyitanĩte na gĩcicio kĩrĩa kĩna harĩa thutha. Wona sehemu icio ciakorwo inyitanĩte, ritho nĩrĩagaga gũkorwo rĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na mũrimũ ũcio twĩtaga Peters anomalies. Peters anomaly kana mũrimũ ũyũ rĩ umaga kũ? Ũthiaga na kĩbamĩrĩ. Rĩrĩa mwana areyũmba enda ya nyina, nĩ ũndũ nĩ cells nyinyi nyinyi ikoragwo ikĩnyitana nĩguo ithondeke kĩga fulani, igakorwo cells icio kana genes icio itinanyitana wega, kana itinanyitana, kana itinaikara ũrĩa kwagĩrĩire, na kwoguo mwana ũyũ agakorwo ena wathe fulani, mawathe ta macio ndagweta. Peters anomaly no tũgayanie maita merĩ, nĩ harĩ type 1 Peters anomaly, na nĩ rĩrĩa no kĩũma gĩkĩ kĩ haha mbere kĩgarũrũkĩte gĩgatuĩka white. Peters anomaly type 2 nĩ rĩrĩa kĩũma kĩu kĩnyitanĩte na ĩrĩa ĩrĩ harĩa thĩinĩ ya ritho ĩkoragwo ĩ njirũ. Ũcio nĩguo mũrimũ wa Peters anomalies. Peters anomaly nĩ ũthondekekaga, nĩ ũkoragwo na ndariri. Ĩ Peters anomaly nĩ ĩkoragwo ĩna ndariri tondũ kana gaciarwo ũngĩkarora maitho mako nĩ ũkuona kĩũma gĩkĩ kĩirũ kana gĩkĩ haha mbere kĩgarũrũkĩte gĩgatuĩka white. Ũngĩona kana gagĩciarwo ritha rĩmwe kana me merĩ kĩũma gĩkĩ haha mbere kĩgarũrũkĩte gĩgatuĩka white, no wĩcirie mwana ũcio ena Peters anomaly. Ũngĩmũrora wega ũkona kũrĩa thĩinĩ koma karĩa kanini karĩ hau thĩinĩ gatiikarĩte wega ke raundi wega, no wĩcirie mwana ũcio ena Peters anomaly. Na ũngĩona mwana waku ahana ũguo, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũteng'era thibitarĩ nĩguo mwana waku athiĩ arorwo. Peters anomaly rĩ, yagĩa rĩ, nĩ ĩthondekekaga? Ĩĩ, mũndũ wĩna Peters anomaly nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyekana na ihenya na nĩguo athiĩ onekane nĩ ndagĩtarĩ wa maitho. Ndagĩtarĩ wa maitho amuona no nginya arute wĩra na ihenya mũno nĩguo kũgirĩrĩria mwana ũyũ ndakagĩe na mathĩna mangĩ ta marĩa tũmetaga glaucoma kana pressure ya ritho, kana hihi gũtũma mwana ũyũ agĩe na thĩna wa lazy eye, kana na gĩthĩtwa rĩngĩ amblyopia, nĩ ũndũ mwana ũyũ angĩikara atarĩ mũthondeke no agĩe na thĩna wa gũgacoka kũremwo nĩ kuona wega harĩa mbere. Ũguo Peters anomaly nĩ mũrimũ twagĩrĩirwo nĩ twawona tũteng'ere mũno. Mũrimũ ũyũ no tũhote kũũgirĩrĩria? Nĩ hinya mũno kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ tondũ ũkaga kana rĩrĩa kareyũmba thĩinĩ wa nda. Na no harĩ maũndũ tũngĩka rĩrĩa mũndũ ena nda, kuona atĩ ndaranyua ndawa cia mĩthemba mĩthemba atahetwo rũtha nĩ ndagĩtarĩ, kuona atĩ mũndũ ũyũ ndaranyua indo ta njohi nyingĩ ingĩhota gũthũkia mwana ũyũ kana kũgiria mwana ũyũ eyũmbe wega, kana hihi kũgũthwo kana gũtuba mũno kana gũkorwo hena kĩndũ kĩragũtha nda. Maũndũ macio mothe no twĩke rĩrĩa mũtumia arĩ na nda nĩguo tũgirĩrĩrie Peters anomaly. Nĩ waigua ũhoro, ĩyo nĩyo Peters anomaly na Dr Patrick Kibe. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuma oro Kijabe ũgetĩkĩra gũka nginya gũkũ studio cia Inooro FM nĩgetha ũtũthomithie. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ taririkana ũũ nĩ ũtonga. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo kĩheanagwo tu nĩ Mwathani. Ithuĩ wĩra witũ no kũmenyera mĩĩrĩ ĩno atũheire, na nĩkĩo ngwĩraga nĩ kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ. We kĩmburu, gũkũ andũ matiagĩaka mũno. Ta rora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ĩrĩa ĩrĩ o hau, rubu ĩna rangi ũrĩa, ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rubu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makĩria ma mabati, na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rubu ũramenya nĩ ĩgũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Nĩ ngatho. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 32. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni ithaa-inĩ rĩrĩ, mathaa kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro FM tũnyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre, tũrathimwo hamwe na tuge Ngai Ithe witũ nĩ ekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Harĩa thũ itangĩnyona. icio Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona. Ayamanye jagerairi mairiku mefangoya oerwaga okehinga Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona. Njega mwegi richo wakwa hĩndĩ ciothe na hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona. Harĩa ngona macaragia muoyo wakwa Ngai ndũka na reke ma ũkinyĩre Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona Itha mathagu-inĩ maku we Ngai Itha harĩa thũ itangĩnyona. Tukinyie hau nĩ rwa J Ngaroya hitha mathagu-inĩ maku. Na rĩu twathiĩ kũrĩ mũndũ wa mĩako, na mũndũ ũyũ wa mĩako arenda gũkorwo agĩikara ũrĩa kwagĩrĩire, na ti gũikara ũrĩa kwagĩrĩire, arenda gũkorwo agĩikara ũrĩa mũndũ aikaraga agĩaka nyũmba yake. Na nyũmba yaku kĩndũ gĩgwĩtwo mabati ma kũgita nĩmo mũndũ ethaga marĩa makinyanĩru na njĩra njega, na nĩkĩo ngũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ mabati ma MRM metagwo mabati ma Covermax. No ũigue nĩ Covermax kana ũigue box profile, ndũgatukanĩrwo. Box profile noyo Covermax, na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kũrĩa kwa MRM box profile ukiweka umeweka, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri itũ atĩ wona wekĩra mabati maya nĩ wekĩra mabati mathaka kana mabati magitĩte nyũmba yaku mathaka megũikara ihinda iraya makũhe thayũ wa meciria ũtegũtinda ũgĩcokera wĩra. Mabati maya mathondeketwo na double coat paint technology gũtigĩrĩra atĩ nĩ metiria maũndũ maingĩ riũa kana mbura, na ningĩ to ũguo tu ndũkona magĩtũrĩtũrĩkanga mũthikĩrĩria. Ũguo nĩ kuga mabati maya mena double coat kana double coated paint technology na marĩ na warranty ya mĩaka 7 mũthikĩrĩria. Na to ũguo tu, mabati maya nĩ makũheaga protection ya ihinda iraya, matũmaga nyũmba yaku ĩthakare, megwĩtwo mabati ma Covermax. To ũguo tu, rĩu ningĩ mũthikĩrĩria, ũngĩenda mabati megũikara ihinda iraya no ũcere kũrĩa Nyeri County, Double K Karatina, Kasturi Nyeri, MRM Service Center Nyeri, Hit Kerugoya, Tirupati Baricho, New Palea Mwea, na kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu Pipes, Kikuyu Imara Thika, Elect Club Ruiru Bypass, MRM Service Center Thika nĩkuo marĩ. Namba nĩ ĩno ya 0788 20 20 20, na harĩ namba ũngĩhinya star 789 star 99 hash. Me kũrĩa Nairobi kana gũkũ Nairobi, Kiambu, Kamakis, Thika, Nyeri, Chuka na Meru, na nĩ makũnderivagĩra mabati maya within Kilomita 100 ũtekũrĩhio oro na ndururu. Rĩu we nĩwe ũgũcaria ibati rĩa Covermax na ũhote gũkorwo ũgĩaka narĩo na rĩtũre na rĩtũre na rĩkũhe thayũ ũrĩa tugaga nĩ peace of mind. Meciria maku magakoragwo mena thayũ mahinda mothe wĩna mabati maya ma Covermax. Harĩ na mũgate rĩu naguo tũrenda kwaria ũhoro waguo wĩtagwo Asili Bread, na Asili Bread tugaga kuwa mjanja. Asili Bread, kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Mugate mwororo, mugate fresh, mugate wa gĩkĩro ũroka na gramu 200 na gramu 400, mũgate wa white na broko ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa ũngĩtinia na kahiũ kana na moko oro ũguo. Mũgate ũyũ wĩna cukari kwa umbali, cumbĩ kwa umbali, na to ũguo tu wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo fiber njiganu. Kana ũrenda gũthondeka tothi, kana ũrenda gũthondeka bandika, kana ũrenda gũkorwo ũgĩthondeka sandwich, mũgate nĩ wa Asili Bread. Gũthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate ũyũ wa Asili Bread na nĩ ũkuona harĩ na ũtiganu mũnene na mĩgate ĩrĩa ĩngĩ. We mũthikĩrĩria nĩwe twetereire, wona waguthũka mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maya na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Wona wenda kũrĩa mũgate, rĩa mũgate wa Asili Bread, na mũgate wa Asili Bread nĩ mũgate mwega nĩ kũhota gũkorwo ũgĩgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Tugaga irio cia rũcinĩ nĩ cia bata mũno angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũtinda wega. Mũgate nĩ Asili Bread, na Asili nĩ mũgate wa mwanya. Mami, maita witũ wĩyũmĩrĩrie na mahoya hoya Ngai, Ngai atwehererie thĩna ĩ, nĩtũĩ Ngai ũrĩ muoyo. Tũtingĩtũra na thĩna ĩ, rĩmwe Ngai nĩakaigua tha. Maithori ũtũire ũrĩraga ĩ, na gwĩcokia ũriganĩrwo. Nĩamu ĩtarĩ mũting'oe ĩ, no Ngai ũmĩhuraga ngima mi ĩ, ĩgirie maithori maitũ. Mami. Niĩ mami ndimakaga ĩ, nĩ kũmenya wega thĩna, nĩ inoro rĩa kũnjũhĩgia ĩ, nĩ turĩiningi ya maica. Ĩkiugo guka njĩrire ĩ, atĩ thĩna ndũrĩ mĩri, ndũkana tũmĩtambĩro ĩ, nĩ nyoni ĩtarĩ gĩtara, kanua karĩaga rũtũ ĩ, ng'aragu ĩage kiumwo mami ĩ, ĩgirie maithori maitũ. Wanjiarire mami witũ. Maitũ hoyagĩra Ngai ĩ, ndagagũkua no ngataha, tiga nĩ ũtano ũyũ wake ĩ, wamenya nĩ wanjiarire. Ndingĩkua ngoro nĩ ihanda ĩ, na ndingĩiga kĩgĩna thĩ, mũtũri mũno ndagaga ĩ, mbura ĩrĩ ndĩhiũhaga, kĩnyararo na kĩmeno ĩ, no cikoima nyũmba itũ mami ĩ, wĩgirie maithori maitũ. Mami, no wanjiarire. Ũtũrerete na thĩna ĩ, na rũitĩki ta Lazaro, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ihoya ĩ, Ngai akuongerere mĩaka. Tũtuonagia mbica maitũ ĩ, ũgatwĩra baba nĩakuire, na nĩ mambũri ĩrĩ ĩnjuĩ, ndionaga munĩri rũkũ. Mũthĩni ameneirwo hunyũ ĩ, no Ngai ũrĩ bata nake mami ĩ, ĩgirie maithori maitũ. Kazana. Arĩa mwewonaga nacio ĩ, aingĩ marĩ njũ na ndara, thĩna nĩ umagwo mami ĩ, no gagĩkuo gĩtoimagwo. Harĩa he mwĩhoko nguga ĩ, hau nĩho harĩ njĩra, mami njugagĩra ngemi ĩ, ngĩthiĩ itaha na ngĩinũkia, nĩamuona njũkĩerirwo ĩ, ndĩtigithagio manayo mami ĩ, ĩgirie maithori maitũ. Arĩa mwewonaga nacio ĩ, aingĩ marĩ njũ na ndara, thĩna nĩ umagwo mami ĩ, no gagĩkuo gĩtoimagwo. Harĩa he mwĩhoko nguga ĩ hau nĩho harĩ njĩra mami njugagĩra ngemi ĩ ngĩthiĩ itaha na ngĩinũkia ngĩmuona njokerirwo ĩ ndĩtigithagio manayo mami ĩ ĩgirie maithori maitũ. Ũguo mami wanjiarire goro ĩ na ndiũĩ ngakũrĩha nakĩ. Nginya ũguo noguo kĩ ũkĩra mũrĩithi ageithania Kĩrĩnyaga. Nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 14. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Twambe tũthiĩ na gũkũ mwena ũyũ tũnyitanĩre na athuri aya erĩ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Paulo ĩ wa Ndaro witũ. Wĩ mwega? Ndĩ mwega ngarĩkia. Ĩ. Na nĩ ndaire wega. Nĩguo. Ngai akamenyerera. Hallelujah. Na mũtumia ndanahe stress. Ĩ. Na gwakwa nyũmba kwĩna gĩa kũrĩa. Nĩguo. Nĩ ngũgũrĩire ngui irio. Ĩ. Na ngũkũ irio. Kinyia hau. Ũcio nĩguo ũira wakwa. Tondũ ndaigua rĩrĩ nĩ ndaigua ndeto icio nĩ ũkuongerera mũno. Nĩ ũira ngũrutaga. Nĩ weka wega. Rĩu rĩ ndeciria twacemania ũmũthĩ ngũkũria kĩũria kĩmwe. Njũria. Njũri. Tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma andũ matuĩke a gũtinda makĩaria ndeto cia mũndũ rĩrĩa Ngai amũrathima rĩ manjia kuona nĩ agĩa mwĩtĩo, manjia kuona nĩ eyonire rĩrĩa oima mũthĩni rĩ githĩ mũndũ ũyũ ndauma owe. Botige rĩrĩa ndĩrathiaga magũrũ rĩ tondũ ndirahuragia rũkũngũ rĩ ndagũraga kari rĩ wanjĩra ndakũhurire amboe gĩkĩ nĩguo mũndũ ũgũthũire rĩ ona ũgĩtubĩra no ige nĩ ũrahuria rũkũngũ. Ona kiugo cio imĩria rĩgakũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũthũire ũrĩa ũngĩ amũrutagia mbakĩa-iniũrũ. Amũrutaga mbakĩa-iniũrũ. Kĩndũ gĩtangĩkũguna mũndũ agatuĩka atĩ nĩkĩo mwarwĩra mbakĩa-iniũrũ. Rĩu atĩ tondũ nĩ ũrarathimirwo rĩ rĩu kũrĩ andũ marakarĩte mũno rĩu ona ndatwaragĩria ona nderĩga kũnjarĩria ona kũhĩtũkaga o ũguo. Kĩngĩ ũratiga na nĩ kũhoya hoire ngoma ũrohĩtie ũrathimwo kwanyu gũkuo. Nĩwe ũrahothire mũndũ ũcio. Nĩwe ũrahothire mũndũ ũcio. Igongona. Nĩ igongona ararutire. Ndaro wamenya ũrĩa twĩhatagĩrĩria nĩgetha mũndũ one gaciringi gake mũhuko. Ona ti ũguo Paũlũ kaĩ ngoma na Ngai rĩ karĩ indo nyingĩ. Nũ mũtongu. Githĩ ti Ngai? Ngai atũrathima rĩ kaĩ andũ matiĩtĩkĩre mũndũ ũcio nĩ arathimwo. Na rĩu ningĩ Paũlũ rĩ cukuru nokuo twarĩ kĩrathi kĩmwe twaima na gũkũ mũtũrĩre-inĩ rĩ tũthiaga irathi mwanya mwanya. Ona kũrua nĩ twaruire hamwe no ndwatuĩkire mũrũ wa maitũ. Ona twaima na gũkũ rĩ nĩ twĩtĩkĩre Ngai nĩ arũgagia andũ irathi na to nginya ithuothe rĩ tũiganane. Argument itarĩ na bata rĩ ta tiga rũciũ twacemania rĩ nĩ ngakũhe argument itarĩ na bata. Ona mũndũ ahonoka rĩ nawe ũkanjokeria ciũria iria ciothe ngakũria na ndathiĩ gũciandĩka. Ndwandĩke. Thank you Andaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Kuma mathira ma gĩthomo gũthaya gwa kahũa na macani tĩto wa mbũri kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi mĩrĩ yothe mathingira kenda moigaga mũgĩ nĩ mũtare noguo thũ wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho tũtigarĩtie oro ndagĩka 11 na ndagĩka icio 11 harĩ mũthuri nyuma njarie nake ũmũthĩ nyuma njarie na athuri erĩ. Wa mbere etagwo Professor Kagwanja na nĩ nyuma njarie na mũthuri ũngĩ wĩtagwo mũrutani ũgwĩtwo Professor Theuri. Be harĩ ngũmonera nĩ tũgũkĩaria ĩndĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri wa kũrĩa Mathĩra ũgwĩtwo wa Mũmbi Eriki tũgĩciraciranga ũguo tũkĩmũrie kũrĩa Olkalau kũrĩa Mathĩra kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ciũria icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũikaire. SMSs nĩ nyingĩ mũno ndĩrona gũkũ cia andũ makĩnegena. Jeff Nĩkĩ gĩthomo gitũ gĩathũkanire ũguo? Thirikari nĩ kuona ĩtonaga atĩ gĩthomo nĩ gĩathũkire, kana mendaga gĩgathũka biũ nĩguo ciana citũ ikaga mawĩra? Nĩ kĩũria kĩega kĩ haha twatũmĩrwo. Asante sana bwana Jeff. Gũkũ gwitũ nĩ kwega. Philip, Philip wa Njogo mwena wa Mau Thimiti, geithĩka mũno. Mbeũ njĩthĩ no gũkaya. Right, tiga gũtinda ũgĩetha ũndũ Ngai atagũ. Jifunzia watoto wako unavyotaka. Walimu wamekataa kazi za gava, hamlipi chochote. Mũndũ ũngĩandĩka hau one term. Thibitarĩ wa level 5 thibitarĩ wa level 5 wĩna macini cia MRI na CT scans, no wage wheelchairs. That's why we hate social media platforms and have a beef. Okay. Jeff ne Gladys kuma okay. All right. Jamii, thank you very much. Ndũmĩrĩri icio nĩ cirĩkĩtie kũnginyĩra. Nimerauka, niko huku upande wa Kieni West. Ũcio ũngĩ nake akauga Jeff Toria, Shiko arĩ o kuo, arĩ o gũkũ Kenya, harĩa tũkũmuona nĩ tũkũmũrehe moja kwa moja. Aya, reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũigue cia ngoro nĩ ya wonjoria, nĩgetha wona twarĩkia hau tũkorwo tũgĩthiĩ kana tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩ matukũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 90 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Akenya mirioni 28 nĩo makombete kĩgĩna kĩu kũhĩtũkĩra ngombo itiganĩte, kũrĩa oro mũthenya kũrakombwo ciringi mirioni 50 kuma kĩgĩna-inĩ kĩu. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ kĩgĩna kĩu kuma kwĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya na mwandĩki mũkaru Susan Mang'eni, Ruto augĩte andũ mirioni 10 makombete makĩria ma rita rĩmwe. Andũ arĩa marakomba nĩ mahotete kũiga mũthithũ wa ciringi birioni 7 rungu rwa kĩgĩna kĩu. President augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mũbango ũcio na kũhotithia Kenya gũkomba kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari gũcokia thĩ mĩtaratara ya ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marona umithio wa wĩra wao. Maugĩte thogora wa ũrĩmi mwaka ũyũ nĩ ũrambatĩrire na gĩkĩro kĩnene kumana na kũgĩa goro kwa mbeũ cia kũhanda. Ningĩ nĩ macokete makoria thirikari kũmagũrĩra ikonia rĩa mbembe kiro 90 ciringi 5,000 nĩguo kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ ũrĩa mathire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Lakini tuko na shida wakati tunataka kupanda. Wakati unataka kupanda kuna shida ya mbolea, wakati unataka kupanda kuna shida ya mafuta. Kama mwaka huu mafuta ilienda mpaka shilingi 250 lita moja ya diesel, na ilikuwa vigumu na haikuwa inapatikana. So na spare parts pia ilienda juu, oil ya kuweka tinga na ile inputs, farm inputs yote ilienda juu. So gharama pia ya mahindi imeenda juu, ambapo sasa mahindi gunia moja inafaa kununuliwa shilingi 5,000 ili mkulima mwenye amepata mahindi kidogo aweze pia kupata kitu ya kupangusa naye jasho. Bure ni vigumu sana. Na macio nĩ matũgũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Ngũcũthagĩrĩria mwena ũrĩa na ngona maũndũ maingĩ gũkũ. Mũgeni witũ ndĩreciria nĩ mũkinyu na agĩũka hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ moja kwa moja tũkĩaranĩria nake. Na ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ no tũrathiĩ na mbere na gũ celebrate birthday ya Inoro FM tũrĩ ngwatanĩro na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kirima Parish, na tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 8 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre, tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ akĩte wega. Mĩaka ĩyo 23 akoretwo e hamwe na ithuĩ na agatũtirithia nginya ndagĩka ya mũico, ndatiganĩte na ithuĩ, noguo tũkamũcokeria ngatho. Kanini kairetu Tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ Kĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ Tanamenya waganu mũingĩ Wandorire ũkĩona ndĩ waya Ingĩkũhonia njoi kĩndũ Ũkĩona kaba gũthiĩ maku Kũhenia nake wĩ mũirĩtu. Mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko Meciria kũndigo kanjĩra Send your customers a payment prompt and they'll enter Ndacindwo ngoiga nĩ kĩhoto Mũcemanio witũ twaigere Twahĩtũkĩtie kaba wendo Ũkĩnjonorithia thutha-inĩ Na nĩguo ndĩtĩaga nawe. Wandigire tarĩ kwaheri Nĩ kũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nayo tarĩ mwĩthũa Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndari rĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni Hatirĩ kĩndũ ndakoimĩte Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca Rĩu tiga kũnjiganania Mathũkia riri nĩ mĩhũni. Wandigire ũtarĩ kwaheri Ngĩkũhenio nĩ ngoro yaku Ũkĩriganĩrwo nĩ wendo Witũ nayo tarĩ mwĩthũa Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkwaga Ngĩmenya nĩ wahika kũngĩ Nĩndatuire na ngoro yakwa Tiga kũnania ndari rĩngĩ. Ĩni biũ. Mathaa Aya nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 2 kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũteti nĩguo mũingĩ na ũhoro ũrĩa ndona rĩu ũrehete gĩthĩna nĩ ũhoro wĩgiĩ mbura. Gũkĩrĩkana mbura nĩ ĩkoretwo ĩtaurĩte kwa ihinda iraya, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrauma kũrĩa kwa ministry ya maũndũ megiĩ ũrĩmi, mbura ĩgũkorwo ĩtekura, arĩmi aingĩ maraikara me handũ haceke, twaya gũkorwo twĩna magetha manini, twaya gũkorwo tũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu, na maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩrwo twĩharĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũiga maĩ kana kũgetha maĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩbanga ta bũrũri, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo disaster preparedness. Na minister wa minister wa ũrĩmi egwĩtwo Mutahi Kagwe onake ararĩ oke kiumia kĩu kĩrathirire, no nĩ ngwethana nake kiumia gĩkĩ kĩroka nĩgetha tũngĩmuona mũthenya wa kerĩ no kĩa tũtarĩrie meharĩrĩria marĩa thirikari ĩnamo nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩngĩũmba bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ĩ hihi nĩ tũgwĩkora twĩ handũ haceke andũ arĩa mehokaga ũrĩmi, kana nĩ ũrĩmi wa mbembe kana nĩ ũrĩmi ũrĩkũ? Ta rĩu kũrĩa mwena wa Naikuru makoragwo na kĩmera kĩmwe nĩguo matwĩraga, gũkũ nĩ tũgeragia tũgakorwo na at least imera 2, no kũu mwena ũcio nĩ kĩmera kĩmwe. Ĩ hihi twĩna mbembe cigana atĩa? Na thengia ya gũkorwo twĩna mbembe, mũcere ũyũ tũraigua wĩ kũrĩa mwena wa Mwea rĩ, naguo wĩikaire atĩa? Nĩ mũcere ũngĩtũteithia? Na tũrehaga indo kuma na nja nĩkĩ twĩna indo gũkũ gwitũ Kenya? Nĩ ciũria iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũrania na tũkĩũria arĩmi aitũ nao mebangĩte atĩa. Kũrĩ o kũndũ kwĩna tũbebe, no tũu twathira tũtiramenya kũrĩa tũgacoka kũrora thutha ũcio. Na tondũ thaa 2 nĩ yakinya, reke twambe tũthomerwo mohoro nĩgetha wona twacokereria tũikare thĩ na mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra tũigue ũhoro wake. Tũgĩcoke tũcokererie tũrĩkĩrĩrie thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ Raymond Omolo nĩ atũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa aroiga thirikari ĩrakinyanĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, oigĩte ningĩ thirikari ndĩracoka na thutha harĩ gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere honge-inĩ ngũrani. Na nĩ ndũmĩrĩri yũkĩtio nĩ gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif Nasir agĩkũmithia mũtugo wa teti kũmenithania mũingĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa University wa TUM gũkũ Mombatha, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩwe Raymond Omolo athiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya mũgathe William Ruto akiuga nĩ ikinyĩte ikinya inene harĩ kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Because of the transformation that the president is leading in this country, even the amount of money that has been set aside for education, the teachers hired over the last 3 years, never happened in the history of this country. He came in, the budget for education of 500 billion. Today it is almost 800 billion, because education is the greatest equalizer that you can ever have. Omolo akiuga nĩ nginya mĩbango ĩno ĩthiĩ na mbere thengia wa gũkorwo ĩkĩreganwo nayo. And that is why occasionally when we see a lot of agitation and excitement, and sometimes people ask why the agitation, it's because people were used to a lot of mediocrity over the years. And we have a president who is changing that, who is transforming that. And that becomes uncomfortable for most people. But we must do that for this country to progress. Ũyũ nake nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir. A country is not built by bringing in division. And that division, whether it be by purposes of someone's pocket power, by purposes of someone's tribe, by purposes of someone's religion, and even now the new trend that is there, a division that is built not only on anything else, but a gap, and that gap, the generation gaps that we have. Elvis Otieno ũrĩa ũroĩkaine ta Beast ahurũkire kiumia gĩthiru thutha wa kũringĩka na kũgwa mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Nyali gũkũ Mombatha. I feel sad that today we are here to bid farewell to a revolutionary, to a comrade who, despite coming from an institution on the shores of the coast, quite kilometers away from the capital city, registered his name in the minds and the hearts of students across the entire country. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naroko rĩu ũhoro-inĩ ũngĩ wĩgiĩ gĩthomo, na nĩ atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ marekĩrĩra nganja mũbango mwerũ wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma university ũrĩa ũrendekithio nĩ thirikari. Arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ na mũno aciari maroiga marekwĩra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arongoreirie kũhũthĩra mũbango ũcio kwĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa ithurano iria ciatigaria mwaka na kiumia kĩmwe. Mendekithia macio merĩgĩrĩirwo gũtemanio bunge-inĩ wona matabarĩrwo kũrĩa ndundu-inĩ ya minister. Ruto akiuga wona mahĩtũkia arutwo a university na college marĩthomaga gũtarĩ kũrĩha ona ndururu. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ. Hii ahadi ambayo president amepeana ambao ni kufund watoto wa university, kulingana maoni yangu ninaona ni wazo nzuri kwa wazazi, lakini kwangu naona kwamba limekuja wakati tumechelewa sana, maana kwa miaka 4 wazazi tumeumia sana kulipa karo ya shule kwa university. Ucio ni Sakaria Mingo uria ni muciari wina mwana university ya Kabianga akiuga mubango uyu ni mwega indi ukite ihinda riria uteti uranjia wa mwaka wa 2027 undu uria unyititwo mbaru ni Fera Chepkorir. And we really hope that there will be consistency. The current funding model is experiencing inconsistencies, and there is a delay in disbursement of funds. We can see it in our, in our even in our secondary education, in our free primary education. There is a lot of delays in disbursement. And for the last 4 years that President Ruto has been in office, these are the key challenges. Actually, the top three challenges. One of them has been the university funding model. Angĩ makiuga nĩ mamenyerie mũtongoria wa bũrũri kuona maũndũ maingĩ aneranĩra matikinyanagĩra na nĩ wega etĩkĩre kũhingia marĩa erera Kenya. Na ũyũ nĩ Joseph Koira na Ismail Hassan. I'm sure hiyo ni mikakati yake ya campaign next year, cause anaona ni kubaya, plus yeye ndo aliweka hii mikakati ya kutoa pesa kwa campuses, so I'm sure ndo akuja afanya kitu kaa hiyo kufurahisha tu watu macho. Model na funding ya shule ilikuwa katika sera ya Azimio, katika manifesto ya Azimio. Hiyo ilikuwa ni model ya the late Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ni njia kampeni tulimzoea, mpaka hizi pesa za fada anapatia hao vijana na halafu ndiye anaua. Sasa hiyo ina maana gani? Siasa saidie watu wale wako hospitali, baada ya hakuna hospitali dawa, tutamung'oa. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Ndagĩka 5 rĩu thutha wa thaa 2 rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, Gĩcũgũ Edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkũ kĩa mũtũgũ nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi na ũtara na nĩthikagĩrĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri ũyũ wa mũgwanja, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels, Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna arĩa tũkoretwo namo, ũndũ wa mbere nĩ bara. President no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150, rĩu maragũrwa 30, ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩtua kũgĩra stock vandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marimari. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels, Kĩamũtũgũ Catholic Parish, mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa mũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo, tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Inoro FM tũnyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre, tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũcemanio ũyũ nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itatũteithia nĩkĩ? Ah, tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni nice. Si nice na nice extra premium. Yeah. Inoro gene mutare Inoro FM Inoro Thaa igĩrĩ na ndagĩka 10 rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ndereti. Nĩ tũgũkwĩrĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna mũbunge wa kũrĩa Mathĩra constituency, kũu nĩkuo wa Mũnyoro, na ageni nĩ magĩcerangaga kũu Jama. Yes, yes. Ageni magacera kũu Na ngoima. Na magacera kũu na ng'ombe na ngoima na magagĩcera magagĩthuka. Ndĩronire andũ a kuma kũrĩa gwa Cumarĩ. Ehe, o nao nĩ mathiĩte hwaĩ. Ĩĩ, nĩ marathire kuo. Yes. Na maratiga mbĩgĩga iheo kũu. Ehe. Na marahumba mũthuri ũcio mena mũtumia wake matonyo marĩ Ma gĩcumarĩ. Ma gĩcumarĩ. Yes. Na tondũ mũbunge wa kũrĩa mwena wa Mũnyoro ekuo rĩ, na tondũ nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo kũrĩa rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarora. Cumarĩ nĩ ũrathire kũu mũingĩ biũ. Nĩyo delegation ĩrĩa ĩrahingire mũthenya ira. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Na. ngwĩciria icera rĩao rĩ, Eh. rĩrarĩ symbolic. Ĩĩ. Tondũ wa mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwario nĩ waziri Duale. Gũkaunta. Rarĩ gũkaunta. Ĩĩ. Na nĩ mĩario ya gakiuga andũ nĩ andũ a gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩ nyamũ ici ciĩtagwo hiti. Rĩu ndikĩũĩ marakĩranire atĩa, but nĩ tũronire mbica kuma kũu mwena ũcio. Ĩĩ. Na tũkĩrĩ na ngatho na gĩtĩo kwamũkĩra mheshimiwa Eric wa Mũmbi, Yes. mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Mathĩra. Agĩgĩserve kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri arũgamĩrĩire andũ othe kũu Mathĩra, kũrĩa Karatina yothe. Yes. Na noyo kĩrĩ mheshimiwa wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũmbunge wake. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ndaiguĩte Rigathĩ rĩmwe akiuga nĩ amũikĩirie kura. Mheshimiwa wa Mũmbi, Thank you. nĩtwakũnyita ũgeni. Thank you mũno. Kwĩrwo atĩa kũrĩa mwena wa Rware? Gũtirĩ na ũru. Na thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Tũkatwaranĩrie ndehe ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Rware. Yes. Kuma Mathĩra, kuma Karatina, ndĩraumire kuo hwaĩ, ndetwo kũu wiki ng'ima. Na ndatũmwo na ngeithi, nderwo ndĩmũrehere ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Mathĩra. Twaciamũkĩra. Nderwo ndakinya ngeithanie kũrĩa kwĩna thayũ, na wĩra nĩ tu no tũraruta wĩra. Ĩĩ. Tũkwambĩrĩria o hau warĩkĩria, twambe tũthiĩ kũrĩa Olkalau. Kũrĩa Olkalau inyuĩ andũ arĩa mũnyitaga thirikari mbaru, nĩ mũrerĩkana nĩ inyuĩ mwakuĩte mĩkora kana goons ciarĩ na mĩcinga, ciarĩ hooded, na tũrakĩrirwo, tũrakĩiguire tũkĩrwo atĩ rĩu ona mũtiroerwo thimũ nĩ president tondũ mamwĩrĩte gĩtĩ kĩu nĩ mũkũdeliver, gĩgĩcoka gĩkĩmũrĩra. Ĩ hihi goons ciarĩ na nĩ tuonire mheshimiwa ũmwe kũrerĩkana nĩ wana kũu gwitũ, kũratuĩka we nĩ wonekangaga na kũu ũguo. Ta wĩthitũre ũhoro ũcio wa goons. Wa mbere gĩthurano rĩ, gĩthurano nĩ kĩrĩ maita merĩ. Gĩthurano na ũhote Yes. na no ũhotane, tondũ nĩ twĩkĩte by election 10 Ĩĩ. Nginyagia rĩu ya Olkalau nĩyo ĩrarĩ ya mũico. Rĩu gũtingĩkwo by election ĩngĩ tondũ mahinda nĩ mathiru. Na out of by election icio 10 rĩ, kĩama kĩa UDA rĩ kĩhotete 6, nakĩo kĩama kĩa ODM gĩkahota 2, no 3, nakĩo kĩama kĩa DCP gĩkahota 1 kĩmwe. Kwoguo twĩkĩte by election 10. Na nĩ kũrĩ kũhotwo na nĩ kũrĩ kũhotana. Ĩĩ. Na twathiĩ kũrĩa Olkalau nĩ twagĩethire gĩtĩ na kĩama kĩrĩa gĩakĩhotire gĩkĩhota. Ĩĩ. Na ũcio nĩ ũndũ wa wakĩrĩ ũtheri-inĩ na ti ũndũ wa gũkĩrega. Nĩ mahotire. Na o ũguo wauga kwarĩ na maũndũ macio ma niĩ nĩ ndonire mwathoma mohoro mũthenya wa gĩthurano kĩroko. Ĩĩ. Mũkiuga wa Mumbi nĩ agirio kũingĩra polling station yetagwo Huruma nĩ goons. Ĩĩ. Ciaitĩtwo Huruma nĩ kĩama kĩu. Na nĩ gwathakirwo psychology tondũ andũ aitũ nĩ mendeirio guoya mũno. Jeff, ũngĩririkana hĩndĩ ya Herode, andũ nĩ mamakagĩrwo mĩrango kana getagwo Jesu akĩenda kũragwo. Ĩĩ. Kũrĩa Karau nĩ kwamakĩtwo mĩrango na rangi mũtune. Andũ arĩa othe macapotaga kĩama kĩa UDA mathreatenĩtwo. Na tũkĩroka gũikia kura, andũ a kũu makĩroka gũikia kura kũrĩa andũ mandĩkĩirwo marũa na makĩrwo nĩ mekũragwo. Andũ othe marĩ mobilizers a UDA nĩ mandĩkĩirwo marũa na marĩtwa macio mao, marĩtwa macio ndĩnamo marũa macio ndĩnamo haha. Ndatũmĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Mũndũ agathiretenwo akandĩkĩrwo marũa, akaigĩrwo hake ngĩti-inĩ na ngĩti ĩkamakwo na akerwo nĩ ekũragwo nĩ ũndũ wa gũsupport candidate mũna. Yes. Ndigwĩciria ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa tũrenda. Tũrenda bũrũri mũndũ wothe ena wĩyathi wa gũsupport mũndũ ũrĩa arenda. No ti ndasupport mũndũ ũrĩa ndĩrenda ngandĩkĩrwo marũa ngerwo nĩ ngũcinĩrwo mũciĩ kana ngerwo nĩ ngũragwo. Marũa macio ndĩnamo haha manyagĩtio ngĩti-inĩ cia andũ na andũ makamakĩrwo ngĩti-inĩ ciao. Yes. Makerwo ma support candidate mũna nĩ mekũragwo. Kwarĩ na kwendio guoya kũnene mũno. Ndiaiguire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP agĩkũmithia ndeto ĩyo tondũ nĩ agĩrĩirwo akũmithio. Rĩrĩa wĩ mũtongoria rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũgakũmithagia maũndũ ma mwena ũyũ na maũndũ ma mwena ũyũ. Marũa marauga atĩa, mũheci tũmone? Ndĩnamo haha. Taikĩria kuria tũmone. Mena marĩtwa ma andũ arĩa mandĩkĩirwo. Source ya marũa nĩ Nĩ mandĩke source. Ĩĩ. Ona ngũruta message-inĩ cia mũtongoria tondũ twaragia nake. Oh, aya. Ĩĩ. Tũroka hau. Ĩĩ, nĩ tũroka hau, na hau nĩ tũrathiĩ hau. Ũngĩrora marũa maya mandĩkĩirwo andũ a Olkalau magathiretenwo na makandĩkwo na marĩtwa mao. Na thimũ ya goro mheshimiwa. Ĩĩ, ĩĩ, Olkalau kũrarĩ kwega. Nĩwanjia mbara tene mũno. Olkalau kũrarĩ kwega. Atĩ haha kĩanda harandĩkwo atĩrĩrĩ, rĩu tũtigũgĩthoma rĩtwa. Ndũgathome rĩtwa. Mũkana wa mwendia wa rũrĩrĩ rũrĩrĩ. Ehe. Twagũtũmĩra marũa maya marĩ mũkana wa mũico. We na nyũmba yaku yothe tũtigithie tũtigũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria mũtugo waku wa gũkoroka, kwĩyenda na kwendia rũrĩrĩ. Kwanja mũndũ ndoĩ kwandĩka rĩ kiugo rũrĩrĩ. Rwandĩkwo rũrĩrĩ rĩ. Rũrĩrĩ rwitũ kũrĩ thũ citũ iria iratũnyamaria. Okay. Nĩ tũkũĩ wega we Ĩĩ. ciana ciaku hamwe na andũ anyu. Koguo rĩ, ndũkauge ndwakanirio. Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩwe Ngai wa ma. Hey. Nĩwe nĩwe tũtungatagĩra, nĩwe ũhonagia, nĩwe kiugo kĩu kĩngĩ ndigũthoma. Ĩĩ. Jeshi ya rũrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ati nĩguo marũa macio. Na nĩ marũa maingĩ, na nĩ ti marũa rĩmwe. maingĩ piũ. Nĩ marũa maingĩ. Wa, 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 Ngũria wa, wa, atĩrĩrĩ wa, wa, Jeff, wa, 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 wa. gũsupport mũndũ wa choice yaku rĩ, nĩ kwendia rũrĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ democracy na nĩ tũrĩ right ya mũndũ ya gũsupport candidate ũrĩa arenda. Haha korwo nĩ wona he ngĩti make na rangi mũtune, atĩ wa support candidate ũcio ũra support gwaku nĩ gũka gũcinwo. Ndiaiguire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP agĩkũmithia Ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro mũru mũno gũkora mũndũ andĩkĩirwo marũa akerwo nĩ ekũragwo. Na ũhoro ũcio ũgĩcũngĩrĩria andũ kũigua guoya na nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ mathamire kwao matarĩ macoka. Hai. No twende tũhunjie thayũ, tũtikwenda tũcoke harĩa twarĩ 207, 208 tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe. Yes. Na tũngĩendwo na gĩthurano gĩathira-rĩ, andũ othe magaikara na thayũ. Mũtongoria ũrĩa ũgathurwo agathiĩ na mbere na gwaka bũrũri. But mheshimiwa, mwandĩki wa marũa areita jeshi ya rũrĩrĩ. Rĩu tũtikĩũĩ jeshi ya rũrĩrĩ nĩ kĩa ĩtakĩrĩ na rũri rwa kĩama o. Ndeto icio nĩ ciamenyekire tondũ marũa maya mothe maitĩtwo mĩciĩ ya andũ arĩa macapotaga UDA, kĩama kĩa UDA. Yes. Mobilizers arĩa mamobilizagĩra candidate wa UDA, o mũciĩ o mũciĩ nĩ gwatũmĩtwo marũa, na andũ acio makamakĩrwo ngĩti ciao, na makerwo nĩ mekũragwo. Nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ mathamire matarĩ macoka, nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo mĩkana. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩraiguire mũtongoria wa DCP Hwaya akiuga atĩrĩrĩ, ya e gwake mũciĩ akĩnuma hau, atĩ William Ruto ndagakorwo na agents thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Erĩtwo nũ? Nyĩrĩ gũtakĩrĩ gwake mũciĩ. William Ruto agakorwo na candidates icigo ciothe cia ũikia wa kura. Nake angĩkorwo nĩ akarũgama president rĩ, agakorwo na agents icigo ciothe cia ũikia wa kura, nginya Uasin Gishu, tondũ we mũtongoria wa DCP angĩkorwo nĩ akarũgama president rĩ, nĩ agĩrĩirwo agetĩkĩrio agents ake maingĩre ituo ciothe cia ũikia wa kura, nginya Sugoi. No ndangiuga atĩ William Ruto ndagakorwo na agents thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyĩrĩ. Nĩkĩ gũkĩrĩ na wĩyathi? Na niĩ ndauga ngũ support William Ruto rĩ, heo gĩtĩo. We auga nĩ ararũgama rĩ, aingĩrie agents yake. No nĩ tũtige kwendanĩria guoya, atĩ gũtuĩke rĩu andũ nĩ mekwenderio guoya, atĩ rĩu woneka wĩ agent wa William Ruto nĩ ũgũtheretanwo. Mathera ti karau na Nyĩrĩ ti karau. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ tũrĩ tandĩkia mohoro rĩ, tũngĩ verify atĩa tuge marũa maya mandĩkirwo nĩ andũ a DCP? Ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-verify. Kana kũmenya atĩa? Kwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-verify handũ nĩ kĩũria wanjũria, na niĩ ndagũcokeria. O ũrĩa ũngĩũrio atĩrĩrĩ, nĩ wonire wa Mũmbi na goons, no ũhote kũ-verify kwĩ handũ wanyonire karau na goons? Hĩndĩ ĩyo mohoro macio mathomirwo rĩ, ndiaingĩrĩte gĩtuo kĩa Huruma, no nĩ kwabangĩtwo anake ndathiĩ kũu mahũre ngari yakwa na mahiga, na ngiuga nĩ ũndũ wa thayũ rĩ, ndigũthiĩ kũu tondũ anake nĩ mabangirwo mahũre andũ arĩa maranyita ũrĩa warũgamaga na kĩanda na kĩama kĩa UDA mbaru. No macio mothe rĩ, tũtiguaga mũtongoria wa kĩama kĩa DCP agĩkũmithia maũndũ macio. No mheshimiwa, sorry Jeff, nĩ gũkũrenga. Nĩ mwarĩ na agents, kĩama nĩ kĩarĩ na agents? Nĩ kĩarĩ na agents. Polling station ciothe 144? Ciothe ciarĩ na 144, eh? Yes. Nĩ mathagathagirio in any way? Aca, mati kũrĩ amwe mambĩte makarutwo kĩroko, na amwe makĩenderio guoya rĩu magĩkĩingĩra. No tũtiaiguire kũu thĩ ndũĩ rĩu waingĩra kũrĩa thĩinĩ gũtikĩrĩ rĩu kũu, no agents mekuo. No rĩu rĩ, Kũrĩa gwendagio guoya rĩ, nĩ na gũkũ nja. Nĩ wĩ na gũkũ nja nĩ gũkorwo na mobilizers. Acio nĩ mendeirio guoya piũ na makĩhũrwo makĩrutwo polling station ciothe. But the margin was so big, kura 30,000 nĩ Which is okay. Which is okay. Ithuĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gwĩtĩkĩra gĩthurano nĩ gĩathira, na ũrĩa wahotire nĩ ahotire. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo kuonania. Wahotwo rĩ, ĩtĩkĩra nĩ wahotwo. Ndũkauge gĩthurano nĩ kĩaiywo. O matũraga maugaga mbere North nĩ mairwo. Ithuĩ twetĩkĩrire rĩrĩa tuonire mũtongoria ũrĩa wahota nĩ ahota rĩ, tũkiuga nĩ sawa. Mũraugaga IEBC ndĩngĩhota kũruta wĩra, rĩu nĩ mwahota. Koguo twĩtĩkĩre IEBC nĩ ahota kũruta wĩra, na tũgĩtĩkĩra ũcio wahota rĩ nĩ ahota, and we moved on. Mheshimiwa, ũngĩrora investment ĩrĩa mũrekĩte kũrĩa Olkalau rĩ, vis-a-vis kura iria muonire rĩ, nĩ kũrĩ na mĩario atĩ nĩ mwaneagwo ituĩku cia mbeca, mũkaneana, akorwo mwaneo 10,000 mũkaheana igĩrĩ, icio ingĩ mũkarĩa. Horo ũcio nĩ wama? Niĩ ndiũĩ, na icio ndigwĩte. Twarĩ kũu gwĩka siasa tũgĩsupport mũtongoria ũrĩa warũgamaga na kĩama gitũ, o ta ũrĩa arĩa angĩ marĩ kũu magĩsupport mũtongoria wao. Kura igĩikio, ũrĩa wahotire akĩhota, gĩthurano gĩgĩthira, o mũndũ agĩthiĩ mawĩra-inĩ make. Yeah. Ũguo mũtirĩ na karuthi kũhotwo na mũtirĩ na No, why? mathũgũta nĩ tondũ wa Gĩthurano mbia gĩkoragwo mũhũthĩrire? kĩhana ũguo, ũkahotwo ũmũthĩ, ũkahotwo rũciũ. Wahotwo rĩ, ndugaga gĩthurano nĩ kĩaiywo, ugaga nĩ wahotwo. Ithuĩ twahotire mbere North na tũgĩthiĩ na mbere. O maugaga nĩ kũiywo mairwo mbere North. Ithuĩ matũhota Olkalau rĩ, tũretĩkĩra. Niĩ ndĩracoka gwitũ Mathĩra, ndĩrathiĩ, andũ a mũciĩ maranyamũkĩra, maranjĩra mwana witũ coka, thiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra. No rĩ, onao magĩrĩirwo metĩkĩre nĩ mahotetwo icio ingĩ ciothe kenda, makahota kĩmwe. Na ithuĩ tũtirarega nĩ mahotete kĩmwe, na ithuĩ mũrengo ũrĩa tũrĩ rĩ, tũkahota kenda, and that is democracy. Noguo nĩguo bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Wahotwo ũkauga nĩ wahotwo, nĩgetha gũtikokĩrĩre, gũtikagĩe na ngũĩ. Wahota ũgetĩkĩra nĩ wahota na ũgathiĩ na mbere. No inyuĩ andũ a thirikari mũrakĩhũraga gĩthũri mũno, mũkĩaragia mĩario ngari-inĩ, mũkiugaga nĩ mũkona, nginya deputy president ũrĩa twĩ nake akaugaga wacha tutaona pale mbele. We rĩ, we ũngĩkorwo na candidate waku rĩ, ũngĩthiĩ kuga nĩ ũkahotwo, wĩĩkĩraga hinya ũkauga nĩ ngahota? Ũgeĩkĩra hinya ũkauga nĩ ngaho nginya rĩrĩa gĩkura igaikio ciatarwo rĩ, ũkauga sawa, ndetĩkĩra, ndĩrona gata ngũhota no ndaho. Ndahotwo. Bũrũri ũgathiĩ na mbe Na mbere. Ithuothe twĩciragia ndũkũhota, no tũgĩkura igĩikio igĩtarwo. Koguo na tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa next year rĩ, andũ meharĩrie, no ũhotwo Na no na ũhotane. ũhotane. Wahotwo rĩ, ndũkarute mbara. Wahotwo rĩ, ndũkere anake marũrũngane. Coka kwa mũtumia waku, wĩre mũtumia waku na ciana nĩ ndahotwo, na tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra ithuothe rĩ, nĩ twĩtĩkĩrie arĩa mathurwo mathiĩ na mbere na kũruta wĩ wĩra. Wĩra. Rĩu rĩ, mheshimiwa, tũrĩ o hau rĩ, he mũndũ ndona wandĩka Facebook, ĩno haha Facebook ya Inoro FM, auga ni ukweli nilichukua hawa vijana video. Nĩ nĩ confirm mĩario ũroiga. No rĩu rĩ, tũrĩ o hau mheshimiwa rĩ, tiga rĩu kũu ũrauga kwenderio guoya rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩatũmire mũhotwo gĩthurano? Tondũ ithuĩ nĩ twathire kũu Karau na tũkĩaria na candidates na tũkĩaria na aikari. Twarĩ na debate harĩa PCA town hall na tũgĩthikĩrĩria na kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ thayũ. Kĩrĩa gĩatũmire No kaũndũ karĩa kangĩ kĩrĩa ndonire, gĩatũmire mheshimiwa, gĩthurano kĩhotanwo rĩ, nĩ tondũ kura nĩ ciaikirio na ũrĩa waikĩirio nyingĩ akĩhotana. Gĩthurano gĩtirĩ maũndũ merĩ, nĩ either ũrĩa ũmwe ahote na ũrĩa ũngĩ ahotwo. Ũcio wahotire ahotire tondũ nĩ aikĩirio kura nyingĩ. Ti ngumo ya kĩama UDA ĩ thĩ kũrĩa Nyandarua kana Karau? Ndagũcokeria atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire ũcio ahotane rĩ, tondũ nĩ aikĩirio kura nyingĩ. Ndũĩ ndangĩhotana aikĩirio kura nini. No popularity ya kĩama rĩ, ta rĩu rĩ, ĩhana atĩa? Tũrore ũhoro wĩgiĩ 2022. We mheshimiwa wa Mũmbi, ti hĩndĩ woka ũteti-inĩ, nĩ ũĩ ũhoro wa ũteti, wanakorwo kũrĩa assembly, wanakorwo wĩ ũteti-inĩ, nĩ ũĩ maũndũ ma ũteti. Kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo ona twambĩrĩrie 202, kwarĩ kĩndũ gĩtagwo National Rainbow Coalition, gĩũka gĩcenjia gĩũka PNU, gĩũka gĩthiĩ tũgĩthiĩ TNA, tũgĩthiĩ Jubilee, na 2022 tũrarĩ na kĩama very popular gĩtagwo UDA. Ĩ rĩu DCP ti kuonekana te ĩkĩrĩ na ngumo thĩinĩ wa Mount Kenya region? Gũthiaga atĩrĩrĩ, season nĩ ciũkaga, ũgakorwo kĩama gĩkĩ nĩ popular region ĩno na kĩrĩa kĩngĩ gĩgakorwo popular region ĩrĩa ĩngĩ. Na hĩndĩ ciothe nĩ gũkaga andũ aya makanyitana, ningĩ aya magatigana. Ũcio nĩguo mũtugo wa ũteti. Koguo nĩ gũkaga rĩu region ĩno gũgakorwo kĩama gĩkĩ rĩ, nĩkĩo kĩrahana ta gĩ popular, na region ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kĩrĩa gĩtarĩ popular kuo rĩ, ũgakora ningĩ nĩ gĩatuĩka popular kuo. Ũyũ nĩ siasa na political parties cithiaga cikĩgariũraga. No ũkore Mount Kenya kĩama kĩna nĩkĩo kĩarĩ popular, hĩndĩ ĩno tikĩo, gĩkĩ nĩkĩo popular. Ningĩ UDA ũgakora ndĩarĩ popular kũna, ningĩ nĩ yatuĩka popular. Ũcio nĩ mwĩgariũrĩre wa ciama cia ũteti nginya rĩrĩa kura igaikio mweri 10, Tuesday, August, atongoria mathurwo na bũrũri ũthiĩ na mbere. Ũguo DCP nĩ popular thaa ici Mount Kenya region? Ndagũcokeria ndauga atĩrĩrĩ, ciama rĩ, nĩ ciĩgariũraga. Ciama nĩ ciĩgariũraga, gũgakorwo gĩkĩ rĩ nĩ popular region ĩno, nakĩo kĩrĩa kĩngĩ nĩ popular region ĩrĩa ĩngĩ. That's true. No gũkorwo kĩama rĩ, ta rĩu ũguo kĩu ũrauga kĩa DCP rĩ, nĩ kĩhũrĩire marebe region ya Mount Kenya West na gĩgakorwo kũrĩ andũ aingĩ marakĩhũrĩra njeki. No gũkorwo kĩama nĩ kĩrahũrĩrwo njeki rĩ, ti kuga mena mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere, na ti kuga mena plan wa gũtwarithia bũrũri na mbere kana wa gwaka bũrũri. Rĩu kĩama kĩu gĩkĩrĩ na ngumo na inyuĩ mũrĩ o kũrĩa kwa UDA rĩ, ĩramũtiga ha mũgĩetha gĩtĩ, gũtetera gĩtĩ 2027? Niĩ ngĩrĩ wĩra-inĩ, niĩ hakĩrĩ o wĩra ndĩraruta. No, nĩ gĩthurano nĩ kĩroka, nĩ mwaka Ndirĩ ndĩreka ũkũma ciaca cia mweci. kĩama, tondũ ithuothe twathurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Mũndũ ũmwe no ũthurĩtwo na kĩama kĩa DCP. Ithuĩ aya angĩ othe twĩ kĩama kĩa UDA, na niĩ no wĩra ndĩraruta kũrĩa Mathĩra. Ciaca cia ciama rĩrĩa iriũka rĩ, nĩ ndĩtangatha mũrũgamo. Former deputy president Rigathi wa Gachagua aratwĩrire kũrĩ andũ me thirikari-inĩ makoretwo makĩmwarĩria, na nĩ ũragwetirwo na we ũrandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria atĩ nĩ mũkoretwo mũkĩarangia, na watũconfirmĩra haha nĩ mwarangagia. Na arauga rĩ, mũrenda kuma kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA mũkungie mũke kĩama-inĩ kĩa DCP. Hihi mĩario ĩno mũkoretwo mũkĩaria nayo nĩ yake? Tondũ nĩ arahithũria nayo ũrahithũria, mĩario ĩno mũkoretwo mũkĩaria nayo nĩ yake? Nĩ ya ũteti wa Mount Kenya region kana ũhoro wĩgiĩ ndũgũ cianyu? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ na Rigathi wa Gachagua tũrĩ a Mathĩra, na mũrũgamo wakwa nĩ atĩ ndingĩ join kĩama gĩake. Ai. Yes, ndingĩ join kĩama gĩake tondũ Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ wa kũhũthĩra andũ, na amahũthagĩra we agĩteithia mwena wake. Na kwoguo ona kũngĩgatigwo gũtarĩ kĩama kĩngĩ, kĩama gĩake ndingĩingĩra. Ai. Nginya gũthiĩ 2027 and moving, we nĩwe ũgacoka, nĩwe ũkangora kũrĩa ndĩ, no niĩ ti niĩ ngathiĩ kũrĩa arĩ. Wĩna ma na ũhoro ũcio Nĩndaiguĩte ti kwĩhĩta? Akiuga nĩ tũramwetha nĩgetha tũingĩre kĩama gĩake. Macio nĩ maheni. Tũtiramwetha na niĩ ndimũhũragĩra ngĩenda kũingĩra kĩama gĩake, na tũtiaragia nake ngĩenda kũjoin kĩama gĩake. Joining his party would be the last thing I would do. Ndingĩingĩra kĩama gĩake, na nĩ twaragia ona hwaĩ, tũrarĩtie haya hwaĩ hwaĩ hwaĩ, tũrarĩtie na Rigathi wa Gachagua. Ũguo mũtirĩ ũthũ? Tutiri ũthũ ũcio personal. We nĩwe ũkoragwo hana tena ũthũ personal, no ũthũ wa siasa. Ngamwĩra ĩhĩ hau ndigwĩka ũguo. Akanjĩra twĩke ũũ, ngamwĩra ndigwĩka. Akanjĩra nĩtũhũre ng'ania, ngamwĩra ndikũmũhũra. Akanjĩra tiga kũgĩra mbeca cia barabara, ngamwĩra nĩ ngũgĩra, tondũ tũkĩũranagia niĩ kũgĩra mbeca cia andũ a Mathĩra thirikari-inĩ. Ndathiĩ kũgĩra mbeca cia maendeleo cia Mathĩra rĩ, akauga ndĩrahĩtia. Na niĩ ngamwĩra ngũthiĩ na mbere na kũgĩra nĩgetha barabara iria ciothe cia andũ a Mathĩra ciakwamire rĩ, njake itekũmaka kana kwĩna gĩthurano 2027 kagũti. Kĩu nĩkĩo tuoranagia na kĩu nĩkĩo tuoranirie. Anjĩra tũhũre thirikari, ngĩrega. Anjĩra tũtige gũsapoti thirikari, ngĩrega. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, rĩrĩa we warũire na Uhuru wa Kenyatta rĩ, maũndũ maitũ nĩ marũgamire mũnene. Barabara citũ nĩ ciarũgamire. Barabara ici ciothe ndĩraka gũkũ rĩ, ciarũgamire rĩrĩa we warũire na president wikarĩire gĩtĩ. O mũkĩmũkanagia Jeff, nĩ inyuĩ mwamũkanagia haha. Kuona mũririkanage mwamũkanagia kũruma mũthamaki aikarĩire gĩtĩ. Maũndũ maitũ ma Mathĩra rĩ, makĩrũgama. Rĩu rĩrĩa ndonire gacĩra karĩa arandwara rĩ, gakũruma ningĩ mũthamaki ũikarĩire gĩtĩ tũmũhũre rĩ, ngĩona andũ a Mathĩra nĩo mekũrĩrwo. Ngiuga tondũ ndathurwo ndĩ kamwana kanini rĩ, reke ndutĩre andũ a Mathĩra wĩra ũrĩa maheire. Na wĩra ũcio noguo ndĩrathiĩ na mbere na kũruta. Hwaĩ hwaĩ nĩtũrarĩtie, akĩnjĩra mbeca iria ciothe anisapotire nacio ndĩmũcokerie. Haya, na nĩ nĩ agũsapotire nĩguo? Ndĩna message haha. Message ciĩ haha hwaĩ, na nĩ ngwenda gũtũma athuri a kĩama mathiĩ mamwĩre ũngĩsapoti mũndũ na mũcumarĩ wa mathiko rĩ, kana mbeca cia iruga rĩa ũhiki rĩ, mũthuri ndetagia mwana mbeca ta icio. Koguo nĩ ngwenda kwĩra athuri a kĩama marĩrie mũthuri ũcio. Na tondũ mũrakĩaririe Mamwĩre kwĩ mbeca itetagio. Na tondũ mũrakĩaririe nake hitho-inĩ rĩu rĩ, wakĩrehe Tondũ nĩwe waugire, we maũndũ nĩwe waugire nĩ ndĩramwetha, we nĩwe wanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ nĩ ndĩramwetha. Nĩ ngwenda gũ confirm ũmũthĩ atĩ nĩ twaragia. Messages ciĩ haha ũngĩenda gũthoma. No twaragia kĩnjĩtia mbeca. Mbeca. Ĩĩ, mbeca iria ndarutire cia iruga rĩa ũthoni ũnjokerie. Read the messages, they are here. Ĩĩ, ũnjokerie. Na mũthuri wa kĩama gwitũ kacha ya ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, ũngĩ support ũhoro wa mathiko kana ũhoro wa ũhiki, ona mũcoke mũhĩtanie na mũndũ ũcio rĩ, ndũthiaga gwĩtia mbeca icio. Ũcio tiguo mũtugo witũ wa ũgĩkũyũ. Aca. Yeah. Ũguo rĩu mũra inyuĩ mbara cianyu nĩ no nĩ mwendete mbara o inyuĩ rĩ? Aca, ti mbara. Wamũmbia atĩrĩrĩ, tondũ we inyuĩ rĩ, tondũ niĩ nĩ ndĩmũĩ inyuĩ rĩ, mwarĩ ndũgũ mũno nĩguo na mũthuri ũcio. Ndaigua wauga nĩ mũthuri na nĩkĩo ona wamwĩtĩte akorwo e harĩa frontline ũgĩthiĩ tũgĩthiĩ kũrĩa. No tuwe warĩ frontline. Nĩ ngwenda gũtheria tondũ nĩ ugaga na nĩ acokerire mĩario ĩyo ira, na nĩho twambĩrĩirie kwaria ira. By the way, ndĩramũria, ĩ mũthuri, ithuĩ tũtiarĩkanĩire ndeto ici, ndũkanarie rĩngĩ. Niĩ ngĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a kũgũrana kuo. Kũgũrana rĩ, mũthuri ũrĩa wangũranĩire nĩ mũthuri wa kĩama wĩtagwo Mwangi wa Gĩthaiga, na nĩwe waragia on my behalf, nĩwe warĩ na ibuku. No rĩu ũyũ tondũ akĩrĩ mũrata na akĩrĩ na gĩturwa rĩ, nĩ aheirwo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩi kĩmwagĩrĩire. No mũthuri ũrĩa waririe handũ ha thuri ũrĩa wangũranĩire etagwo Mwangi wa Gĩthaiga, na ndarĩ anjĩra nĩ angũranĩire, na ndarĩ anjinũra, na ndarĩ anuma. No ũyũ nĩ aingĩragia siasa. Mũranagia kĩ? Maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena makĩingĩrio siasa. Mũranagia kĩ inyuĩ rĩ, tondũ mũrĩ a kũndũ kũmwe na no wakũrehire, no twakũmenyire kũhĩtũkĩra we? Mũtiamenyire kũhetũkĩra we. Jeff wanjũĩ tene ndĩ MCA wa Konyũ rĩrĩa inyuĩ mwasapotaga BBI, niĩ ngĩrega. Niĩ ngĩrega ndĩ MCA wa Konyũ, na hau nĩho Rigathi wa Gachagua nyendeire na akĩona ndĩ mũndũ wa mũrũgamo na ngĩona ndĩ mũndũ ũtangĩenderio guoya. Na twathiĩ gĩthurano gĩa 2017 rĩ, tũtathurĩtwo MCA rĩ, niĩ nĩ ndamũteithirie mũno mũno kũrĩa Konyũ. Ndamũnyitĩrĩire mũno ahũrĩtwo nĩ mũtumia warũgamaga kũu Mathĩra wetagwo Cũcũ wa Maranga, warĩ wa mĩaka 74, wamũhotete nomination cia Jubilee kũu, no ũririkane, 2020 2017. Na mũtumia ũcio nĩ amũhotete. Niĩ nĩ niĩ ndateithirie Rigathi wa Gachagua. Atĩa? Gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ MCA nake akĩrĩ MP nake ũrambia nyingĩ gũkĩra. Nomination cia kĩama kĩa Jubilee rĩ, 2017 ko no mũririkane rĩ, nĩ ciakanjirwo. Ciekwo nĩ ciakanjirwo. Ko no mũririkane ciakanjirwo tondũ kũrĩ andũ mahotetwo ithurano, no mwarĩ Rigathi wa Gachagua arĩ mũhote kũrĩa gwitũ Mathĩra, na andũ a Mathĩra nĩ moĩ atĩ nĩ ahotetwo nĩ wa Maranga. Na ciacokerwo rĩ, gũgĩkwo andabula kadabula hau ũguo wewewewe, gũgĩkwo andabula kadabula na gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩwe wahota, na andũ a Mathĩra nĩ moĩ ndeto icio, na hau nĩho anjĩtire akĩnjĩra ndĩmũteithie kũrĩa konyũ, na ngĩmũteithia mũno, ngĩmwarĩria tondũ twamũhũrĩte mũno, ngĩmwarĩrĩria, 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 ngĩmũteithia, na nĩoĩ, na andũ a konyũ nĩ moĩ ndamũteithirie, ngĩmũteithia mũno, ngĩmwarĩrĩria na tũgĩthurwo. Rĩu ũrata witũ wanjia hau rĩ, no igua nĩ ndamũteithia, ahũrĩtwo mũno kũrĩa Mathĩra, ngĩmũteithia mũno, na andũ a konyũ nĩ moĩ ndateithirie mũthuri ũcio, na nĩguo ndĩramũragia atĩrĩrĩ, hwai akĩnjĩra atĩ he ciringi 180,000 andeithĩtie nacio. 180? Hĩndĩ ya siasa. Rĩu aranjĩra hwai ndĩmũcokerie. 180 no kĩage mheshimiwa. Rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndagũteithirie konyũ ũhũrĩtwo nĩ wa Maranga rĩ, nĩ wanjĩhire na ndagũteithirie niĩ, na ningĩ maũndũ ma siasa ũranjĩra ngũcokerie nĩkĩ? Niĩ nĩ ndĩrathiĩ gwĩtia gatarũ karĩa twaheanire kũrĩa Karau. Kũragĩtuĩka nĩ nyamũ kũratuĩka nĩ iragĩrirwo. Tingĩre cia siasa nĩ njũra nago, ũngĩteithia mũndũ maũndũ ma siasa rĩ, icio nĩ njũra nago, itirĩ rithiti, icio itirĩ rithiti. Ũguo tiga ndwoe thimũ ĩno yakwa ũguo wona marũa macio ũthome message citũ. Ndamwĩra we rĩrĩa ndagũteithirie konyũ rĩ, nĩ ndakũrĩhirie, koguo nawe tiga kũndĩ kũndĩhia kũndĩhia. Na arandũmĩra mũjumbe wĩtagwo Ngogoyo, aranjĩra thaa 4 tũcemanie nake ndĩmũnengere mbeca icio. Rĩu nĩ mũgũcemania? Nĩ tũkuona message icio. No nginya tũcithome. Rĩu rĩ, mheshimiwa, tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio, mheshimiwa Gachagua augaga we nĩ mwamũkunyanĩire na nĩ mwaheirwo mbeca, na heo na text down ha, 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 ha Facebook andũ maroria atĩrĩrĩ, tondũ mheshimiwa Junet nĩ araugire kũna nĩ mwaheirwo mbeca rĩ, kwanja ũria atĩrĩrĩ, toria mheshimiwa wa Mũmbi aheirwo cigana? Ndiaheirwo mbia. Junet ndaiguire akiuga nĩ kwaheanirwo mbeca, niĩ ndiacionire. Na Jalango. Jalango nĩ Jalango ndinona, no Junet ndĩronire. Jalango araririe podcast ĩmwe. Niĩ ndinona Jalango, no ndĩronire Junet. Niĩ ndionire mbeca. Ndũheirwo na 10? Ndioheirwo na 10, tondũ niĩ ndiakunyanĩire Rigathi wa Gachagua. We nĩwe wangunyanĩire. Yeah, nĩwe wangunyanĩire 2023 rĩrĩa ndaugire nĩ ngũgũithia finance bill. 2023 twathurwo o ũguo, na nĩ ndandĩkire mũtambo-inĩ wakwa wa Facebook na ĩgĩthiũrũrũka mũno, rĩrĩa ndaugire nĩ ngũgũithia finance bill ya mbere ya 2023, na Rigathi wa Gachagua akĩhũra mũno na akiuga nĩ akanjinũkia, tondũ nĩ ndoririe ciũria thirikari-inĩ, ngĩũria ciũria nditũ mũno, na rĩu Rigathi wa Gachagua akiuga nĩ ndĩramũcambithia, we nĩwe deputy president, nĩ ndĩrahũra thirikari. Ngĩmwĩra ti thirikari ndĩrahũra, nĩ ciũria ndĩroria ta mũmbunge. Ngauga gĩkĩ mwekĩra nĩkĩ, gĩkĩ mwekĩra nĩkĩ, na akĩhũra mũno, akĩhũra mũno nginya kũrĩa Mathĩra, akĩhũra mũno na akiuga 2027 yakinya nĩ akanyinũkia, na tondũ nĩoĩ ndĩ mũrũgamo rĩ, ngĩkiuga to we nĩ ũkanyinũkia rĩ, tũgĩcemanie mũciĩ. Tũcemanie mũciĩ. But anyway, macio timo maũndũ marĩa mandehire gũkũ. Njũkire twarĩrĩrie ũkũria na ũthii wa na mbere wa Mathĩra na Mount Kenya. Yes, no kĩa mũico tũtingĩaga gũkũria gĩkĩ, na korwo nĩ kĩa mbara, kũratuĩka atĩ deputy president nĩ arahũrwo mũno, ona at State House erĩgĩte maita matatũ, mweri ũyũ athiĩte maita matatũ, na tũkĩaria haha nawe off mic ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe William atwĩrire atĩ president atwĩrire gũtirĩ but gũtirĩ na mbara gatagatĩ gake na Rigathi wa Gachagua, na tũkĩmuona agĩthiĩ kũrĩa, Gachagua agĩthiĩ kũrĩa State House. Na makĩnyuaga Na cai. Makĩmuona makĩnyua cai. Thutha ũcio tuonire kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment loading. Rĩu nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũcio wĩtagwo professor onekane e mũndũ mũtiganĩrie, ona atũraga Mĩrũ, ndonekaga rĩu kũndũ? Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Professor Deputy President Kithure Kindiki rĩ, arahũrwo nĩ ngathĩti na creation ya media. Ai. Yeah, ahũrwo nĩ ngathĩti na creation ya media. Marutĩte kũ ũhoro ũcio? Tondũ arũme nĩ manjĩtie gwetha itĩ, na ti ũru arũme gwetha itĩ, no itĩ nĩ igĩethagwo nĩ hĩndĩ ya gwetha itĩ, na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gwetha gĩtĩ. Andũ arĩa othe maramereria itĩ matarĩ nĩ etĩkĩrie. Na rĩu gũgagĩtuĩka gĩtĩ kĩrĩa kĩmwe kĩrĩa kĩramererio matarĩ nĩ kĩa deputy president Kithure Kindiki, which is okay, tondũ ĩyo nĩ siasa. Ndũngĩgiria mũndũ auge nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩa. You know, kwenda rĩ na kuona rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na deputy president nĩ arĩ obici yake, ĩ haha Harambee House Annex, na nĩ arĩ obici ĩngĩ kũrĩa Karen kũrĩa athiaga kũruta wĩra. Na rĩrĩa angĩbatarĩkana nĩ president athiĩ mĩcemanio State House na obici ya president, nĩ athiaga. Tũramuonire kuo ira. Nĩ tũramuonire agĩcĩa cabinet committee, nĩ tũramuonire mũcemanio wa security committee, council kũrĩa State House. Na koguo creation ĩgacreatwo nĩ media na magathĩti atĩ deputy president is a man under siege, nĩ arahũrwo, which is okay. Andũ gwetha gĩtĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gwetha gĩtĩ. Koguo gũtuĩka andũ nĩ maretha gĩtĩ na nĩ maramereria gĩtĩ gĩa Kithure Kindiki matarĩ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio. Ũguo andũ mathiĩ na mbere na gwetha itĩ. Twacemania o ũrĩa ajumbe macemanirie 2022 a kĩrĩma, makiuga nĩ megũthurĩra William Ruto running mate wake rĩ, na magĩthura Kindiki, magĩikia kura, magĩikĩria Kindiki rĩ. O ũguo noguo delegate a broad based magacemania, mathure ũrĩa ũgakorwo e running mate wa William Ruto. But as at now, mũndũ ũrĩa nĩwe deputy president na nowe tũĩ nĩwe ũgakorwo e running mate ya William Ruto 2027 nĩ Professor Kithure Kindiki. No mheshimiwa, andũ nĩ mareyũria munene we ararega kuheana assurance niki niguo kwage speculation kana Assurance yake na Kithure niwe deputy president. But you see, Arakeheana ta rĩu mami no aumĩre auge atĩ ũyũ nĩ mwana wakwa, auge ũyũ atinde akĩtarĩria ũyũ nĩ mwana wakwa. Doesn't make sense. No mheshimiwa rĩ, tũrĩ Assurance nĩ rĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩa deputy president ahetwo rĩ, nĩ araruta, nĩ mareka mĩcemanio na president. There is no other assurance, assurance No, needed. Ndorio ũguo tondũ wa rĩrĩ wa Mũmbi, Uhuru athurwo rĩ, magĩcoka gwetha two term 2017, gũtirĩ mũndũ waugire atĩ nĩ arenda Kweherio. gĩtĩ kĩa namba 2, tondũ it was guaranteed namba 2 arĩ William, is it? Na rĩu Ruto nĩ arenda gũthurwo rĩngĩ 2027, na munini wake as it stands nĩ Professor Kithure Kindiki. Ona rĩrĩa macera nake gũkũ Meru, ndarĩ auga, nĩ augaga nĩ araruta wĩra na nĩ mũteithĩrĩria wake mwega, but assurance atĩ nũ ũgakorwo e namba 2. Ũngĩcoka 2023, senator wa Murang'a wĩtagwo Joe Nyũtũ rĩ, akĩrũgama akiuga William Ruto angĩgoka na Rigathi wa Gachagua e deputy president rĩ, nĩ akagwa. Ndagathurwo. Ndagathurwo. No ũririkane. Ĩ, biũ. Na Joe Nyũtũ akiuga no nginya William Ruto agoka na Ndindi Nyoro e deputy president. Na ngwĩciria mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie mbara ici ciothe tũkoragwo nacio bũrũri ũyũ rĩ, Nĩ Nyũtũ. nĩ Nyũtũ, tondũ nĩwe wahũrithanirie andũ aya. Mena mũmbunge wa Gatanga. Mena mũmbunge wa Gatanga makĩaria mĩario mĩũru, makĩruma Rigathi wa Gachagua, makiuga ageithagia mũndũ ũũ na tũmĩthia twara ta andũ maranunga. Ũyũ no ũririkane tondũ Ona rĩberio twĩrayo hau ĩ hau. Augire aikaire o hau. Ĩ, o hau, Arĩ hau, haha. hau, thaa cirĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ. Very good. Arĩ hau. Akiuga William Ruto nĩ agacenjia Rigathi wa Gachagua oke na Ndindi Nyoro. William Ruto ndatindire akĩaria, tondũ ĩyo nĩ mĩario yaragĩrio na kũu, nĩ andũ marehaga mbara, nĩ andũ methagĩra ũnene. Ndatingindire agĩconfirm maũndũ macio kana akĩrega. Koguo ona rĩu rĩ, andũ no mararia, makauga ĩ niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩu gĩa Kindiki, ĩ niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio, na tũtirĩ tũrakinya hau. Rĩrĩa delegate igacemania rĩu andũ maranĩrie rĩ, ningĩ kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno megwĩkĩka, Jeff. Kũrĩ andũ aingĩ marathiũrũrũka maretha itĩ. Kalonzo arĩ o kuo, Sifuna arĩ o kuo. Andũ acio no megũka maikare metha-inĩ na twaranĩrie nao. Yes, reke No, tũgĩthiĩ. no, ai, botige Jeff, tũtanathiĩ. Atwĩra Kalonzo arĩ o kuo, nĩ egũka, na Sifuna arĩ o kuo, nĩ egũka, no tũrakĩmona mũng'ethanĩro maroka, maroka tũhithũrĩrie icio wa Mũmbi. 2022 tũgĩetha gĩtĩ rĩ, tũtigĩtie mĩeri 4 kana 5 kana 6 nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, Mudavadi na Wetangula marĩ Azimio, ko no ũririkane. Ĩ, biũ. Na gũcoka kũgĩgĩa earthquake. Andũ meharĩrie. Ona ithuĩ no tũriuga hi cousins. Ĩĩ. Ũguo icio irerwo atĩ Kalonzo nĩ arauhwo nĩ thirikari oke mwaho wa thirikari ti speculation, tondũ ici ingĩ no atwĩra nĩ speculation. Ndirĩ mwaria wa thirikari na ndirĩ mwaria wa William Ruto. Ĩĩ, no kuga no no kuga nĩ ndĩrauga kaũndũ. atĩrĩrĩ, Kaũndũ ũyũ. no kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, Rĩrĩa ndĩa nyeki ikanyitana rĩ, ndĩa nyama nĩ igakorwo ciĩ thĩna-inĩ. Oh. Na koguo andũ matige kiburi. Nĩ Mahorere kũrĩ ũguo. silent majority bũrũri ũyũ mangĩnyitana rĩ, ithuĩ bũrũri wa Gĩkũyũ no twĩkore twĩ macakani. Na koguo tũtige kũnyũrũria andũ arĩa angĩ, tũtige kũrumana, tũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, nĩ tondũ no twĩkore, no tũkĩre kĩroko kĩmwe twĩkore tũrĩ ithuika. Mauma kũrĩa Karau ndonire wathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gwaku Mathĩra, na ngĩkĩona rĩu wĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno ya andũ. Rĩu andũ aitũ marauga atĩrĩrĩ, ona mũrute wĩra, ona mwĩke atĩa, gũtirĩ mũndũ wothe wakunyanĩire Rigathi wa Gachagua ũgacoka. Na former deputy president nĩakoretwo agĩthiĩ Meru, akauga wasaliti, akauga kĩ. Fagia. Fagia wote maratuĩka fagia fagia fagia. Ona niĩ ndĩ na fagia program ya kũbagia thĩna wa barabara kũrĩa Mathĩna, ya kũbagia thĩna wa thitima, ya kũbagia thĩna wa maĩ, na ya kũbagia thĩna wa school fees, na ya kũbagia mathĩna ma cukuru. Na nĩkĩo ndacoka kũrĩa gwitũ rĩ, andũ kĩndũ kĩa mbere manjĩrire rĩ, manjĩrire mwana witũ coka gũkũ Mathĩra ti Karau, ithuĩ ũtũrutĩre wĩra. Kura nĩ ithuĩ twĩ nacio mũhuko, na ithuĩ watũrutĩra wĩra tũkarora wĩra, tũtikarora kĩama kĩrĩa ũgakorwo ũrũgamĩte nakĩo, kana ũkarũgama na kĩa ng'ombe, kana ũkarũgama na kĩa mbũri. We bata nĩ ũrute wĩra ũrĩa twakũhei. Maranjĩra ndeto cianyu cia teti rĩ, tũtikũingĩrĩra, tondũ mũhĩtanagia mũgacoka mũgacokanwo, na mũgĩcokanwo tũtikoragwo ho. Na harĩa mũhĩtanagĩria ithuĩ mũtitwĩtaga, na mũgĩcokanwo mũkĩbanga ndiru cianyu ithuĩ mũtitwĩtaga. We tũrutĩre wĩra, ti mũndũ ũgatwĩra. Rĩu njakĩte bara kũrĩa, andũ no gũkena marakena. Rĩu mũrakĩnjĩra gũkunyanĩra rũrĩrĩ, angĩkorwo gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ gwakĩra andũ a Mathĩra barabara rĩ, angĩkorwo andũ a gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩ gwakĩra andũ a Karatina thoko rĩ, na gwĩkĩra thitima rĩ, na gwĩkĩra maĩ rĩ, na gwaka macukuru rĩ, maranjĩra thiĩ na mbere na gũkunyanĩra rũrĩrĩ, na maranjĩra Mathĩra ti Karau, o makarora wĩra. Hau ha gũcokanwo rĩ, nĩ ũiguĩkĩte maita maingĩ ũkiuga Gachagua rĩ na President Ruto thutha wa gĩthurano gĩa 2027 nĩ mũkamona hamwe makĩnyua cai, na kũrĩa magacemanĩria gũtirĩ ũĩ. Ehe. Arakĩrĩ maheni, ateti akĩrĩ kĩbindi makoragwo magĩthaka. Ai. Ateti makoragwo magĩthaka kĩbindi, tondũ ateti matihĩtanagia nĩ ũndũ wa Wanjikũ, na nĩ ngwenda mũikari wa Mount Kenya athikĩrĩrie. Ateti makĩhĩtania matihĩtanagia nĩ ũndũ wao, na gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya wa kunyanĩirwo. Nĩ arũme mahĩtanirie nĩ ũndũ wa maũndũ mao, magĩtania, na gũtirĩ wĩra wa Mount Kenya ũrĩ warũgama, na gũtirĩ wĩra wa Mount Kenya warũgamire, na gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya wakunyanĩirwo. Njiguaga angĩ angarĩ twakunyanĩirwo, mũgĩkunyanĩirwo kũ? Mawĩra marĩa marutagwo no mararutwo. Andũ arĩa mahetwo mawĩra no marĩ itĩ-inĩ, no mahetwo mawĩra macio. Na koguo andũ aya rĩ, magĩcokanwo rĩ, magacokanwo o andũ erĩ personal. Mũikari wa Mount Kenya gũtirĩ handũ atirikĩtwo nĩ thirikari. Barabara iria ciakagwo ta kũrĩa gwitũ gũtirĩ ĩrĩa yarũgama, no irakwo. Barabara ya Keno gũthiĩ Marwa nĩ irakirwo, barabara cia Mau Mau nĩ irakwo, thoko iria ciothe ciakagwo gĩcigo kĩa Mount Kenya no irakwo. Gũtirĩ handũ William Ruto ahĩtanirie na mũikari wa Mount Kenya. O ũrĩa Rigathi wa Gachagua anĩrĩire mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, we ndahĩtanirie na aikari a Rift Valley, ahĩtanirie na mũndũ ũmwe. The same case goes, William Ruto ndahĩtanirie na aikari a kĩrĩma, ahĩtanirie na mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa maũndũ mao. Na koguo andũ a Mount Kenya mamenye atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua no magaikara metha ĩmwe na William Ruto, no magaikara metha ĩmwe, na koguo matigetĩkĩre o mahĩtithanio mage kũrutĩrwo wĩra nĩ ũndũ wa ndeto cia andũ erĩ personal. O marutĩrwo wĩra, barabara ciao thiĩ na mbere, maũndũ mao mathiĩ na mbere. Ithuĩ tũraruta wĩra, tũrekwo tũrute wĩra, tondũ o magĩikara thĩ rĩ, andũ a Mount Kenya matigetwo. Na nĩ ũraiguire gwatuĩka atĩ kura ĩmwe ya Mount Kenya rĩ nĩ 3 mirioni. Ũraiguire kana ndũnaigua? Ithuĩ ndũraiguire kura citũ atĩ rĩu tũtikũheana o ũguo, nĩ kwendia tũkwendia kura cia Mount Kenya. Ikiendio rĩ, mbeca icio itikanengerwo mũndũ ũmwe. O mũndũ endie kura yake kũrĩa ekwenda. Niĩ ndauga yakwa ngũcenjania na bara rĩ, njenjanie na bara. Niĩ ndaigua yakwa ngũcenjania na mũrandi wa maĩ rĩ, njenjanie na mũrandi wa maĩ. No ti tũtarĩrwo atĩ kura cia Mount Kenya 3.8 ciugwo maita na 3 mirioni, mbeca icio inengerwo mũndũrũme ũmwe. Ũguo niĩ ndigwĩtĩkĩra. Niĩ nyende kuo nyendie yakwa kũrĩa ngwenda, na njenjanie na kĩrĩa ngwenda. No mheshimiwa, hau ha rũrĩrĩ rĩ, tũragĩtirwo hint hiti. Tũretirwo hiti. Nĩ waziri wĩ thirikari-inĩ na tũtirĩ tũrona ona censure motion na nĩ mũragĩcokire kũrĩa bunge-inĩ na aroiga nginya mawaziri a Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ nĩ anana manyihio matigare ana. Wĩna clip ĩyo gũgĩtanwo hiti? Yarĩtie na gĩcumarĩ nĩ ndaũre mheshimiwa. Wĩ nayo? Ndũkauge ndũ yes, No, no, it is public domain. No, Wamũmbi ndũkae kuga no, atĩ ndũĩ. kengoria atĩrĩrĩ. Ndũkahũthĩre Wamũmbi ndũkahũthĩre karata gaku Kengoria ga atĩrĩrĩ. Na araugaga ndekũ apologize kĩako Yes, ndauga nĩ ndaugire ũguo. Akangwĩra atĩrĩrĩ, ndoka ngĩthikagĩrĩria clip ĩyo ndina understand. Kĩrĩ nyandĩke, No, kĩrĩ listen. nyandĩke, kĩrĩ nyandĩke. Kĩreke njũrie tondũ nĩ ti kwandĩka nĩ mĩario. Ta rĩu Ĩgataũrwo, ĩgataũrwo. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa ikamba-inĩ rĩ, uge na gĩikamba ndamũtigana hau thutha rĩ, nĩ kũu wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ na gĩikamba. Nĩtũĩ ũguo, nĩtũĩ ũguo. No rĩu- Nĩndũĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩndũĩ. Ũguo Koguo mũikamba ngiuga ndamũtigana thutha rĩ, no wĩigue ta warumwo. Ũguo tũtinarumwo. Nĩguo kana tiguo? No uge tũtinarumwo nĩ Rĩu itua rĩ, ũrĩa tũrauga rĩ, Nĩ tũrarumirwo andũ kana nĩmatige tũtinarumwo? kwaria mĩario ya gũcũngĩra ngũĩ. Nĩ tũrarumirwo. Aden Duale rĩ, eta andũ hiti rĩ, tukauga nĩ ahĩtia. Nĩguo kana tiguo? No nĩ tũrarumirwo kana Kengũcokerie, tũtinarumwo? kengũcokerie. Mheshimiwa Mũmbi, nĩ tũrarumirwo kana tũtinarumwo? Haya, kĩra Nĩ kengũcokerie. nĩ kũretanĩrwo hiti kana gũtindetanwo hiti? Kengũcokerie. Okay. Kengũcokerie. Njokeria. Aden Duale rĩ, akorwo nĩ araugire tondũ ndauga akorwo to niĩ ndinyanyita gĩcumarĩ nĩ gũtaũrĩrwo tũrataũrĩ Tũrataũrĩirwo. akorwo nĩ aretanire hiti rĩ, tuge nĩ arahĩtirie. Nĩguo kana tiguo? Rigathi wa Gachagua arũgama Mĩrũ rĩ, eta andũ nyoka rĩ, na akauga nĩ ekũrũgama nĩ ekũraga nyoka na matumbĩ macio rĩ, tukauga nĩ ahĩtia tondũ ũrĩa wetwo hiti na ũrĩa wetwo nyoka othe nĩ marumwo. Kana we Jeff wĩ nyoka? Aratwĩrire atĩrĩrĩ na na ngũmũquote, araugire atĩrĩrĩ ahũthagĩra figurative language tondũ we nĩ mũrutwo mwega wa kĩ wa literature. Duale aratũmĩrire Nyoka. kĩ? Koguo Nyoka. Koguo we ena wathani wa gwĩta andũ nyoka, no Duale ndarĩ na wathani wa gwĩta Ona andũ hiti. ona Nĩ tuge atĩrĩrĩ, tũkũragia ũhoro wa Duale tondũ nĩ aretanire ũguo na tarĩu niĩ ndingĩ tarĩu mũhĩa nĩ mũmamerekia ndangĩrwo nĩ aria ũru haha mĩtambo-inĩ auge ona Jeff nĩ araugĩte ũguo tũroya no rĩu case ithuĩ by ta case. spectators rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ othe matige kũruma. Kũrumana. Duale ahĩtia tukauga nĩ ahĩtia, no ũyũ ũngĩ eta andũ nyoka rĩ, tukauga onake nĩ ahe nĩ ahĩtia, nĩgetha tũtige kwĩmenyeria atĩrĩrĩ, Jeff, mũndũ ũkahenania rĩ, ũcio agakirĩrwo, no ũngĩ ahenania rĩ, agatuĩka nĩ ahenania. He mũndũ wokire haha akiuga atĩrĩrĩ atĩ William Ruto nĩ arendirie Bomas. Nĩguo kana tiguo? Thĩ gũtirĩ mũndũ wokire haha akiuga William Ruto nĩ arendirie Bomas? William Bomas nĩ endirio? Twĩre rĩu, no twĩrire mheshimiwa. Bomas ĩyo yatuĩkire William Ruto nĩ endia na mũgũkĩhũrwo rũhĩa atĩ William nĩ endia nĩ Bomas kũrakwo itũ. mĩkawa. Nĩ kũrakwo mĩkawa rĩu. Bomas itũ rĩ, a state of the art convention center rĩ, nĩ kũrĩkio ĩrarĩkio. We Jeff nĩ wendete maũndũ maya ma Art. events na Yes. art na kĩ na kĩ. Yes. Rĩu conference center ĩrĩa twĩnayo harĩa Bomas rĩ, nĩyo we ta mũndũ wa art ũngĩenda, nĩ ũngĩ envisionire bũrũri witũ wĩnayo, no ndwokire ndũkĩhenio atĩrĩrĩ atĩ William Ruto nĩ endia Bomas ciringi bilioni 3 ekĩra mũhuko. Yes. Which was maheni. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, akorwo Duale nĩ arahĩtani nĩ arahĩtirie rĩ, tũtigakemeo Duale. Akorwo nĩ aretire andũ hiti rĩ, nĩ arahĩtirie, twĩtĩkĩrani ũguo. Nake ũyũ nake weta andũ nyoka rĩ, onake no arahĩti, tũmakanie marĩ othe nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, gũtigatuĩke kũrĩ aya mararumana na aya mararumana. Na mũririkane mĩario nĩyo yacũngĩire ngũĩ 2007 2008, nĩgetha tũtigakorwo mwene sacred atĩ nĩ etĩkĩrĩtio kũrumana. Ta rĩu nĩ ũraiguire akĩra gavana wa igũrũ na gavana Susan Kihika na gavana Ses Barire atĩ rĩrĩa mararĩ kũrĩa Karaũ rĩ, mararĩ wĩra wao no kwĩhaka lipstick na kwĩhaka poda nĩgetha makenie imwana. Na ngĩ nĩũronire akĩrumwo, ũrerumithia kũrĩ atumia nawe mũthuri na nĩ wamenya warũkwo nĩ atumia. Ta rĩu Jeff, ũngĩthiĩ gwaku ũkore mũtumia waku nĩ anjia kakakaka ta wĩeherere to mbara ĩyo ndũhota. Rĩu ararumithirie mũtumia wake, arorio atĩrĩrĩ, we to mũtumia waku nĩ ahakaga lipstick rĩ na poda rĩ na nĩ pasta rĩ, akoragwo agĩkenia imwana. Koguo rĩ, reke gũtigakorwo atĩ mũndũ ũmwe nĩwe wĩna monopoly ya kũrumana, nowe arumwo rĩ, gwatuĩka nĩ aragĩrwo gĩtĩo. Tũtige kũruma atumia. Rigathĩ wa Gachagua, rĩrĩa wera atumia marehaka poda na lipstick nigetha makenie imwana rĩ, na mũtumia waku aikarĩte hau ehakĩte poda na lipstick rĩ, we ehakĩte nigetha akenie imwana? Ũguo ũrauga Rigathi nĩ arumanaga Na Mũno. njĩra Gũtirĩ mũndũ mũrumani bũrũri ũyũ ta Rigathi wa Gachagua. Kũrĩ mũndũ warumire Uhuru wa Kenyatta e gĩtĩ-inĩ gũkĩra Rigathi wa Gachagua? Kũrĩ mũndũ wacambirie Uhuru wa Kenyatta mũthenya wao wa kwĩhĩtithio mbere ya thĩ ng'ima, agĩcambia Uhuru wa Kenyatta aikarĩte hau thĩ gũkĩra Rigathi wa Gachagua. Ũguo ũrauga thirikari, akorwo thirikari nĩ kuorotwo, ona mũng'ethanĩro worotwo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe eka mahĩtia rĩ, akorwo nĩ rũhonge rwa NCIC rĩ, arĩa othe meka mahĩtia rĩ, metwo, akorwo nĩ Duale etwo acirithio cira wake. Rigathi wa Gachagua arumana rĩ, nĩ etwo acirithio cira wake. Wamumbie ahĩtia rĩ, nĩ etwo acirithie cira wake. No rũtige gũtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrasupport Rigathi wa Gachagua arumana rĩ, ena monopoly ya kũrumana. Methu arumana, ena monopoly ya kũrumana. No ũrĩa ũngĩ arumana rĩ, nĩ thũ njũru. Rekei twĩte mahĩtia mothe mahĩtia. Mũndũ anyitwo na mahĩtia rĩ, nĩ akemeo. No gũtigatuĩke atĩ rĩu he mũndũ rũmwe ũmwe ũrĩrumaga atumia, agatuĩka we no arũgame arume atumia na agakirĩrwo. Ekũrumwo, ndegũkirĩrwo rĩngĩ No rĩu, mheshimiwa tondũ eigĩria ndoro-inĩ ya atumia rĩ, ekũrumwo, arũmĩrwo mũtumia wake na nĩwe ũgũcamba. Na njĩra nguhĩ, mheshimiwa, tondũ ũkĩrĩ mbunge rĩ, na watho nĩ mwĩna hinya ũcio wa kũrehe censure motion ya mheshimiwa ta Duale ũyũ ũraruma community rĩ, kaĩ we ũtanaigua ũru andũ a gwaku Mathĩra metĩtwo ũguo? Tũracokire bunge mũthenya wa Tuesday. Ndathikĩrĩria na nyone mũndũ wa kũndaũrĩra rĩ, nĩ tũkũrehe. No mheshimiwa, nyamũ ici ikĩrĩ ndaũre, I mean, acumare meyumĩrĩtie makauga o enyewe, tiga rĩu ithuĩ, tiga rĩu na Mararĩ kwa wa Mũnyoro, mararĩ kwa wa Mũnyoro. Aca, acio mararĩ wa Mũnyoro rĩ. Ngoja. No, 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 reke nderie hau. Ngoja, Ndaririe. we ndũrarĩ wa Ndaririe na Mũnyoro. ũmwe. Ngoja, we ndũrarĩ wa Mũnyoro. We ona ndũthiaga wa Mũnyoro. Nĩ thiaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrona. Wa Mũnyoro. Oh. Ndarĩ kuo rĩrĩ. Wa Mũnyoro ndarĩ kuo mũthĩ nĩ rĩ? Kwarĩ gathi mũciĩ. Kwarĩ gathi gũtagĩtagwo wa Mũnyoro. O gwĩtagwo atĩa? Wa Mũnyoro nĩ itũra O, nĩ itũra. rĩega mũno, na ndĩrarĩ kuo 2 days ago, na ndĩrarĩ na mũcemanio mũnene mũno Ndĩrauga atĩrĩ- hau itũra rĩa wa Mũnyoro. Kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ, ira ithuĩ tũna maitho maya maitũ rĩ, tũronire andũ a rũrĩrĩ rwa Cumarĩ. Ndũkĩreke ngũtarĩrie, nĩ acio kaya atarĩ rũrĩrĩ rwa Cumarĩ rũrĩa rũikaraga Karatina, ala marĩciarĩirwo Karatina, Agĩkũyũ, kaya atarĩ Agĩkũyũ meohete buibui mararĩ kũu. No ta rĩu Nĩ ũronire mũndũ umĩte Garissa hau andũ aiguaga makĩaria Gĩkũyũ? Acha, maragia Gĩcumarĩ hau. Maragia We Gĩcumarĩ. ndũraigua andũ Maragia Gĩcumarĩ. Maraumĩte Garissa kana Thika, maraumĩte Thika na Karatina. That is Nĩ beside the Cumarĩ point. iria cikaraga Karatina. That is beside We the nĩ ũronire point. mbathi ciaumĩte Garissa na Wajia? Reke ngwethere mĩario haha ũigue mararagia Gĩcumarĩ andũ acio. Maragia Gĩkũyũ. Gĩcumarĩ. Nĩ mararirie Gĩkũyũ kana matinaria Gĩkũyũ? But mheshimiwa rĩ, to be fair, andũ a kĩrĩma ta rĩu kũrĩa mwena wa Laikipia East, 2017 nginya 2022 rĩ, mathurĩte mheshimiwa wa kuma kũ North Eastern. No rĩu rĩ, rĩrĩa mheshimiwa Duale aria auga andũ a kĩrĩma, auga nĩ hiti no iga andũ acio matirĩ ngatho, mena mawaziri aingĩ mũno. Ithuĩ andũ arĩa marĩithagia mahiũ twĩna mũndũ ũmwe, nĩ mabutirwo acio ana, matigĩrwo ana. Aya. Ĩyo ti Nĩ hate tũretĩkĩrania nĩ community, hate mheshimiwa. speech. Na kwĩna honge iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ marĩkũ. Nĩ twetĩkĩrania nĩ hate speech rĩrĩa mũtongoria ũrĩa ũreĩta nĩ wa kĩrĩma rĩ, athiĩ Mĩrũ rĩ, kũndũ gwĩtagwo Imenti rĩ, auga mũmbunge ũrĩa ũthurĩtwo kuo Daud. Daud, mũhĩndĩ mũmĩrũ rĩ, athurĩtwo ta mũico ithatũ. Ithatũ. Oria andũ a Mĩrũ nĩ akaya atumia anyu mataciaraga andũ a Mĩrũ rĩ, nauga gũtikanathurwo mũndũ ũcio rĩngĩ rĩ, ĩyo nĩ hate speech kana ti hate speech? Yani athiĩ aruma mũndũ mũkenya, mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ a Imenti maita matatũ, onao matirĩ hakiri, mathurĩte mũndũ ũcio maita matatũ nĩ wĩra ũrĩa aramarutĩra, nowe athiĩ a discriminate mũndũ nĩ ũndũ wa rangi wake. Ĩyo nĩ hate speech ka ti hate speech? Kaĩ Rigathi wa Gachagua atuĩkire weũ arumage andũ gũkũ akirĩirwo? Athire Kisii kũrĩa kwa mũmbunge wĩtagwo Zahil, akĩũria andũ kuu atĩ nĩekũmathekerera nĩ gũthura mũhĩndĩ mũkenya, mũhĩndĩ ũthurĩtwo tamu igĩrĩ kũrĩa Gĩthii, akĩmathekerera akĩũria nĩ mũgĩthii mwagire. Kaĩ Rigathi wa Gachagua atuĩkire ũ arumage andũ gũkũ akirĩirwo? Kĩreke ngĩkwĩre, ndegũkirĩrwo rĩngĩ. Rĩu tondũ we nĩwe ũra raise point na ndaigua ta mũhe kũragia ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ nĩ rwarumwo rũhetwo hiti, we ũracoka ohe Rigathi wa Gachagua. Yes, tondũ nĩwe ũraugire atĩ nĩwe nĩ inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, na nĩ andũ ake marauga atĩrĩrĩ. Ũguo thirikari ĩrathikĩrĩria Rigathi wa Na Gachagua. ithuĩ nĩ tũretĩkĩra atĩrĩrĩ, Mwethe akorwo mũndũ Duale mũkaunte. nĩ aretanire hiti rĩ, Na inyuĩ mwĩtane. nĩarahĩtanirie, nĩarahĩtirie, oerwo makinya marĩa moe magĩrĩire. Nĩguo kana tiguo? Kwĩ handũ ndarega Duale etwo nĩ honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthũrima maũndũ macio? Araugire ndegũthiĩ. Orie ciũria. Rĩu ũcio nĩ wĩra wake, ndũĩ kwĩna watho. Orio ciũria na oherwo makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Ũyũ nake wauga ng'ania ndagathurwo nĩ ũndũ wa rangi wake rĩ, na athiĩ kũndũ athekerera andũ amoria kaya matarĩ ciongo ciega nĩ ũndũ wa gũthura mũndũ wĩna ngothi ĩtahana yao rĩ, ũcio nake kaya atuĩkire ũ atũrage arumanaga bũrũri ũyũ no ndakorio? Ũguo inyuĩ tondũ Rigathi nĩ araria na inyuĩ mũgetha mũndũ wa gũkaunta. Aca, ũguo tiguo ndĩrauga. Okay. Ndĩrauga andũ arĩa arumana oerwo makinya. Okay. No nake Rigathi Rũkũ. arumana onake oerwo makinya ta mũkenya. Na ndekũruma andũ rĩngĩ. Haiya, ndekũruma andũ rĩngĩ. Joyfrey Rũkũ akarumana akauga Gĩkũyũ to matũe marĩa bũrũri ũyũ ona kĩ mũtiraria. Ehe, kũu ti kũrumana, reke ngũtarĩrie. Ngoja reke, ngoja ndimalize. Eden Duale akauga rũrĩrĩ rũmwe rwĩciragia nĩruo kĩna, akauga ũhoro wa hiti. Wanyita? Profiling. Mũgakira, mũgakira ki, mũtingĩaria, mũtingĩona, mũti hiya no hivo, si no hivo, mũtingĩaria mũkirĩte ki. Ehe. Nĩ tũraria Rĩkia. tũkauga atĩrĩrĩ, na ndiũĩ nĩkĩ ũrarega, niĩ nĩ ndetĩkĩra Ndware akorwo nĩ ara akorwo nĩ araugire tondũ tondũ tũrauga akorwo niĩ itakĩiguaga gĩcomari niĩ ndiguaga andũ arĩa moĩ gũtaũra mataũra akorwo nĩ aretanire hiti rĩ, oerwo makinya marĩa magĩrĩire, na mũndũ wothe ahĩtia a discriminate andũ tondũ mũndũ nĩ mũkenya rĩ, nake oerwo makinya marĩa magĩrĩire. Yes. Yeah. Jeff tũhũre highlight. Akorwo rũkũ nĩ arahĩtirie, ta rĩu rũkũ nĩ arahĩtirie mũno agĩthiĩ gwatũra kĩrĩma, ararenga waya cia thitima hwaĩ thitima irora. Tũhũre. Mheshimiwa wa Mũmbi haro ciao na Mheshimiwa Gachagua. Icio ciao itingĩthira. Yao nĩ personal, ona nĩ mũkwenda mũrĩtue Ti personal, ta rĩu hwaĩ tũthekete, ta rĩu hwaĩ atheketie mũno tũkĩaranĩria. Oh, nĩ mwarangagia. Eh, twaragia. No moka mĩtambo-inĩ moya microphone. Makambia kũrumana. Reke twambe tuthome highlights tũcoke tũrekererie mheshimiwa. Anjĩraga thiĩ. Haya kidogo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ na itigarĩtie o ha nyeni na marigũ, nĩ atĩ ambunge amwe a mwahũ wa thirikari kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ makanĩte ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ Professor Kindiki nĩ aranyarirwo. Rigathĩ wa Gachagua nĩ orĩtie igoti rĩthuthurie mĩario ya mbunge arĩa mareanĩkire kĩng'ang'a-inĩ makiuga nĩ maheirwo mbeca cia mahaki nĩguo mamũikie nja ya thirikari. Nayo thama ya ateti amwe kuma kĩama-inĩ kĩa UDA kũingĩra kũrĩa DCP no ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Reke twambe Thiũke mwena ũrĩa ũngĩ thome mohoro. Ĩĩ, twambe None twarangie. ndona message cia Mheshimiwa Gachagua Ciĩ hau. Mheshimiwa wa Mũmbi maretana bro. Ĩĩ, nĩguo metanaga. Mũthikĩrĩria menye metanaga brother. Aya. Aya rĩ, niĩ cia ateti ndikaria rĩngĩ akorwo nĩ message ya wa Mũmbi mena Mheshimiwa Gachagua. Thaa 3 cia rũcinĩ mohoro tũthomerwo na njĩra ndaya, tũcoke tũhe Mheshimiwa ndagĩka 20 nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ wa profiling. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Ambunge amwe kuma mwahũ-inĩ wa thirikari arĩa mathurĩtwo kĩrĩma maraiga nĩ ũhoro wa maheni atĩ Professor Kindiki nĩ akoretwo akĩnyarirĩrwo thirikari-inĩ. Rigathĩ kũũria igoti rĩthuthurie mĩario ya mbunge arĩa mareanĩkire kĩng'ang'a-inĩ makiuga nĩ maheirwo mbeca cia mahaki nĩguo mamũhagũre. Nayo thama ya ateti kuma kĩama-inĩ kĩa UDA kũingĩra DCP no ĩrathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Mimi sijaona akiteswa na siutakangi kuongea mambo ya madai. Na nä ndä raiguire deputy president akiuga maå ti moru koguo angĩkorwo we nĩ arauga maũndũ ti moru ithuĩ tũrauga nĩ maũndũ ti moru twĩ tao. Nĩ ndĩraigua ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ witũ wa East nĩwe deputy president na nowe gũkorwo e deputy president 2027. Tũgagĩkorwo tũihũrĩtie kĩondo koguo tũtikaigue thoni tũmonie nĩ ithuĩ aingĩ twarĩ kuo na tũrĩ o kuo na no ithuĩ tũgakorwo kuo. Rũĩ rũnene rũitagĩrĩrwo nĩ tũrũĩ tũnini. Gũtirĩ tribe ona ĩmwe ĩtarĩ na kaũndũ ka bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Koguo nĩ kwenda tũnyitane na twĩre andũ aitũ ateti aitũ arĩa maratwarĩria matwaragĩrie ciugo cia gũtũma tũnyitane nĩgetha tũtwarane hamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athingatĩte igoti rĩthuthurie mĩario ya mbunge amwe arĩa mareanĩkire kĩng'ang'a-inĩ makiuga nĩ maheirwo mbeca cia mahaki nĩguo mamũhamũrithie. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Lang'ata Felix Jelango gwĩtĩkĩra atĩ ambunge hamwe na maseneta nĩ mahakirwo nĩ rũhonge rwa wathani. Gũkĩrĩ ũguo arenda cira-inĩ ũrĩa acoketie riko agĩtetia kũhagũrwo gwake mĩario ya Junet na Jalango ĩhĩtĩkĩrwo ta ũira. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ. Wenye kumtoa Rigathi ofisini, mimi hakuna mahali nimeweka sahihi atolewe. Sheria ilifuatwa. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo agĩkinyĩrĩria kũhagũrwo gwake kwarũmĩrĩire watho na gũtiarĩ gũthing'ĩrĩrio kwa ambunge na maseneta. Ĩndĩ nĩ ndeto Gachagua akoretwo akĩnyũrũria mahinda kwa mahinda. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million, MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa. Na rĩu ndeto nĩ cumbũkĩte cia ũrĩa ambunge na maseneta mamũkirire mahaki na nĩguo mamũhamũrithie. Kuna kitu ilitembea hapo huko bunge, wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Junet Mohamed akiuga nĩ ndeto yakinyanagĩrio nĩ seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũtarutĩte ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra kana kũregana na ndeto ĩyo. Wengine wame nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na wakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. There was a lot of coercion, there was a lot of intimidation, there was a lot of bribery for those who have the capacity to coerce. Na nĩ kũrũmĩrĩra kumbuka kwa ndeto ĩno, Gachagua na ũrĩa ũcoketie cira riko wĩgiĩ kũhagũrwo gwake athingatĩte igoti gũthikĩrĩria umbũri ũcio wa Junet na kũũkuruhania ta ũira thĩinĩ wa cira wake. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuse. Jalango jana amesema walipewa pesa wanifukuse. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges to take judicial notice of what these people are saying because they live in this country. Beef wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi, then the judges must dispense justice. Na kumbuka kwa ndeto ciĩgiĩ ambunge kwamũkĩra mahaki na nĩguo mahagũre Gachagua gũkĩte rungu rwa mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto kuorota mbunge ya ihinda rĩrĩ nĩ gwĩtagia mahaki na nĩguo makinyanĩrie kũhĩtũkia ndereti itiganĩte. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Gachagua akĩerekeria mwĩhoko kũrĩ igoti wa cira wake kũgĩa na ũritũ rĩrĩ mbunge ĩno ya 13 ĩthiĩte na mbere na gwĩtokoyania ndaka-inĩ ya wagi wa ũigĩrĩrĩki na maroro ma ungumania. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũgũikara ũteti-inĩ na nĩ atĩ ambunge amwe a mwahũ wa thirikari kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ makanĩtie ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ aranyarirwo. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene, mũrunawe wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ na injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ maugĩte ndeto icio itirĩ na mũthingi. Ningĩ makinyĩrĩirie atĩ matirĩ na nganja mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akamũra Kindiki gũtuĩka mũtirithia wake ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ gũkoretwo gũgĩkwĩrwo Kindiki nĩ aragithio thayũ ona gũtuĩka we hamwe na Ruto nĩ maronekanire marĩ hamwe thingira-inĩ wa Iregi Hwaĩ gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ akoretwo akĩagithio thayũ thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto, gũkũ arĩa mamũnyitaga mbaru magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Igamba Ng'ombe nĩwe Patrick Munene akĩaria mũthenya wĩira mwena wa Mwea akĩregana na ndeto ĩno, gũkũ agĩũkĩrĩra aruna wa kuma thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Wale watu tunashikilia Profesa Kindiki, sisi hatuna uoga hata kabisa na tutapigana kwa hii serikali. Nani amekwambia Kindiki hata hawezi simama rais pia? Mimi sijaona akiteswa na siotakangi kuongea mambo ya madai. So when Mire talks, Mire talks as a member of parliament. Junes is also just a member of parliament. I don't know. Just like me and Millie. Why do we take as if he's a very important person? He did not even elect William Ruto in the first place. Tunangoja kuona ile kura atadeliver. So hata akijipiga kifua ajue bado hatujaona weight yake. Weight yake tutaiona na ile kula ambayo president atapata Suba. Mire can talk on the votes in delivered for the president in Mwea. What can Junet discuss? I know the votes I delivered for the president in Chuka Gambang'ombe. Yes. How many did he deliver? So we are waiting for him. Tunangoja tuone ile wataleta. We delivered ours. Onake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o vamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma ingĩ nĩ maugĩte matiguĩte Profesa Kithure Kindiki akiuga arĩ na thĩna. Na nĩ ndĩraiguire deputy president akiuga maũndũ ti moru, koguo angĩkorwo we nĩ arauga maũndũ ti moru rĩ, ithuĩ tũrauga nĩ maũndũ ti moru twĩ tao. Ndĩraigua ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ witũ wa East nĩwe deputy president na nowe gũkorwo e deputy president 2027. Icio nĩwe ũrambe. Akĩaria arĩ mwena wa Gathuthuma, mũmbunge Gĩtarĩ nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra Geoffrey Ruku thutha wa gũkorwo akiuga kĩrĩma gĩkorwo gĩkĩaburanio maita merĩ, gũkũ nake mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma ingĩ akĩaria arĩ thĩinĩ wa cukuru wa St Paul mwena wa Kutus arauga kĩrĩma nĩ gĩakorirwo gĩgĩatũranio tene. Wĩra ũrĩa anĩirwo nĩ president wa waziri atũtigĩre maũndũ ma siasa, na akorwo nĩ siasa arenda acoke na gũkũ gĩtĩ kĩu gĩtuĩke vacant kĩneo mũndũ ũrĩa ũngĩ atarenda siasa. Mlima tulipasua, tuko east. Kitambo hiyo ilipasuka, tuko east. History rĩ, ũgĩthiĩ history rĩ, headquarters citũ tene ciakoragwo Embu. Ona rĩu Huduma Center tũratwaraga tũthiaga Embu, tiga nĩ rĩu ndĩrakĩakire Huduma Center. Ambunge nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra Rigathi Gachagua makiuga atĩ mwaria wa kĩrĩma. Be a spokesman, ukaharibu hiyo kazi na ukafutwa. So that time is over. Tungekuwa wajinga sana, mimi nimechaguliwa na kula, lakini spokesman wangu akuwe ni mtu hajachaguliwa. Wewe utakuwa uko mjumbe aji, but the spokesperson who is talking on your behalf is not elected. Na wewe ndio unaendanga bunge. Yaani niende bunge alafu jioni nitoke niende kwa mzee mwingine nikaombe maoni mwenye hajachaguliwa. Then I will be a very stupid member of parliament. Ũngiuma o kũrĩa uma uke uge fagia mbunge wa Mwea. Oh, niwe wa muthurire. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũingĩre kũrĩa Nyandarua rĩu na thama ya ateti kĩhĩria gĩcigo gĩa kĩrĩma arĩa maroima kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA makĩingĩraga kĩama kĩa DCP nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a kaunti ya Nyandarua na ĩrĩa ica ikuhĩ ĩgĩte ngumo nene thutha wa kũruta mũmbunge wa irigithathi wa DCP gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa atongoria aingĩ maraikĩria moko UDA. Gavana Kĩarie Badilisha na mũteti wa Kĩnangobu Wangũi wa Gĩkonyo Gathĩmba nĩo ica ikuhĩ kwamũkĩrwo kũrĩa wa Mũnyoro nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcera Kĩnangobu Jumabiri ya kiumia gĩkĩ tũrĩ. Simon Ngure nĩ aratarĩria. MCAs kuma Nyandarua na Laikipia mararĩ gatagatĩ ka MCAs 24 arĩa maracerete mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mwena wa Mũnyoro mũthenya wa ira na gũkindĩra ũnyiti mbaru wa kĩama kĩu. Ũyũ arĩ MCA warĩ Shaofondo Kamau Gathũngũ na Mwangi wa Gĩcũkĩ kuma Injinia. Atĩ tũgũsapoti kĩoneki gĩaku na tũrũĩrĩre gũkorwo wĩ president witũ. Na twĩna itungati citegũthiĩ gũtuĩka tũgege kũrĩa mbunge tũrĩaragĩrĩria ndeto cia rũrĩrĩ. Ona arĩa maranyotera iturwa citiganĩte no marekinyirie wa Mũnyoro na kũhumbwo ngobia ya kĩama kĩa DCP Wangũi Gĩkonyo Gathĩmba ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Kĩnangobu agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩirie. Nĩ tũgĩire na kahinda kega ga kwarĩrĩria ũthii wa na mbere wa gĩcigo kĩa Kĩnangobu na mathĩna marĩa tũragerera ta thitima, barabara, wagi wa mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ na kũhagũka kwa ũgitĩri nĩ tondũ kwĩna ũici wa ng'ombe mũno. Ningĩ wongerereku wa mĩrimũ ya meciria kwĩ Kũgerera ũgarũrũku wa ũtongoria mwerũ, mathĩna maya ma aikari a Kinangofu nĩ makarorwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩku na nĩguo riri wa Kinangofu ũcoke na ũgacĩre. Ambunge Jane Kihara Wanjikũ wa Mũhĩa o hamwe na Seneta John Methu na John Kinyua maugĩte thama ĩyo no gĩcamo kuona ateti kĩhĩri marĩ njĩra kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũgagĩkorwo tũihũrĩtie kĩondo koguo tũtikaigue thoni, we are Kikuyus, tũmonie nĩ ithuĩ aingĩ twarĩ kuo na tũrĩ o kuo na no ithuĩ tũgakorwo kuo. Rũĩ rũnene rũitagĩrĩrwo nĩ tũrũĩ tũnini. Ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ twĩna kura iria nyingĩ. What you are seeing is just a tip on the iceberg. The people of this region are united. They are solid. They are under one leader, Rigathi Gachagua. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩamũkĩra amemba erũ eranĩire atĩ ithurano cia wamũrania cia DCP cigakorwo na waragania. Mount Kenya region will never go to any election, to any coalition without our own political party. When there is green, there is prosperity. And I'll ask the rest of the mountain to stand in solidarity with Nyandarua. Sitaki watu kuumizana. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte gũthamĩra gwake kĩama-inĩ kĩa DCP kumanĩte na wendi wa aikari a Nyandarua. Na mũndũ wothe ũngĩciria rĩu nĩ ekũnjũkĩra no akorirwo ndonire ũrĩa gwathire mweri 16. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingiuma harĩa andũ marĩ, no nginya moke mabatithio. Ona kũhana ũguo, mũteti Cecily Kariũki ũrĩa nake ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana Nyandarua na kĩama kĩa DCP augĩte thama ĩyo ndĩbatiĩ kwagagia mũingĩ wa Nyandarua kuona nĩ kĩhoto kĩa o mũndũ kũrũgama gĩtĩ bata tu endie cioneki ciake naguo mũingĩ ũtue matua. Mwarakara nĩkĩ andũ mathiĩ gũcera rĩ kwĩragwo mũgeni nĩkĩ mũgeni nĩ rũĩ gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio gũthiĩ gwĩ gĩtungati 001 ndũreke arĩa angĩ maraumire rũgiri-inĩ moke maruge mathiĩ macere. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũtirihera na Ikuru kũrĩa atongoria a kĩama-inĩ kĩa DCP magomanĩte gũthagathaga icera rĩa mũtongoria wao Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa rĩrĩgĩrĩirwo mweri ũyũ ũngĩ. Rigathĩ ũrĩa werekeire gũtiriha thikũ 45 cia kwamũkĩra ũjumbe wa atongoria gwake wa Mũnyoro kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ erĩgĩrĩirwo gũcera icigo-inĩ cia Njoro hamwe na Moro. Atongoria kĩama-inĩ matũũra-inĩ maroiga icera rĩu rĩrĩgĩrĩirwo gũkindĩra thama ya ateti aingĩ makiuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Robert Wamaina agĩtũhingĩra mohoro maya. Makĩria wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Milimani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gũkũ Naikuru Joseph Kimani wa Keriri. Atongoria aya nĩ manyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩao Rigathĩ wa Gachagua icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru mweri twerekeire wa kanana. His Excellency Rigathĩ wa Gachagua agĩtũcerera itũũra ritũ rĩa Naikuru tũmwĩre atĩrĩrĩ, ona gũkũ icera rĩa His Excellency rĩu nĩ hĩndĩ rĩoka kũnina na kuoga kũnina kĩama kĩa UDA na gĩtikoneka rĩngĩ thĩinĩ wa Nakuru County. Tũtarĩ na MP tigo Jane Kihara ũratũunga mũkono na kaunti ĩno itũ ĩgatuĩka yothe nĩ DCP. Kũringana na MCA wa wodi ya Menengai bunge-inĩ ya Naikuru Wilson Mwangi wa Jeff na ũrĩa ũrikĩte kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Naikuru ya irathĩro augĩte hamwe na marĩa matindĩkĩte mũingĩ na atongoria kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP nĩ ũtingiaru ũrĩa wonekanĩte kuma kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ harĩ kũramata wonjoria na ũtonga wa bũrũri. Twĩtiari na mũtikahenio nĩ mũndũ nginya mbunge ya Naikuru ya County Assembly yothe rĩu nĩ DC. Ũmũthĩ ũyũ maitũ ũrĩa wĩ icagi icagi anake arĩa mekuo nĩ tũnogete nĩ Kasongo. Akayũ kamwe atongoria aya makĩhĩta gũtwarithia kambĩini cia kuha mũingĩ kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ mũrango kwa mũrango makiuga mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũronanirie kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa gũkahota thirikari ya Kenya Kwanza ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte ta ũrĩa Rehema Njeri mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru aratarĩria. Ihinda nĩ ikinyu andũ makohĩga makamenya atĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũigana na nĩ marauga enough is enough. Tugĩte atĩrĩrĩ 2027 tũrahoya Ngai atũhe mĩhũmũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro FM tũnyitanĩire na Vika Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuna ndagĩka ingĩ 15 nĩgetha tũrekererie mheshimiwa acoke kũrĩa mwena kana athiĩ kũrĩa gwa TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga mũthenya wa Thursday, tũmĩtaga TBT. Tũrĩ o haha tũgĩciranga na tondũ mheshimiwa nĩ tũkũmũrekereria nĩgetha athiĩ, ndĩramenya nĩ uma na kĩũria mwena ũcio ũmwe ũmwe. Kĩũria Ona tondũ hena rĩrĩ, hena mũndũ ndona akĩũria kĩũria gĩa kũrĩa gwake. Gũthomera icio cia gwake rĩu kwanja. Yes. Ask Wamombi why Itiati road which was funded has never been fixed. Barabara ĩyo ĩtagwo Itiati Campus Mũberethi. Wĩre mũndũ ũcio confirm kana bara ĩyo nĩ ĩrarĩkirie gwĩkĩrwo cross culverts. Nĩ ndaririe na contractor, bara ĩyo nĩ bara ĩmwe ya bara ĩrĩa ndĩrakaga ndaihu ya kilomita 49. Ndigĩtie section 3 barabara ĩyo ĩyo ya Itiati Campus Mũberethi. Nĩ ĩrarĩkirie gwĩkĩrwo cross culverts na nĩ gũkorwo rĩu ĩgĩakwo na nĩgetha njoke na nĩgwakanĩrio hamwe na barabara ĩrĩa ya kuma Kĩamwangi Kahuru gũthiĩ Gĩtemani, na tũcoke twake bara ĩrĩa ya kuma Mĩiri gũthiĩ Ndima. Section icio nocio ndigĩtie 3 cia contract ĩyo ya kilomita 49. Koguo barabara ĩyo ya Itiati Campus nĩ gũkorwo ĩgĩakwo, nĩ ĩrarĩkirie gwĩkĩrwo culverts. Barabara ĩrĩa ya Kĩamwangi Kahuru nayo nĩ ĩranjĩrĩria gwĩkĩrwo cross culverts na nĩgetha ĩkĩrwo rami. Barabara ĩrĩa ya kuma Ndima-inĩ gũthiĩ Gatina ndĩramĩragũrire yothe na rĩu nĩ gũkorwo ĩgĩitwo rami. Na Mũcaina mũthenya wa Saturday nĩ agakorwo akĩambĩrĩria barabara ĩrĩa ya kuma Mũng'etho gũthiĩ Gathũgũ gũthiĩ Itikĩ rĩa Njoni. Na wiki ĩno yũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩita rami barabara ĩrĩa ya kuma Rũthagati gũthiĩ Ngai-inĩ. Ĩyo nĩ ĩrarĩkirie ona nĩ ĩraitirwo primer ira, koguo rĩu ĩtigĩtio gũitwo bitumen na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ hau na aikari a Rũthagati nĩgetha twambĩrĩrie gũita barabara ĩyo rami. Na ndĩna gĩkeno mũno nĩ wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta Mathĩra, kilomita iria njakĩte cia rami Mathĩra. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho kwa mĩaka 4 ndutĩte wĩra gũkĩra mũmbunge ũngĩ wothe wanathurwo Mathĩra, na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Na ndĩracokeria ngatho Ngai ngatho nĩ gũkirĩrĩria harĩa indo irĩ na nĩgetha mũikari wa Mathĩra ateithĩke. Haya, kĩũria kĩngĩ, ũria wa Mũmbi kaĩ Mathĩra ikoragwo irĩ igĩrĩ, Mathĩra West barabara ya Karatina gũthiĩ Kabirũ-inĩ ni shamba, stima kuna wengi sana hawajaipata, transformer hakuna. Ĩra mũndũ ũcio athiĩ o rĩu twĩ haha. John Mwash. Ĩra John Mwash athiĩ o rĩu twĩ haha ahũre mbica aikie kana barabara ĩyo aragweta no korwo rĩngĩ araria Nairobi kana nderega kumĩra Karatina. Barabara ĩyo araria ũhoro wayo rĩ, nĩ yambĩrĩirio no contractor akĩamba akĩ withdraw nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, no nĩ ndĩratindĩkire na ararĩhwo na as we speak e wĩra-inĩ akĩruta wĩra. Na no nyende andũ arĩa mathiagĩra barabara ĩyo ya kuma Muthua gũthiĩ Kabirũ-inĩ makũ confirmire kana contractor nĩ aracokire na nĩ ambĩrĩirie rĩu kũrutĩra wĩra barabara ĩyo, nĩ ĩrathiĩ na mbere as we speak. Okay. Na ũhoro wa thitima, gũtirĩ mũndũ wĩkĩrĩte thitima matũra maingĩ kũngĩra. Kũu arauga Mathĩra West, itũra rĩa Kĩahĩa rĩothe nĩ ndĩrarĩkirie gwĩkĩra thitima, na matũra marĩa mangĩ kũrĩa Gatung'ang'a ndĩrarĩkirie gwĩkĩra thitima, na matũra marĩa mangĩ mothe matarĩ na thitima no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩra thitima. Bara nĩ ndona mũndũ andĩka nĩ ũrathondeka. Very good. Na uga atĩrĩrĩ, hata utamak wewe ni one term. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nake nĩ zero term, tondũ niĩ ndathurirwo ndute wĩra, na angĩkorwo Ngai augĩte ngũruta wĩra, tondũ ti namba ya mĩaka Aca. ĩtaragwo, nĩ wĩra ũrĩa mũndũ arutaga ũtaragwo, tondũ kũrĩ angĩ manathurwo Mathĩra magathiĩ tamu nyingĩ no gũtirĩ wĩra wao wonekaga. Angĩkorwo Ngai augĩte ngatuĩka mũmbunge wa Mathĩra mĩaka 5 rĩ, no njenjie gĩcigo kĩu kĩa mbunge njage kũingĩria siasa nyingĩ rĩ, ndeithie aikari a Mathĩra mone wĩra matarĩ marutĩrwo rĩ, ngacokeria Ngai ngatho, ndĩmwĩre nĩ ngatho nĩ kũndua mũjumbe mwathani mĩaka 5, na ndateithia aikari a Mathĩra, ahe wĩra ũngĩ wa kũruta. Haya, Jeff, mbere ya Jeff okĩte rĩ, he barabara njiguaga ĩkĩgucanĩrio, niĩ ndimĩũĩ, no nĩ barabara ya gũthiĩ kwa Rigathĩ wa Mũnyoro. Ruto akauga nĩwe wakire, nake Rigathĩ akauga nĩ Uhuru wakire hĩndĩ ĩrĩa arĩ. No nyende Rigathĩ wa Gachagua kwandĩkĩre message. Barabara ĩyo yake ya hau ngĩti-inĩ rĩ, ĩyo auma ngĩti arangaga rĩ, akwĩre yakirwo rĩ. Yeah. Barabara ĩyo arangaga, auma ngĩti bara ĩrĩa arangaga rĩ, ĩrekĩrirwo rami William Ruto atuĩka president. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na ndangĩrega, tondũ 2022 tũgĩka siasa rĩ, barabara ĩyo yarĩ ya tĩri. Athurwo President William Ruto athurwo na Gachagua akĩingĩra deputy president rĩ, hau hakenja barabara ĩyo yothe ya wa Mũnyoro rĩ, nĩrĩo ekĩrirwo rami. Okay. He mũndũ kugaga atĩrĩrĩ, tũthome message na tũ confirm kana namba ĩyo mũrandĩkanĩra message nĩ ya Gachagua ĩtio? Nĩyo ĩyo? Ĩĩ, nĩyo nĩyo. Ndigwĩciria wa Mũmbi no oke gũtũbanga. No ndũ confirm here, no confirm kana nĩyo. Reke confirm. No confirm nĩyo. Nĩ namba yake haha. No confirm nĩyo. Confirm kana nĩ mheshimiwa wĩthondekeire. Na mere Rigathĩ wa mere atige kũmahenagia, nĩ anjethaga ũtukũ akĩenda ndĩmũteithie tũmaũndũ tũigana ũna, na nĩwe onera message, nĩwe ũnjethaga, niĩ ti ndĩmwethaga, tondũ niĩ ngoragwo ndĩ busy wĩra-inĩ, ta rĩu hwaĩ nĩwe ũranjethire. Confirm na vendo ndio watu wajue hapa. Kairo confirmĩte rĩ, he mũndũ woria atĩrĩrĩ, aretwo Njogu Daniel, kũrĩ andũ maregistrire last mile Kia Mwangi Transformer Coffee Factory. Wa confirm nĩyo? Nĩyo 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 namba ndio hiyo. Namba nĩyo ĩyo. Nĩyo nda confirm. Ũria nĩ twacokia mheshimiwa atĩ kwĩna andũ maregistrire last mile Kia Mwangi Transformer Coffee Factory na matirĩ mona nĩ mwaka ũmwe kuma rĩu. Okay. Nĩ ngũmacarĩria. Ngũmacarĩria tondũ nĩ mũmbunge wao, na ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wakwa wa kũ make sure mena transformer, koguo nĩ ngũmetha ndĩmacarĩrie transformer ĩyo. Yes. Very good. Mheshimiwa, andũ aitũ aingĩ, andũ aitũ aingĩ arĩa marũmagĩrĩra former deputy president nĩ marakarĩtio nĩ inyuĩ mũno, nĩ kuonekana ta mwakunyanĩire rũrĩrĩ, ta mwakunyanĩire former deputy president thutha wa gũkorwo erutĩire mũno gwĩkĩra President William Ruto campaign, akĩhũthĩra indo ciake, akĩnyitwo na agĩkwo maũndũ marĩa mangĩ. Kũngĩgatuĩka ndũkaheo tamu ĩngĩ nĩ aikari a kũrĩa Mathĩra rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna marũrũ kana marakara nĩ tondũ matiakũthurire? Ndĩraumire kũrĩa Karau, ndĩracoka gwitũ Mathĩra. Ndĩreka mĩcemanio ngenete mũno ngĩthekagia andũ a Mathĩra, ngĩmeraga ndĩrarĩ kũrĩa Karau na kura itinaigana. Ndamambĩrĩirie ndarĩ kũrĩa Mbere North, kura citũ ikĩigana, na ciaigana ndiacokire kwĩhũra gĩthũri, ndacokire o Mathĩra ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Twathiĩ kũrĩa Karau ciraga kũigana, ndĩracoka o gwitũ, ndĩrakenanĩra na andũ a gwitũ maranyamũkĩra, na ndĩrathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Kĩrĩa kĩa bata rĩ, nĩ ũrĩa ngũkorwo njĩkĩire andũ a Mathĩra. Kĩrĩa kĩa bata nĩ bara iria ciothe ndĩrathondeka, ta bara ĩrĩa ya Kamunyaka, gũthiĩ Kĩarũhiũ, gũthiĩ Itũndũ, gũthiĩ Gatondo, gũkumĩrĩra njĩra ya Ihwangi, barabara ĩrarĩ thũku mũno ĩtarathiĩkaga ndĩrathondekire. Barabara ĩno ya Ndima-inĩ yakirwo ũru mũno, mbeca ikĩheo ikĩrĩo ĩna marima, nĩ ndĩramĩetheire mbeca nĩ ngũmĩthondeka. Barabara ĩrĩa ya Gathũgũ nĩ ngwambĩrĩria gũthondeka. Barabara ĩrĩa ya Gatina ndĩrekĩra rami. Barabara ya Ngai-inĩ Rũthagati, nĩ kũrĩka ĩrarĩkĩte ĩ 99%. Barabara ya Kĩamwangi Kahuru nĩngũkorwo ngĩkĩra rami. Macio nĩmo maũndũ marĩa marangenia, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa andũ marenda thiĩ na mbere na kũruta. Maĩ ma kũrĩa Sagana Water Restoration Project, ndarĩ harĩa wa Mũnyoro 2 days ago, na maranjĩra kũu thĩna wao mũnene mũno nĩ maĩ. Atũmĩtwo hau nĩ President William Ruto, akĩndeithia gwaka dining hall ya hau wa Mũnyoro. Ciana icio irĩaga irĩagĩra kanyũmba ka mbaũ. Ndĩretha mbeca cia CDF, nake President William Ruto aranyongerera. Ndathiĩte gwaka multipurpose hall. Maranjĩra ingĩmateithia mone maĩ rĩ, makahe kura ciao ciothe hau wa Mũnyoro. Ndĩramera mũrandi wao ũrĩa wakwamire rĩrĩa twarũire na Uhuru wa Kenyatta, tondũ siasa, reke ngwĩre Jeff, nĩ ithũkagia maendeleo ma mwananchi. Na siasa ikoragwo ci cia wanasiasa, no maendeleo makoragwo me wananchi. Ndĩramera nĩ hetwo ciringi mirioni 280, na mũrandi wao nĩ ũrathiĩ na mbere wa maĩ, na in a few weeks maĩ nĩ megũkorwo maingĩrĩte itangi-inĩ rĩa harĩa gwĩtagwo kwa Arthur, matangi macio, na macoke mathiĩ itangi rĩa Nyana. I mean, maingĩre itangi, matangi ma Nyana harĩa karĩma-inĩ ka Nyana, macoke mathiĩ kwa Arthur, nĩgetha itũra rĩothe rĩa wa Mũnyoro na kũu rũgũrũ rĩ, manyue maĩ. Maĩ macio macoke maume hau kwa Arthur mathiĩ harĩa Kĩamacimbi, na nĩgetha tũhe itũra rĩa Kĩrĩmũkũyũ maĩ. Maũndũ macio niĩ nĩmo ndĩ na bata namo. Ũhoro wa kwendia rũrĩrĩ, ũhoro wa ngawao anga kĩama, macio ndirĩ na bata namo. My eyes are focused on the ball, nĩgetha ndigĩrĩre maũndũ marĩa ndĩrĩire andũ a Mathĩra nĩ ngamarutĩra harĩ ndĩmarutĩre. Mangĩkona wĩra manjokie rĩ, nĩ ngacokeria Ngai ngatho. Mangĩkona ndiagĩrĩire mathure mũndũ ũngĩ rĩ, niĩ ngathiĩ kũrĩithia ngũkũ ciakwa na njuge Ngai arogocwo na njokerie Ngai ngatho nĩ kũhe kamweke ga gũtungata andũ a Mathĩra, na ngainũka ndĩ held high nĩ gũtungata andũ a Mathĩra na kinyi. Ta rĩu kũrĩa Mathĩra rĩ, ciana ciothe cia ndĩ ciana 12,000 rĩ, na ndĩrarĩ na ciana cia Irori Secondary o hau gate-inĩ ya gwa Rigathi wa Gachagua, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩhaga school fees Mathĩra. Gĩthomo kũu nĩ free, nĩ tondũ ndahotire kũramata mbeca cia CDF wega gũkĩra ũrĩa ciaramatagwo, na ngacihũthĩra wega ikarĩhĩra ciana school fees. Gũtirĩ mwana ũrĩhaga ona ciringi. Ciana ithomaga free. Ngĩkuithia aciari mũrigo wa school fees, nĩ niĩ ndĩmarĩhagĩra gĩthomo, mathomaga free. Na angĩkorwo mawĩra macio andũ a Mathĩra nĩ makamona rĩ, nĩ ngahota gĩthurano kĩa next year. Nĩ nguonete message ta ĩyo, andũ makiuga gĩthomo nĩ free, no he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, barabara ya Karati na Ũnjirũ rĩ, kĩa Warigi Kabiro-inĩ road is very bad na ĩcavaga wodi 4. Barabara ĩyo nĩyo ngugĩte. Nĩ aratukania bara igĩrĩ. Kende guide hena barabara ya Mũthua kĩa Warigi Kabiro-inĩ, ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩyo no nyende Ĩyo rĩu ĩna confirm. marima, ehe. Ĩĩ, ĩyo ĩna marima ĩrarĩ na marima maingĩ mũno, nĩ ĩratemetwo nĩgetha ĩkũ recarpeting. It is ongoing na contractor SIT as we speak. No he barabara ĩngĩ ya kĩa Warigi gũthiĩ Karura. Ĩyo nĩ ti nyambĩrĩrie gwakwo, no nĩ kwambĩrĩria gwakwo, koguo ndagatukanie barabara icio cierĩ. Nĩ bara igĩrĩ tofauti. Tũkĩrĩkia rĩ, ndũkoige twaga gũthomera o iria njũru rĩ, he mũndũ wauga Wamũmbi has fought a good fight, na hena ũngĩ waiga atĩrĩrĩ, kĩrĩma kĩrenda mũndũ ta Wamũmbi. Matirenda propaganda. Ke ngũthomere ĩngĩ yoka haha yaku. Auge twathoma o iria Ĩĩ, yauga ĩhĩ ĩĩ, mũndũ ũyũ tũgũkĩte atũthomere cia etagwo ũyũ etagwo kama etagwo Kanyotu Moffat. Jeff, the best MP in Mathira ever in a road construction. I'm from Mathira. Ĩĩ, ndikĩrĩ ndĩkĩrĩ handũ confirm. Ĩĩ, si ndio, si ndio. Bas, thank you mũno. Kĩrĩa ndekire Jeff, nĩ ndeyũmirie na ngiuga ndigũtebeba, tondũ aya nĩ andũ erĩ marũa rĩ, ngiuga niĩ mbara ciao rĩ, wĩra wa Mathĩra ndũkũrũgama nĩ ũndũ wa mbara cia andũ erĩ, na andũ aya no magacokanwo. Koguo andũ a Mathĩra mũthikĩrĩrie, na andũ a kĩrĩma mũtikahĩtithio, arũme aya no magacokanwo. We kĩrĩa ũgakorwo wĩkĩirwo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩa bata. Mwana waku nĩ mũrĩhĩre bithi, barabara ya kũinũka kwanyu nĩ njake, maĩ ma kwanyu nĩ mekĩre, mũtongoria ũrĩa wathurire nĩ aragwĩkĩrĩra thitima. Ta rĩu angĩkorwo mũtongoria e kĩama kĩa DCP rĩ, nĩ mũmbunge mũthure rĩ, na barabara ta ya kũrĩa Gĩkondi andũ no kũrĩra mararĩra rĩ, ũrauga mũmbunge ũcio nĩ tutamu no ũndũ wa kũrũgama na kĩama kĩa DCP na ndakũrutĩire wĩra. Kaĩ mũgĩkũyũ twakinyire hatũtũmagĩrwo tũthuranage na emotions? Nĩkĩo rĩu tũcokete na thutha, andũ arĩa angĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere, no ithuĩ twakinya gĩthurano tũkaingĩrio emotions, tũgathurana na emotions, atĩ mũmbunge bata nĩ akorwo nĩ arauma mũndũ ng'ania thutha, ona akorwo ndararuta wĩra tũkauga nĩwe tũgathura, tondũ nĩ gĩtungati. Niĩ tikaba ngorwo ndĩ gakũnia nũgamĩte rami igũrũ, handũ ha gũkorwo ndĩ gĩtungati nũgamĩte ndoro igũrũ. Kĩa mũico kĩa njohi, he mũndũ woria atĩrĩrĩ, njohi nĩ ĩranyuo mũno Mathĩra. Biũ. Atĩ hena njohi iretwo gathuri ngui nĩ message yoka Na mũgondoro. Na mũgondoro. Nĩwona Ĩngĩ ĩretagwo coka coka na mwena. Coka na mwena. Ũhoro wa njohi kũrathiĩ atĩa? Ithuothe nĩ tũrakũmithia ũhoro wa njohi icio cia ibango tondũ nĩ ikũnina generation ĩno itũ anake aya anini makaremwo nĩ mawĩra tondũ korwo mawĩra maingĩ mũno kũrĩa gwitũ mathĩra ma mĩako tũgĩaka macukuru tũgĩaka mabara tũgĩaka mathĩra technical no ũkona nĩ ũraga anake a kũruta wĩra ũcio tondũ marorĩra njohi-inĩ na nĩtũroria honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ũhoro wa njohi cia ibango regional commissioner, county commissioner na macibũ na thigari ciothe ci make sure njohi icio itiraingĩra na itirendio mũthenya njohi yendio mathaa marĩa magĩrĩire tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũkũninwo nĩ njohi icio na tũtigakorwo na rũciũ. Thank you very much. Twacokia ngatho we tũgũkũrekereria ũthiĩ kũrĩa Citizen TV na twakĩona kanya kangĩ nĩ tũrĩgĩgwĩta tũkĩarangie. Icio ingĩ message tũtanamũria rĩ cia bara na kũu na na thitima rĩ nĩ tũkũgwethera mũhe. Ningĩ ngoragwo mathĩra niĩ rĩu ngoragwo kũu andũ manjũragĩria ciũria kũu na andũ nĩ manyonaga kaingĩ rĩu nĩkĩo makoragwo makĩmenya tũria wa mũmbi kĩũria gĩkĩ nĩ egũcokia tondũ nĩ waigua nginya bara ciothe nĩ ndĩramenya matũra marĩa matarĩ thitima nĩ ndĩramamenya kũrĩa gũtarĩ maĩ nĩ ndĩrakũmenya tondũ kwĩ mũrandi ndĩreka harĩa Kahara ũkĩrie andũ ta wa Karĩmi Ngatho arĩa manyitĩrĩire hau tũgĩtwarithia mũrandi ũcio wa maĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũtũi-inĩ ndĩrarĩkirie mĩrandi mĩingĩ mũno mũno ndĩreka na affordable housing Karatina no tũraka borithi ya Karatina nĩ tũraheirwo mbeca twake nyũmba njega cia borithi kũrĩa Kĩamariga borithi nĩ tũraka Mathĩra technical nĩ tũraka hostel yani wĩra Mathĩra rĩ Nĩ wĩra. Ĩtuĩkĩte construction site. Very good. Thank you very much. Asante. Bara no rĩu no rĩu na tondũ Predecessor wake. Na tondũ ndona tũrĩa marika mamwe kana tũgĩkorwo tũrĩ akũrũ kidogo rĩ bara ĩyo ti njega mĩkinyei hau bara ĩyo arĩ maũndũ ma siasa no rĩu yakinya rĩu nĩ personal. Niĩ mwĩre Rigathi wa Gachagua nĩ muona nĩwe ũranjethire hwaĩ niĩ nĩ atigane nani nĩ atige kũnjetha niĩ ndirathiĩ kĩama gĩake nĩ areke ndute wĩra andũ a Mathĩra nĩo magatua matua. Tiga gũcokia bara tũiga ũhoro ũcio bara ĩyo Mũtiona nĩwe ũranjethire hwaĩ na tondũ nĩ mũmbunge we wĩ mũmbunge wa kerĩ na nĩ tũkĩũĩ ũrĩa mũkĩikaranĩtie rĩ arũme matitũragia bara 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 ya arũme na nĩ njĩraga andũ a Mathĩra nĩ matigane kũingĩrĩra bara ici tondũ arũme aya no magaikara thĩ Rigathi wa Gachagua akirakiraga akanjikĩria ka message akanjĩra mũndũ kĩndũ gĩakwa ndũrĩ wandehera. Thank you mũno. Asante sana mheshimiwa wa kũrĩa Mathĩra etagwo Eric Wamumbi. Nĩ thaa 3:34 na ndĩrona mũgũre emwe na ũrĩa ũngĩ eharĩirie piũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ tuba wa mathako. Very right bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady mũgũre wa Karoiro thutha wa nyarari cia bũrũri Harambee Starlets gũte ngucanio yao ya mbere magĩthaka na Morocco rĩu maratanya ũhotani mbĩtĩka-inĩ yao ya kerĩ macemania na Senegal ũmũthĩ mũthaki gĩkĩro gĩa gũtharĩkĩra kana mshambulizi Violet Wanyonyi akiuga marĩ tayari. Kesho tuko na game. Game yetu ya kwanza tuli lose but haimaanishi we are done. Bado tunaendelea, ni a very important match for us. Ni game ya kujiredeem. Bado tuko na nini, tuko na chance. So game ya kesho si tuko ready na hiyo game. Tunajua haiendi kuwa rahisi but kulingana na venye tume prepare, tunajua kila kitu inaenda kuwa sawa na Kenya tu tunaomba, tunajua Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi na tutapata ushindi. Oho Wanyonyi nĩ ongereire kuga matirĩ na mũrigo kana pressure mbere ya ngucanio ĩno yao ya kerĩ ya gĩkundi kĩa A. Mi nasema hatuna pressure juu tumetrain. Unajua watu kuwa na pressure ni watawaja train. Yaani unatoka tu mahali maybe na unaingia game, but for us hatuna pressure. Tunajua kesho inaenda kuwa hard, but sisi tutaichukulia kama game tu ya kawaida. Tutaingia hapo na confidence tukijua hii game lazima tushinde, na najua inshallah tutashinda. Hĩmbĩtano ĩno nĩ ya thaa 2 cia ũtukũ ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Olympic mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco ĩrĩ ya mbĩtĩka cia WAFCON. Na kĩama gĩa gabira bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩonanĩtie wendi kũrĩ anyabarĩri a ngarangano cia gĩcigo gĩa CECAFA makĩenda gũkanaheo mweke wa gũthagania ikereka rĩa mwaka ũkĩte nĩguo kũrugũria kĩharo gĩa Talanta Sport City. President wa CECAFA Paulos akiuga mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩa mũthia Kenya yaharĩrire mbĩtĩka ici kũrĩ mwaka wa 2017 igĩthakĩrwo kaunti-inĩ cia Kakamega, Machakos na kaunti ya Kisumu. Harambee Stars ĩkĩiyũkia ũhotani yatoria Zanzibar na mĩkwanjũ 3-2 ya penalty thutha wa final kũrĩkĩrĩra bao 2-2 kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Na ambunge bunge-inĩ ya bũrũri nĩ mahĩtũkĩtie watho mwerũ wa kũnyabara mathako bũrũri-inĩ wa gĩkĩro gĩa second reading mũthenya wa ira. Watho kana bill ĩno ĩratindĩkwo nĩ mũmbunge Irene Mayaka, itanya rĩayo arĩ kũheana mwerekera wa arĩa marĩnyitĩkanaga na mahĩtia ma gũthoga na njĩra oro yothe mathako bũrũri-inĩ, makĩria ĩrĩa tũtaga match fixing. Mũmbunge mwena wa Mwingi West Charles Nguna akĩgathĩrĩria watho ũyũ akiuga nĩ ikinya rĩega mathako-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mr. Speaker, to bring the integrity and also transparency in sports fraternity, Mr. Speaker. It is going to introduce by criminalizing offense for the manipulation of sports competition. Number two, it is going to grant Sports Kenya the express mandate to receive reports and conduct investigation. Bili no yatuĩka watho ĩkũigathĩka gacunjĩ-inĩ ga section 64A kũrĩa arĩa manyitĩkanaga na mahĩtia maya kĩoho nĩ mwaka ũmwe njera kana fine ya ciringi mirioni 1 orona kana maũndũ mothe merĩ. Nja wa bũrũri mũthaki Neymar Jr thutha wa gũkorwo atekumũkania wega ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwake agĩthakĩra timu ya Brazil rĩu nĩ mũkanĩtie akiuga ndakuhota rĩngĩ gũthakĩra the Samba Boys. Brazil mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka ũyũ makorirwo magĩikio nja nĩ Norway ikereka-inĩ rĩa round of 16. Rĩu Neymar akĩrĩ na mĩaka 34 nĩwe wanabungĩra Brazil bao nyingĩ makĩria rĩu agĩcuria iratũ ciake cia gĩkĩro kĩa international. Kahinda-inĩ gaka agĩthiĩ na mbere gũtungata na kĩrabu gĩa Santos rigi-inĩ ya Copa Sudamericana nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na kũrĩa mũthenya wa iyo makorirwo makĩgũtha Central Universidad Central ya kuma bũrũri-inĩ wa Venezuela na bao 4-2. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karoirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina ni Fadhili Mzee, lakini kulingana na vile kwamba matayarisho yamekuwa mazuri kabisa katika bandari pale, mambo ni mwecheche kama vile wale majenzi wanavyosema kwamba mambo ni mwecheche, ambapo tumeweza kusajili ambao ni mkufunzi wa kimataifa Charles Okere, alafu pale msaidiwa na Elvis Valdo, huyu ambaye itakuwa ni kocha msaidizi. Alafu sasa hivi katika timu ya bandari ambapo tunasema huu mpira tunaupeleka to another level for the first time, ama kwenye katika timu za Kenya ambao hawajaweza kufanya jambo kama hili, yuko yule performance analyst, huyu ni Patrick Gitagia. Huyu ni jamaa la kimataifa. Yaani ninavyokuambia wewe hivi sasa pale bandari, utakuwa utakapokuja pale ukikaa kwenye kiti chako unatulia, unaona mpira biriani, mpira uliopangika. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũcio nĩ mũgũre. No reke twambe tũcoke moja kwa moja nginya kũrĩa tũrore maũndũ megiĩ ũrĩa andũ maraigĩrĩra, na ndathiĩ kũrĩa andũ metagwo PIMC. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũndũ ũngĩigithia igithia mĩgũnda-inĩ, na hihi rĩciria rĩaku rĩa kwambĩrĩria kũigithia tene rekorwo nawe rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe makoragwo makĩigithia mbeca ciao mĩgũnda-inĩ, mĩgũnda ndĩteaga mbia oro na hanini, na ũngĩigĩrĩra kũndũ ta Malindi mũthikĩrĩria. Na rĩu haha nĩho ũhoro mwega ũrĩ. PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra an eighth of an acre kũrĩa Gongoni Malindi. Cash nĩ 249,000 Na ũngĩtua kũrĩha mdogo mdogo, kwamba kũrĩha ciringi 50,000, warĩha ciringi 50,000 ũhote gũkorwo ũkĩrĩha icio ingĩ mdogo mdogo ũtegwĩtio interest. Ũrĩa nyendete kana kaũndũ karĩa nyendete kegiĩ broti ici nĩ atĩ nĩ kilomita 1 kuma barabara, he kũndũ gwĩtagwo Che Shale Beach harĩa haretagwo Mabrui. Na mũthikĩrĩria, ũngĩenda kũmenya kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno, kũndũ ũngĩgũra kũndũ gwa gwaka nyũmba yaku, kũndũ ũngĩaka cottages, kũndũ ũngĩ invest nĩ tondũ wa future, nĩ tũkwenda gũkũririkania atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. We mũthikĩrĩria, moja kwa moja ũingĩre kũrĩa mwena wa Cheshale Beach. Ũhoro makĩria nĩ 040140 99 9910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ũguo nĩguo mũthikĩrĩria twakwarĩria rũcinĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na kũroka harĩa ũrokaga. Inoro FM tũnyitanĩire na Vika Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai Ithe witũ nĩekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Of course, you've heard of open Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke njoke kamũira hũrĩte rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Sara wa Kĩmunyi, ngũmenyithie ciĩgiĩ kũrĩa PIMC. Nĩ ndĩrenda broti ici ndĩrona kũrĩa Mombatha ciĩ kilomita 1 kuma main road harĩa hakuhĩ na Cheshale Beach, Mabrui Sand Dunes nĩguo tũmwĩtaga Dubai ndogo. Kũndũ gũkũ nĩ kũrakũra na ihenya mũno, na gũkũ no wake nyũmba yaku ya gũikara kana hihi wake nyũmba cia holiday homes na we invest nĩ tondũ wa rũciũ. Na nĩ tũramenya atĩ mĩaka ĩno yothe ĩkĩrĩ kuo, mũthikĩrĩria, ndũgweterera mũno nĩ tondũ mũgũnda ũrĩa wĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ no ũngĩtua kũwendia nĩ ũkawendia mbeca njega. Wĩ kũrĩa Malindi, mũthikĩrĩria, wa invest mbeca ciaku itirĩ hĩndĩ ikora. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania gwĩ kambuni ĩmwe ĩgwĩtwo PIMC Global Consult Limited ĩrakũhe mweke wa kwĩgĩra eighth of an acre kũrĩa Gongoni Malindi, na nĩ ciringi 249,000, 249,000. Ũramba ũkarĩha 50,000, icio ingĩ ũkarĩha mdogo mdogo nginya ũkarĩkia. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ broti ciĩ kũndũ kwega kũrĩa gwĩtagwo Cheshale Beach kana Dubai ndogo. Ũngĩthiĩ kuo no wambe wone broti icio na wone kĩrĩa ũngĩaka. Ũhoro makĩria nĩ 0140 0140 9999 10 mũthenya wa ũmũthĩ. PIMC Global Consult Limited tugaga nĩ your trusted property partner. Na twahiũka moja kwa moja twarĩ na mũndũ wĩtagwo Sara Kĩmunyi, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Juda nĩ athiĩ mbere. Juda nĩathiĩ mbere. Rwĩmbo rũtongorie, watongoririe hĩndĩ ya Jehoshafatu mbere kĩhotano. Juda nĩathiĩ mbere. Rwĩmbo rũtongorie, Etagwo Sara Kimunyi, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Juda, na rwatũkinyĩria thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 10 peke yake. No nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mũthenya wa Thursday tũmĩtaga TBT, na nĩngwenda gũikara ngĩcũthagĩrĩria mwena ũyũ nyone ũrĩa maũndũ maikaire. No reke nyambe njarĩrie mũndũ wothe wĩna tũbeca ũngĩenda kũigithia handũ harĩ kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Makũreheire broti ciĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, kilomita 1 kuma main road hakuhĩ na Cheshale Beach, Mabrui Sand Dunes kana Dubai Ndogo. Area ĩno nĩ ĩrakũra na ihenya mũno na ĩgagũteithĩrĩria watua nĩ gwaka nyũmba yaku ya gũikara, ũngĩenda gwaka holiday cottages, ũngĩenda kũ-invest nĩ tondũ wa maica ma nahau thutha-inĩ. Wĩna mweke ũyũ na ndũgeterere mũno nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mũthenya kana mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa makorirwo magĩtua matua na magĩkinyũkia matua hĩndĩ ĩyo ya kabere. Ũguo wenda Malindi, Malindi nĩ kũndũ kwega ũngĩ invest na njĩra ĩrĩa njega, na ndũkambe gweterera atĩ wĩcirie invest kũrĩa gwĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Mena broti harĩa Gongoni Malindi hakuhĩ na Cheshale Beach, Mabrui Sand Dunes, gũkũ nĩ mwena wa Dubai Ndogo. PIMC Global Consult Limited marakwenderia either maneka ciringi 249,000, na nĩ tondũ wawe wendaga kũrĩha mdogo mdogo wĩna ciringi 50,000 ũkũrĩha kahora kahora nginya ndagĩka ya mũico ũtekũrĩhio kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩtwĩtaga interest rate, kana gũtirĩ na maũndũ ma interest, ũgũikara oro ũguo mũthikĩrĩria. Guthũka moja kwa moja kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa thimũ ciao ũmahũrĩre namba nĩ 0140 99 99 10 mũthenya wa ũmũthĩ. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Na ũguo nĩguo mũthikĩrĩria tũngĩenda ũikare maica makorwo makĩagĩra na njĩra ĩrĩa njega. Na niĩ ndingĩkĩenda ũikare oro ũguo, ngwenda ũikare ũkĩrĩkagĩrĩria, na tũkũrĩkĩrĩria rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Rwĩmbo rwa Tony Young twarĩkĩre naruo nĩgetha kuma hau twarie baadaye. Nake mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena mũndũ ũgwĩtwo Kamonde. Teresia ũiyĩre ngoro ĩno yakwa ũikarage nayo ndikenda gũkwenda rĩngĩ. Teresia ũiyĩre na maitho makwa ũikarage namo ndikenda gũkuona rĩngĩ. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Teresia ũiyĩre magũrũ makwa ũikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia ũiyĩre na moko makwa ũikarage namo ndikenda tũgeithanie. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Teresia ũiyĩre meciria makwa ũikarage namo ndige gũgwĩciragia. Teresia ũiyĩre mũgambo wakwa ũikarage naguo ndigage gũkũinĩra. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma, gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma, gĩkĩ kĩwendo kĩũru. Ũikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre. Teresia ũyĩre mbica ici ciaku ũikarage nacio ndirenda gũkuonaga. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma. Gĩkĩ kĩwendo kĩũru, kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma. Gĩkĩ kĩwendo kĩũru. Etagwo Tony Young, rwĩmbo rwĩtagwo Teresia rwatũkinyĩria wega thaa inya itigarĩtie kana thaa inya itigarĩtie ndagĩka ithathatũ. Karibu sana muthuri ũgwĩtwo Simon Kamonde. Good morning. Good morning. Kwarota rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ai ai. Good morning Wakarinde. Wakarinde. Yes, yes, Wĩ mwega? Jeff. Good morning, good morning. Ĩĩ. Eh, Very good. Ndĩ thayũ. Ehe. Good morning to you. Niko salama, good morning. Eh. Very good. Nyenda kũria atĩrĩrĩ. Rĩu mũndũ mũndũ nyaikaraga industry-inĩ mĩaka ta ikũmi ũguo. Ũkona eka 10 years anniversary. Yo ũngĩthiĩ gwĩka yaku rĩ, for example ũngĩtua gwĩka rĩ, Yake. ũngĩkũngũĩra mĩaka igana? 19. 19 years industry-inĩ? Gũkũ radio 19. Gũkũ i? Gũkũ nĩ 19 years. Ĩĩ. Ĩĩ kũrĩa kwa kwa maku. Comedy rĩ. Ah. Comedy ndaingĩrĩte kuo 204. 204, 205, 206 ngiumĩra 22 years. Mĩaka 22. Industry-inĩ? Ĩĩ. Ndathekanirie wega mĩaka ĩna mĩega. 4 Ĩyo no years. no ũcagũrire kĩharo ta rĩrĩ. Ĩ, ndingĩka nani. Na ĩkorwo ĩ bũrũri wothe. Ndikwenda gwĩka. Kasarani. Hatirĩ bata wa gwĩka maũndũ macio. Njokagĩria tu Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩyo ahete gũkorwo ndĩ Like mũme. 22 years industry-inĩ? 22 years, yes. Eh, Jeff ndũrĩ waruta wĩra ceceni ĩngĩ eh? Nĩ ndutĩte. Nĩũrutĩte? Ĩni. Wanauma gũkũ ũgathiĩ kũndũ kũngĩ? Ũgacoka ũgacoka? Ngĩambĩrĩria aca ngĩambĩrĩria rĩ ngĩambĩrĩria ndambĩrĩrie Nation. Oh, you have worked for Nation? Ĩĩ, Take? kũ voice kũ voice. Voicing, eh? Ĩĩ, Gĩthũngũ? ĩĩ. Ĩĩ. Na Gĩthweri. Gĩthũngũ atĩa mũndũ. Na Gĩthweri. Na Gĩthweri? Ĩĩ. Ehe. Ngĩcoka ngĩthiĩ Amba ũhorere tũheo rũgano ngĩcoka rwa ngĩthiĩ Jeff. kũrĩa kũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ah, Ngĩ voice classified cigana ũna. Kũrĩa Cambodia. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ Cambodia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩthiĩ hau kĩanda hau hetagwo VOK ngĩ voice a voice. Ah, harĩa gwa thirikari gũkũ gwa thirikari. Ehe. Ah, Kũu nakuo nĩ wĩkĩte? na nĩ thiĩte ceceni nyingĩ mũno cia gĩthũngũ onakorwo gĩtiakoragwo gĩ kĩega Aha. na nga voice na ngatiga thauti ciakwa kũu. Wow. Ndigũcihe redio itathiĩte Kenya ĩno. For real, eh? Hatirĩ. Nĩ gĩthũngũ gĩa gũtwaraga kũu. Ĩna Gĩthweri. Ah. Wow. Ah. So tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 na nĩ gwĩkũngũĩra 23 na 22 rĩu. 22. Comedy comedy na Ah. na gũkũ 19. So ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. How do you make sure you are still relevant thutha wa mĩaka ĩyo yothe? Nĩ to gũkĩamba kũmenya wĩra wakwa mũnene nĩ ũrĩkũ. Wĩra wakwa mũnene nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa gũthondeka tabarĩra cia gũcanjamũra mũingĩ. O ũguo tu. Ĩni na kũmahe. Nĩwĩkĩte nginya kwĩihũria. Ĩĩ. Kijana mjanja. Ndekaga rĩrĩ ndoka gũkũ ndathomaga mohoro. Oh. Ndarĩ news reader. Ĩĩ ndoka gũkũ ndarĩ mũthomi wa mohoro. Aha. Na ndiakĩambĩtie hau ndambĩtie the first ever assignment. Assignment. Assignment yakwa ya mbere ndarĩ yarĩ harĩa hetagwo Gĩthogoro. Harĩ na accident nene mũno ngĩreport. Warĩ reporter? Ĩĩ. Aha. Ngĩũka gũkũ ngĩambia kũ voice classified ici wonaga igĩkwo nĩ Gordon station voice anga ndũĩ anga ndũĩ gũciandĩka gũ voice. Haya. Nĩ creative. Ĩĩ. Kuma hau rĩ ndarĩ mũnene wa creative. Tugo twacemanagia nawe ũgĩka voice overs. Ka gũcaria kwĩta ngima. Ĩĩ. Kuma hau ngĩingĩra Racuria gũthoma news twĩna Mũgĩkũnjũ. Nĩ ndathomaga news kuma thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 10 thinacara cia Thaa rũcinĩ. icio Mũgĩkũnjũ nĩ ũreka show we nawe Ĩĩ. ũgathoma mohoro eh? Ĩĩ, Wathomagĩra eh. Ndathomagĩra andũ tondũ nĩ makoragwo kuo. Kuma hau rĩ ngiuma hau nĩ ndutĩte wĩra Citizen TV, radio kana radio na radio? TV. Radio? Ĩĩ, radio na Aha. TV. Ah. Ndavoicaga kũu ndarĩ station voice wao. Ngiuma rĩu kũu ngĩcoka na gũkũ rĩu ngĩambia gwĩka Racuria. So nĩ waingĩra show-inĩ rĩu ũrathiĩ Ĩĩ. programming no uma mwena wa news. Yes, 207, 208, 209, 2010, 2011. Aha. Ngĩthama ngĩũka Ũkiuma Racuria kũihũria. rĩu. Ĩĩ, ngĩũka kũihũria 2011, 12, 13, 14, 15. Ngiuma kũihũria ngĩũka Hagaria Ũka rĩu 16, breakfast. 16, 17, 18, 19, 20 nginya rĩu thaa ici. Ta tũhe show ĩmwe waneka wĩiguaga hena show ndaringire ngĩigua yes. Yarĩ ya Kũihũria Gĩthũrai na Rĩmuru. To nĩkĩ wekire? Nĩkĩ wekire? We. Andũ arĩa twarĩ nao matirĩ monekana thĩinĩ wa Eastern Central Africa. Mwathiĩte ground? Twathiĩte ground harĩa Gĩthũrai 45. Ĩĩ. Ũgĩka? Rĩmuru nakuo tũgĩthiĩ Rĩmuru tũkĩhinga yothe. Nĩ andũ? Ĩĩ, andũ na Gĩkũyũ. Kikuyu? Ĩĩ, na Ngong'u na kũndũ gwĩtagwo Thika. Kũu nĩkuo twamenyeire Jose Gatutura, handũ hetagwo Makongeni. So Jose Gatutura nĩ wa discover? Ĩĩ. Na ũũ ũngĩ ũdiscoverĩte? Andũ aingĩ mũno me gũkũ ũguo. Ground. Ground. Haya, Hagaria. Hagaria show ĩngĩ twekire na President Uhuru Kenyatta. E president kana ekire? E president. E president. E president. E president. Na tondũ no nginya wĩke president na thuti interview rĩ, ndiarĩ na thuti, ndarĩ na t-shirt. Ngĩheo igoti nĩ mũndũ wa security tondũ rĩonanagio Inooro TV na t-shirt yakwa ngĩmĩkĩra karombo ngĩka interview. When was that? That was in 2014. So wagete thuti nĩ kũhara kana nĩ kwaga? No, niĩ ndikĩraga, I don't, sipendi. Oh. Sipendi suti, so yeah. So and then gutiarĩ sure kana tũreka interview ĩyo. Ũguo tondũ mko wapi? Mera tuko hapa. Aya tũgĩthiĩ. Kwanja ndĩna iratũ itarĩ na thogithi. Ndarĩ na twa ankle socks. Ndĩndĩ kuonia gabica kau. Ũgĩka interview Ĩni, president. ĩ, arabu ngĩrwo nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere. Rĩu rĩ, the president nĩ arehwo amũria wĩ mwega. Ngai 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 ngai. Ĩ, nĩ kwega Jeff, tũkĩaria tũkĩaria tũkĩaria, that's it. Ĩ, na gũkorwo na gũkorwo maũndũ maingĩ mũno Ngai anjĩkĩire. Kĩa mũico rĩu tũrĩkie. Ũria. Ũmemerekia nĩyo yarĩ dream yaku? Nĩyo Yes. yarĩ career ĩrĩa All wachooseĩte? the time, yes. So you knew what you wanted? Yes. Wow. Yes. Memerekia. Anjũria niĩ dream yakwa. Ndaigua nĩwathoma rũgano rwa Jeff? Ĩ. Twakĩmwĩka interview akahora. Wega. Ĩ. Ngũria kĩngĩ kĩa mũico? Aca. Kĩrĩkũ? Ngakũria rũciũ? Aihe, ndikenda. Ndũka- Interview nĩ yakinya hau, eh? Ngũria thaa ici? Ũria. Family yaku, family life yaku ũhotaga kũmĩiga atĩa private? Na nĩkĩ ũchoosĩte kũmĩiga private? Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inooro ĩnĩ Inooro. Nĩkuo mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Ici ti ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inooro ĩnĩ Inooro. Nĩkuo mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aciari nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke harĩ ũreri wa ciana ciao rĩrĩ irambĩrĩria rũtha rwa mweri wa kanana thutha wa gũtiriha tamu ya kerĩ ya gĩthomo ya mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ maabitha rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa Mũrang'a hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire wa ndũrĩrĩ ngũrani. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Maabitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ morĩtie aciari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ kũrora ciana ciao citikeingĩranie na maũndũ matarĩ mega kana gwĩkuruhania na ciĩko cingĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Nĩ twamoria mathiĩ na mbere kũmabundithia coexistence, nĩyo gũikarania na arĩa angĩ, atĩ onakorwo ndũrĩ wa kabira ĩno ũmenye gũikarania na arĩa angĩ nĩgetha tũkorwo na bũrũri mwega. Ya mũico nĩ twamoria mathiĩ na mbere kũmathomithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mahĩtia mahĩtia mekwo correction magatuĩka a gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na nĩgetha rũciũ rũngĩ matikanacokere. Marĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa Green Cottage Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa aciari, arutwo na arutani manyitanĩire gũthoma maũndũ ngũrani ma ndũrĩrĩ itiganĩte ta nyĩmbo, mĩhumbĩre na nginya mĩrugĩre ya irio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cikũmenya o mũndũ kũrĩa aumĩte na language yake kana mwarĩrie wake, gũtikagĩa na ngũrani gatagatĩ we umĩte rũgongo rũrĩkũ, ithuothe tũrĩkoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩtuonetio nĩ cukuru ĩno, ciana citũ nĩcionetio nĩ thukuru ĩno gũkũra mamenyanĩte atĩ gũtirĩ mũikamba, gũtirĩ mũgĩkũyũ, gũtirĩ mũjaruo, gũtirĩ mũkarenjini. Andũ acio magũkũra marĩ ta mũrũ na mwarĩ wa nyina thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Tondũ tũkoragwo tumĩte bamĩrĩ ngũrani na tũkoragwo tumĩte tribe ngũrani, no tũgoka ithuothe thukuru kũrĩa tũbundithagio. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũthenya wa gũkũngũĩra ũndũire witũ, kũrĩa tuona o andũ kuma tribe ngũrani, ũrĩa mwĩhumbĩre wao, mĩrugĩre yao, mĩinĩre yao. Na rĩrĩ atongoria a kĩũteti makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩgayũkania Kenya na mĩthingi ya ndũrĩrĩ, aciari mamorĩtie kũmenyagĩrĩra mĩario ĩrĩa mararia amu ciana nĩ ikoragwo imarorete igũrũ. Na nĩ ngwenda kuga mũno makĩria kũrĩ ateti aitũ, gũtirĩ tribe ona ĩmwe ĩtarĩ na kaũndũ ka bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Koguo nĩ ngwenda tũnyitane na twĩre andũ aitũ, ateti aitũ arĩa maratwarĩria, matwaragĩrie ciugo cia gũtũma tũnyitane nĩgetha tũtwarane hamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Maiguanĩire rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, matigwĩtĩkĩra ona ciana ciao kũgayũkanio, ĩndĩ marĩikaraga na ũrũmwe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Nakuo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ngomongo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko Nyandarua, aikari nĩ morĩtie thirikari ya gĩcigo kĩu ĩgacĩrithie motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. Maroiga thibitarĩ itikoretwo ikĩheana motungata makinyanĩru kumana na wagi wa ndawa, magĩcũngĩrĩrwo gũthiĩ gũcigũra nduka-inĩ kĩũmbe. Ũyũ nĩ Patrice Mbili agĩtũtarĩria. Tuko na mashida mingi sana. Dawa ukienda na nishai na kulipia, unaambiwa uenda ununue nje ya hospitali. Aikari a itũũra rĩa Ngomongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracakaya na gũkaya igũrũ wa gũtiganĩrio kĩũtungata, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na atongoria arĩa mathurĩte kũmatungata. Gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma mũgũnda, barabara nĩ njũru mũno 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 mũno. Aikari aya a itũũra rĩrĩ rĩa Ngomongo kaunti-inĩ ĩno ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti na atongoria athure kũmeciria tarĩ mũhũthia, kĩongerera kuga atĩ ona thengia wa kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ gũtirĩ ona kĩmwe kĩrĩ gĩakinyanĩra. Mathĩna maitũ mothe tũkauga nĩ barabara, nĩ maĩ na thitima. Barabara ni mbaya mpaka unaweza shindwa, hata mtu akikwambia mbebe unashindwa utapita wapi ndio ufikishe kwake. Ningependa kuomba kulingana vile mvua mbaya, county government ishughulikie mambo ya barabara. Nĩ ndĩroria gavana mamenye atĩ twamaikĩirie kura nĩgetha matũhe service. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩa atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiĩte na mbere kũũrio na kũhinyĩrĩrio kũnyitana na gũtungata mũingĩ hatarĩ nyamũkano. Atongoria arĩa twĩ nao matiratũrora ithuĩ, koguo tũtirenda ũte. It's not about you, it's about God. Na tuitike katika mwito ambao ametuitia. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Ndagĩka 7 thutha wa thaa 4 rũcinĩ. Macio no mohoro na njĩra ya matemo ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ megũkinyĩra ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rori uke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inooro mũno gũkũ kĩa mũtũgũ nĩ tondũ Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩthikagĩrĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri ũyũ wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna arĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president nokire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mundu tani ati ingĩtua kũgĩra stock vandu ndibagua ndambu nundu wa barabara marima. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ora nĩ ngitĩ iraria, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Mũnga wa Waithĩra na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inooro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩ matukũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 90 kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Akenya mirioni 28 nĩo makombete kĩgĩna kĩu kũhĩtũkĩra ngombo itiganĩte kũrĩa oro mũthenya kũrakombwo ciringi mirioni 50 kuma kĩgĩna-inĩ kĩu. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ kĩgĩna kĩu kuma kwĩ minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya na mwandĩki mũkaru Susan Mang'eni, Ruto augĩte andũ mirioni 10 makombete makĩria ma rita rĩmwe. Andũ arĩa marakomba nĩ mahotete kũiga mũthithũ wa ciringi birioni 7 rungu rwa kĩgĩna kĩu. President augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na mũbango ũcio na kũhotithia Kenya gũkomba kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaũntĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari gũcokia thĩ mĩtaratara ya ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marona umithio wa wĩra wao. Maugĩte thogora wa ũrĩmi mwaka ũyũ nĩ ũrambatĩrire na gĩkĩro kĩnene kuma na kũgĩa goro kwa mbeũ cia kũhanda. Ningĩ nĩ macokete makoria thirikari kũmagũrĩra ikonia rĩa mbembe kiro 90 ciringi 5,000 nĩguo kũrũgamĩrĩra thogora wa igũrũ ũrĩa mathire kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Lakini tuko na shida wakati tunataka kupanda. Wakati unataka kupanda kuna shida ya mbolea. Wakati unataka kupanda kuna shida ya mafuta. Kama mwaka huu mafuta ilienda mpaka shilingi 250 lita moja ya diesel. Na ilikuwa vigumu na haikuwa inapatikana. So na spare parts pia ilienda juu. Oil ya kuweka tinga na ile inputs, farm inputs yote ilienda juu. So gharama pia ya mahindi imeenda juu. Ambapo sasa mahindi gunia moja inafaa kununuliwa shilingi 5,000 ili mkulima mwenye amepata mahindi kidogo aweze pia kupata kitu ya kupangusa naye jasho. Bure ni vigumu sana. Na macio nĩ matũgũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro FM tũnyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCC ACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa 8 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate Naivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inooro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai Ithe witũ nĩekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Wambatĩire maĩ-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Ũtie mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩ wonekete atĩrĩrĩ, atĩ no arute wĩira. Mumbuthũko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ aũtu. Muoyoyo, mumo, mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega wakarĩte. Toria andũ. Arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Gũkĩra we. Ngothi kũrura, kũhũrana na ũkĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcĩrĩrĩka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde, nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka ta kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ, mũheani mũtugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwendaga kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengiũ hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ wa ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩ kĩnini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23, na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mũciĩ wa Tũginotana. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũrega akĩrwo ndarega gakĩhetwo, ndũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ, hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu, ndũkauge Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mũgate wa Asili Bread. Chagua Asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mũgate wa Asili Bread. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani, tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Na wewe wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako niko niliko, niwe unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani aweza? Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda, unatupandisha utukufu hadi utukufu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni Mungu wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima. E Mungu wewe, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako? Uzima wetu uko mikononi mwako. Unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Unawanyeshea kuwa wema nao waovu. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nani mwenye nguvu wa kusimama mbele yako? Wakuabudiwa, wakuabudiwa, heshimiwa ni Mungu wewe, ni Mungu wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa, na utukufu ni Mungu wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Umenifanya chombo cha sifa, mimi nikutukuze, heshimiwa ni wewe, e Mungu wewe. Kuishi kwangu tajua wewe, chakula utanipa, na utukufu ni wewe, e Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe. Bwana, Wow. utukufu wako sigusi, bali utukufu Etagwo Christina Shusho rwetagwo wa kuabudiwa. Eh, coke rungu rwa metha tumuthathaiye, tumwire gutiri wa kuringithanio nake, ucio Ngai kehoti, ucio wi hinya, ni agiriire ugoci wothe. Good morning, ah? Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Thaa inya muthikiriria handite wega na ndeka 33 ni mucio tuginota na Inoro FM na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku kona ni twakura ni githaa gia thiririka, ni githaa gia guthukuma, ni githaa kia muthukumi, ni githaa gia gutukura wira, na ni mathaa 3 mega ari kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia miaraho. Haria hothe uri, how are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa, Mwathani agocwo. Bonjour, bonjour, ça va? Harĩa hothe ũrĩ kwanyu gwĩ thayũ nĩ ũrokire kũmatha aitũ naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione naciona irũmie moko ciarũmie moko nake Ngai atũteithie gũciramata nĩ twakũra. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 34 na ũmũthĩ nĩ Thursday, ĩtagwo Throwback Thursday, Thursday ya tarĩki 30 mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2026. Twĩ live a Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, X nĩ Inooro KE, TikTok Inooro FM 22989. Kũu nakuo mũthikĩrĩria nĩ mwena wa SMS, ũngĩthiĩ mwena ũcio no ũtwarĩrie, reke tũmenye we Thursday yaku ĩragũtwarithia atĩa. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara ona kũrangithia magũrũ maku thĩ, tambakĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra aca wa matha. Hena marakomire ira ũmũthĩ matinokĩra, na ti atĩ nĩ kwĩhia mehĩtie mũno atĩ we ũgathinga, aca. Tugaga nĩ tha na ũtugi wa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ ngatho. Tũcoke tũhoere mawĩra maitũ kũu tũrokire wa matha, tũtikainũke moko matheri. Reke favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ, reke tũthereme, reke tũgacĩre, tũcoke twaramĩrio mĩhaka ta Jabezu. Uga amen, amen. Ũcio ũrĩtwo nĩ hinya nĩ arũhĩrio hinya, ũcio wĩ mũthia ndagakue ngoro, reke amenye Ngai nĩ okaga, na Ngai oka anakinya. Things are never the same again. Amen. Ũmũthĩ tũgĩikara ũguo. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Taingĩ memerekia horeire. Oh. Caria kaũndũ kangĩ ga kuga. Onaga. Kũmemerekia ũhoreire tigĩra Jeff. Tigĩra Jeff na andũ a mohoro. No hote. Ithuĩ no no tũ kũũ. Ndingĩhota. Kũũ. Atĩ kwaria horeire. Atĩa? Mũthikĩrĩria wa Inooro FM mũciĩ ũtugi na ũtana, karibu sana. Harĩa hothe ũrĩ wĩ mwega, nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itionagwo nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmie moko nake Ngai atũteithie gũciramata nĩ twakũra. Gĩthai-inĩ gĩathĩrĩrĩka mathaa nĩ matatũ. Koguo ũrĩ mũthikĩrĩria ndũkainũke moko matheri, koguo reke favor ya Ngai ĩtindanie nawe wĩ Kenya na kũraya na Kenya. Ithuĩ no Ũguo rĩ- tũnyitirwo ũũ. Ndingĩhota ũguo. No tũnyitwo haha na pegi. Ndingĩhota. Kũu. No tũnyitirwo haha na haha. Tũtigĩrio harĩa hakũrutaga volume kau kanini. Otherwise ona twambĩrĩria tũtimenyaga. Rĩu tũkũhoragĩra nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ. Rĩu Ketũrikĩre, rwathira. ketũrikĩre, ketũrikĩre hanini. Rwathira rĩ, Ĩni. twanũke. Ketũrikĩre hanini, twambe twambatie ũirũ. Mũthĩ wa irũ tũrambatia twĩ rungu rwa metha, msikilizaji mpendwa wa idhaa ya Inooro FM. Hujambo popote ulipo. Tũtongorio nĩ a? Nĩ atumia, eh? Ike tũtongorio nĩ atumia. Aya akũrũ. Atumia akũrũ nĩo mũthĩ nĩ TBT. By the way, so mũndũ wothe wĩre kuma mĩaka Bata wendo aciarirwo 2000. Bata wendo aciarirwo 2000 ũcoke gũcoka bata we wambĩtie 19 mwaka waku wa gũciarwo wambĩtie na 19. Nĩwona nĩ andũ akũrũ maratũtongoria rwĩmbo rũrũ, as long as mwaka waku wa gũciarwo wambĩtie na 19, rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ, na gũtikagĩe mũndũ mwana mwĩthĩ ũgũkĩra. Angĩkorwo wĩ wa 2001 gũcoka ũũ, nĩ mũkwĩrwo mũine stanza 2 2000 gũcoka ũguo na thutha. Aya mena maburana nĩ ũndũ wa heho ya mweri wa mũgwanja, nĩ ũndũ wa kũnyitwo nĩ homa rimuni, andũ akũrũ na mathogithi mamata, nĩ ithuĩ tũraina rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ, na majaketi na mbũcũri, rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ. Twĩkĩre rwĩmbo kuma 19 nĩ andũ akũrũ kuma 1999 19 gũcoka na thĩ, gũcoka na thĩ. So mũndũ wa 1995 nĩ mũkũrũ. Ũru biũ. Ma. Ũcio nĩ maitũ. Niĩ ngwĩciragia ũkiuga andũ akũrũ rĩ, Ai. ũkiuga atumia arĩa mena mĩaka 60 kwambata. 204 makĩrĩ na ciana 205 205 wekĩre atumia na athuri ahikanu. So tũratongorio nĩ a? Tũratongorio nĩ andũ akũrũ, as long as mwaka waku wa gũciarwo wambĩtie 2000 gũcoka na thĩ, 1999, 1997, 1965, inyuothe gũgĩtanwo andũ akũrũ mũkarũgama, na inyuĩ tũratongoria rwĩmbo rũrũ, na inyuĩ twĩkĩrĩre rwĩmbo andũ akũrũ. Matikarĩre. Mũtikarĩre. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu. Umesema wewe jina lako niko niliko, ndiwe Mungu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wewe unatupa kushindana zaidi ya kushinda. Unatupandisha utukufu hadi utukufu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, ni Mungu wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. E Mungu wewe, nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe. E Mungu wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni Mungu wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. E Mungu wewe, nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe, wa kulinganishwa na wewe. E Mungu Ah. Thank you, Christina Shusho. Awe. Ah. It's beautiful, eh? Wega. Thaa inya na ndagĩka 44. Gĩthaa gĩkĩ anga twahũthĩra gĩothe. Hey, rwĩmbo rũu rĩ nĩ rũthaka mũno. It's beautiful, eh? And it is making somebody to sink Wega. in the spirit. Mũndũ akaigua rĩu nĩ ta mena Ngai one on one. No no rĩa nginya mũndũ ũgwĩtwo Aunty Fidelis arikĩra harĩa Oh, nginya Aunty Fidelis. Arũthĩa ĩ. For real? Arũthĩa ĩ, mũhĩa nĩwe ũtauma na mabilini mau. Mũhĩa ndakoragwo e mũhono. Mũhĩa ndarike Aya, Fidelis nĩ akati? Nĩ arũbiũ? Eh, nĩ biũ. Wow. Arikĩra thĩinĩ waruo ta mũthikĩrĩ. Wow. No tauga andũ arĩa akũrũ. Oh, Fidelis arĩ hau harĩa akũrũ. Nĩ kwambĩrĩirie wanambĩrĩria mĩaka wanaciarwo kuma 19 gũcoka ũguo thutha. Yeah. Acio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩharĩria kwara raini mwaheo mbia cia thirikari. Cia akũrũ. Cia akũrũ. Na memenyerere heho. Na memenyerere heho mweri ũyũ wa mũgwanja mũkiuma mũgakua magoti merĩ. Na Keep mboco. warm. Keep warm, andũ akũrũ nĩmanyitwo nĩ homa. Na arthritis. Na pneumonia. Mwatherũkia ngũkũ mũgaita thubu wa mbere. Ũndũ wa purine. Ũndũ wa purine. Anybody born in the 90s? Eh. Kuma 19 something. 99 gũcoka Kuma ũguo. 99 gũcoka na thutha. Eh. 97, Eh. 98, Eh. 1990 kwanza we nginya nĩũkĩrĩte mĩaka ya youth. Eh, rĩu we rĩu Nginya ũbatiĩ- youth fund ndũngĩheo. Ndũngĩheo. Ĩtagwo ta ici cia nyota. Ekũragia Nyota nĩ ya atĩrĩrĩ, youth. Eh. mũndũ amenyaga nĩ mũkũrũ ĩ. Wona arĩa mwathomaga nao rĩ. Ũkaigua classmate waku rĩ atuĩka cibũ. Na bishop no ũngĩ thĩinĩ ekanda twathomaga nao thaa ici ĩratuĩkire senior chief. Senior chief. Igua classmate yaku nĩ atuĩka cibũ. Na reverend kana bishop. Nake twathomaga nake thaa ici nĩ OCS. Wĩ mũkũrũ. OCS OCS gũticagũragwo oro ũguo. OCS ahatũkĩte thigari. Iturwa ta icio. Yeah. Wĩna classmate OCS? OCS. Ti akũrũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩte maita maya. OCS mũgima. Ũngĩko Officer commanding station. OCS classmate yaku. Inyuĩ mwĩ ngurubu kando rĩ, kwĩna andũ akũrũ na kwĩna inyuĩ. Ndigana ũkorwo witũ. Thutha ũngĩgakora classmate yaku rĩu nĩambĩrĩria atĩ gũgĩcagũrwo andũ a nyumba kumi. Ekĩrwo hau chairman atĩ nĩ mũthuri ũmwe wa itũra. Atĩ ũkora atĩ he mũthuri ũmwe classmate yaku ũthĩnjaga mbũri atĩ nĩ wa kĩama. Woi inyuĩ rĩu mũbatiĩ mũkorwo mũgĩbanga ũrĩa mũkwambĩrĩria kũgĩra mbia cia andũ akũrũ na kũgaĩra ciana na mwandĩke kĩrĩa wiru. Mwambĩrĩrie kwandĩka wiru. Matukũ manyu ma gũikara mũhuro wa riũa. Wĩthike wĩ muoyo. Na mũjoini ngurubu cia gĩcagi cia wĩthike wĩ muoyo. Mũingĩra ngurubu cia wĩthike wĩ muoyo mwambĩrĩrie gũcanga mũtikanatigĩre andũ. Ũgũra ikombe iria cia CK. Ũkomborithia. Na hama. Thaburia ciao ciĩtagwo kĩrũrĩ. Waingĩra ngurubu icio andũ aitũ nĩ twĩtĩkĩrai kũingĩra ngurubu icio cia wĩthike wĩ muoyo. Cironga ciwe wa 19 gũcoka kĩanda. Tũingĩrai ngurubu icio tũnyitane tondũ ithuĩ no ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa tũngĩtigĩra ciana. Menya mũndũ nĩ athiaga akagitũka. Ũngĩgitũka. Ũngĩgitũka ihĩndĩ rĩtigwataga. Ũngĩgacokana. Ũngĩcokana. Wakũra nona wakũra. Rĩu nĩ kwĩmenyerera. Wakũra ũngiunĩka. Nĩ kũmenyerera. Ũngiunĩka ndũgwataga. Nĩ gũkinya cece. Okorwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ handũ. Kahora. Wathiĩ kĩoro, nĩ kĩoro cua kĩoro gĩaku kĩna karũrigi ga gũkĩra. Ũngĩtindirũka kĩoro. Nĩ kana mbabu ũtindirũke. Mũrata wa Ngai. Tũrakwarĩria we waciarirwo kuma 19 Gũikũrũka. Ũgĩthiĩ kĩoro make sure hena karũrigi ũngĩũkĩra nako. No ũgande ũcukuũtĩte. Na mbabu wĩkĩre sturu. Kũigĩrĩra maĩ. Ũtagĩke maguta harĩa thĩ wĩikĩrie. Ũtharia gacuku ga gũtahia. Ũngĩinama nĩ wagwa na mbere. Ũngĩinama nĩ wagwa na mbere maitũ. Mũikara mũmenyereire maũndũ manyu rĩu mũtigakorwo mwĩciria mwĩna thakame hiũ. Mũcarie purunek. Mũcarie na regi woma. Na maregi woma. Na mũgĩkoma hwaĩ-inĩ ũgekĩra iratũ ũgekĩra mũbuto na ũgekĩra kĩgoti na mbũcori ũgĩkoma nĩ tondũ ũtukũ nĩ gĩũkaga gĩtaraire. Na handũ hena ndogo ndũgaikare mũno. We no ũninwo nĩ carbon monoxide. Rũcinĩ tene. Mahũri maku. Mahũri maku me very weak. Thaa ici. Brandi white brandi cells cia kũhũrana na mĩrimũ rĩ nĩ ithirĩte. Nĩ ũkoragwo nĩwe wĩ riko. Rĩu ĩtigĩre ciana. Maũndũ mau ũtigĩre andũ a 2000 gũthiĩ ũguo na mbere. Na bata nĩ atĩ ũjoini kĩkundi kĩrĩkũ? Kĩa wĩthike wĩ muoyo. Ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahĩmu kĩoneki-inĩ Ngai akĩmwĩra mĩandĩko yaku na igai rĩaku nĩ inene mũno. Iburahĩmu akĩrawa nĩendire mwana akagaya ũndũ arĩ Citare wona wahota wone mũigana wa mbeũ ciaku hihi ũtũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩira Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire we Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. We ũtũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra uma na nja wone irathimo iria wũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ. Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Etagwo Lice Kim rwĩtagwo ndigũikara hema-inĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ Throwback Thursday ũguo nĩ kuga nyĩmbo ici ciana hau before nĩcio tũkorwo tũgĩthaka na njĩra njega thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 53 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 7 wega. Twĩna SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga we tuned na asante asante sana na karibu na to ũguo tu no mbere ndaya rĩ wega mbere ya nginya tũrorete SMS icio rĩ ageithio nĩ John Mwaura nĩ ndageithĩka na Mwaura wa Finska wega nĩ akũgeithia the sana. chairman himself. Ĩĩ Bazeng wega akũgeithia nĩ ndageithĩka ũmũthĩ mũng'anĩre mũganĩre ng'ambo mũganĩre ng'ano live live wega wega rĩu rĩ tũingĩre kuo Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu rĩ wakarĩre kuma o tene niĩ ngwĩraga niĩ gĩthomo korwo nĩ gwĩtĩkĩrio ndetĩkĩrĩtio ndũngĩathomire ndingĩathomire korwo nĩ Tondũ- kũrio woragio na ti gũthũra cukuru nĩ kwaga kũnyita Ndwanyitaga. ona kĩ ona kĩ niĩ mama mabi Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niĩ na hĩndĩ ithe ndikwĩra ndanatũma my sister baba ndirenda cukuru na ngĩhũrwo mbara nene mũno nĩ ndatũraga rĩu niĩ ndathiaga cukuru ngonaga ciana iria ingĩ nĩ iracokia ciũria na nĩ iroria ciũria na ngonaga nĩ irahetũka gwetanwo gwathiĩ rĩngĩ nĩ gwĩtana namba ngonaga ndĩratigara harĩa tũrĩ atano twatigaraga kona ciana cigagwo handũ ta harĩa kona mwarimũ akarũgama haha namba 1 etwo agoka akaheo kĩheo nĩ kwaheanagwo mabuku na nĩ kwaheanagwo geometry na nĩ kwaheanagwo kwaheanangagwo na tũbenjũ agoka akahũrĩrwo hĩ na agekĩrwo mbaji nĩ gwekĩranagwo mbaji gĩthũngũ science rĩu hau hekanda kwanja yatũraga na Ciothe. ciothe cia sciences niĩ ndirĩ ndona ona ĩmwe ona kũhutia niĩ ndanahutia ĩmwe ehe. yake PE haya rĩu rĩ rĩu gwetanagwo number 1 ũgateng'era ũkara raini number 2 ithuĩ twatigagwo harĩa twĩ niĩ tũrĩ atano Twĩ bũ. Na mũndũ nĩ ambagia gũcoka thutha mwatigara harĩa nĩ mwĩtigĩranaga mwatigara harĩa nĩ mwĩtigĩranaga mũkambi gũcoka thutha congeni huku ũgetwo ningĩ rĩu harĩa tũgekora twatigwo andũ ta atano rĩu hĩndĩ mũndũ akoraga rĩngĩ ndanaigua rĩtwa rĩake ũkorio we unaitwa nani Simon Kamonde ũkani we unafuata huyo wa mwisho rĩu rĩ he hĩndĩ ĩmwe andũ makĩambĩrĩria andũ arĩa ogĩ makĩambĩrĩria kũgianĩra ciũria anja ũyũ onete 50 nake ũyũ ũngĩ arauga nĩ 50.1 na kĩrathi gĩkĩ gĩa kĩrĩa ĩtagwo commotion ĩyo rĩu kũrũa andũ ogĩ nĩ mararũĩa 50 hapana 50.1. Na formula kũgianĩra formula niĩ ndarora rĩ tondũ niĩ nĩ ndekĩte ithabu rĩu rĩ niĩ ndonete 1000 Ndonete 1000.8. Aya angĩ magianagĩra 50. Niĩ ndamarorire ũguo ngĩhitha ibuku rĩakwa, ngĩhitha ibuku rĩakwa, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, niĩ 50 maya maragianĩra point zero nĩ 0.1 kana nĩ 0.8? Ĩyo nĩyo maragianĩra. Nawe? Na makonania formula. Ndona formula ĩrĩa marahũthĩra rĩ, niĩ kwanja mathabu mokaga ngona mũndũ aruta geometry Ngarigwo ngarigwo nĩkĩ arahũthĩra. kĩrathimwo. Ngona ũngĩoya graph book na log book. Ĩĩ, arabu okorwo nĩ mathabu ngona hena andũ mathiĩ metia karatathi kangĩ Ũkarigwo. gagwĩtĩra gagwĩkĩra calculation. Ũkarigwo. Niĩ gakwa gatinaihũra na nĩ ndĩkirie na no mũndũ auga, "Excuse me, teacher." I need an extra full scarp. Nĩũrĩkirie. Na niĩ nĩ ndĩkirie na gakwa gakinya akuota ciana ciagianagĩra formula ndemenete niĩ, by the way, ndakinyĩte. Mahũthĩra graph book. Ĩĩ, niĩ na nĩ ndĩkirie, ndihũthĩrĩte graph book handũ, hatirĩ handũ ndona, hatirĩ handũ ndona haracorwo atĩ ango ndĩkirie na hatirĩ kĩũria ndĩrona atĩ kĩna mahĩtia. Ũkaigua mwarimũ ũkauga atĩ mũrũge kĩũria namba 7 kĩna mahĩtia. Na nĩ wonire anja. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Wonire anja. Kwanja kĩu nĩ ũkũmakĩte nĩ ũkũnyita. Na niĩ ndemakagĩra ngoya karatathi gakwa ngathiĩ thuru ngeka ciũria iria ndĩrona sure bet ũguo, ngekĩra average. Okorwo nĩ mathabu. Ngona ici nĩ ngakinya 36%. Nĩ double two. 36%. Times two, ĩĩ, nĩ kuga nĩ ngũnyita ciũria 18. Coka kĩrĩa ũkũmakĩte ũguo ũkona nĩ ũkũnyita rĩmwe ũkauga kĩna mahĩtia. Kĩna na mahĩtia. Mũrũge. Tharia. Ageithia nĩ rĩrĩ, ageithia nĩ mũcina wa chemist. Chairman. Ĩĩ. Nĩndageithĩka. He mũtambo-inĩ. Na nĩatũtete. Elias Njuguna rĩ, ĩĩ, aumĩte Machakos arorete Murang'a. Nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Mwatha Bob Kada ya Makomboki, Mary Fulfos Wangoi, Ibrahim Ndongo kũndũ gwĩtagwo Kinare. Sami wa Naivasha Mirera Santa. Meshak Ongero nakusalimia sana. Nĩndageithĩka. Anasema Wakarende leo ni gote shabiki mkubwa kutoka Kasukwa Santa. Nĩ nĩ aigua wega. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mamake Jaden, aranjĩra twendithĩrie mami wao kũhona kwa naihenya. Oh, ĩĩ. Pole pole sana mamake Jaden, apone haraka. Yes. Jeremiah Thiongo kũndũ gwĩtagwo Magumu, Nyandarua County. Nĩndageithĩka. Naila Mzo, thank you. Rachel Shege, Masi Kariuki, Duro Jogu, Myra Benza wamekusalimia sana. Nimesalimika sana. Ona Na gĩtĩo Mwaura wa rũgũthi. Manchester, eh? Ona gĩtĩo wa rũgũthi Ah, anjĩra kũgeithie. Ndageithĩka sana. Mwaura Manchester wa Mountain View nĩakũgeithia. Nĩ wageithio nĩ Joan Shikigwa, mama Ketaraji. Nĩndageithĩka sana. Mugo wa Bidan wa Gacharage Kenyona ako mitamboni. Ngugi wa Kihingo Matweza, asante sana. John Muthaga wa Kiamatheri na Buruma Tigari kũndũ gwĩtagwo Nyeri Town. Stanley Njoroge aka Kamũrigo nena rwĩmbo rwerũ, by the way, eh? Ena rwĩmbo rwerũ? Ĩĩ, ĩĩ. Tũkũrũrora. Nĩ arahũrire ira na njena rwĩmbo rwerũ, tũkũmũthakĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Nafwa Njoro amekusalimia. Kariuki Mũcovi wa Gathambi Kĩrĩnyaga nĩakũgeithia, ona mwĩtagwo Mwanĩki bundi wa Mayera. Nĩndageithĩka sana. Na nĩ nyingĩ mũno SMS, tũtingĩithirania ciothe, na kwĩna nginya silent listeners. Acio nĩo aingĩ matiraria, matireka atĩa, Makirĩte. no matũ mao me thĩinĩ wa Inoro. Wega. Moko no wĩra maratukũra. Aunty Fidelis Wang'ang'e haha nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 5. Tũgĩcokereria twĩna Mwaura wa Finsco Wega. thĩinĩ wa studio agũte rũgano rwake. Andũ monaga gĩtang'a mageciria gĩaciarirwo gĩ gĩtang'a. We ngũhũrĩirwo nĩ, ona nĩ ngũhũrĩirwo nĩ mũndũ. Akwĩra atĩa? Anjĩra, "You have to give that man a great reception." Nĩkĩ? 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 Anjĩrire no kinya ũmwamũkĩre. Tondũ? Ĩkwe ũnene wake. Ah. Ndakĩmwĩra nĩ sawa mũnene, no ndakũhĩtĩria. Ndũkĩmwamũkĩre basi, tũkĩamũkĩra mohoro ma thaa 5. Tũroka kũrĩa rũgano rwa Mwaura Wega. wa Finsco ũmũthĩ. Wega. Na twĩnake studio. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM, 98.9 FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Onjoria thoko-inĩ ya Mutumba ya Ukumbusho taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ makaire thirikari na andũ a wendi mwega mamakĩre kĩoro nĩ amu kĩrĩa mahũthagĩra nĩ kĩamomokire makĩria ma mĩeri 4 mĩhĩtũku. Kĩoro gĩkĩ kĩagwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ yatemagwo hĩndĩ ĩyo na gĩkĩmomoka ũndũ gĩtangĩhũthĩka na igeria rĩa onjoria gũthingata mũtemi wa mĩtĩ ĩno gũgĩaka rĩtũngĩtio ũregani mũnene na rĩu magĩkaĩra thirikari ya Laikipia kũmakĩra. Nĩ Gĩthui wa Wairimũ mũrĩkĩte makaya mao. Onjoria na agũri thoko-inĩ ĩno ya Ukumbusho makoretwo mehokete kĩoro gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo mwaka-inĩ wa 2010 nĩ rũhonge rwa Northern Water Service Board, no ĩndĩ kuma kĩamomorwo maugĩte makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ gwetha gwa gwĩteithia. Kukiwa mwezi wa Mei, miti ilikatwa ikaangukia hii choo yetu ya wadhamini, na wakati waliangukia hii miti yetu kwa choo, hakuna mtu aliyeijali. Ule alikuwa anakatisha miti alisema hata kama ni kotini ajali. Kuringana na kuma hindi ĩrĩa kĩoro gĩkĩ kĩamomorirwo nĩ tũiguĩte ũru mũno ithuĩ twĩ ta aruti a wĩra a mwena ũyũ nĩ gũtũmi nĩ tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ na nĩ mũĩ ithuĩ atumia kawaida itũ ĩkoragwo arĩ gũthiĩ kĩoro maita maingĩ maingĩ na tondũ nĩ twendete kĩoro gĩkĩ kĩa wembe nĩ tondũ nĩ gĩakoragwo gĩ gĩtheru nĩ kĩrĩ tissue nĩ twarĩha na 10 rĩu rĩtitũturaga. Thoko ĩno ĩriganĩtie na rũĩ rwa Nanyuki na andũ aingĩ makoretwo magĩteithĩria ngĩrĩrĩba-inĩ cia rũĩ rũrũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩko kĩingĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Ĩrehete effect njũru mũno tondũ nginya area ĩno rĩu nĩ ĩnungĩte tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ kĩanda no rĩu andũ aingĩ marathiĩ gwĩteithia kũrĩa kĩanda tondũ kĩoro nĩ kĩamomorirwo. Ona amwe maroka nginya gwĩteithia kahinda kanini tũkĩmoraga o haha mĩtĩ-inĩ na tũtingĩhota kũmeka ũndũ tondũ nĩ mahĩkĩtwo na nĩ moĩ kĩoro kĩrarĩ haha. Hii choo inasafu watu karibu 200 kwa kila siku, inasaidia wapita njia na walemavu tunawapeaga choo bure. Sasa hata hii uwanja yetu imechafuliwa sana na kinyesi, watu wanaendaga mpaka huko mtoni kuharibu mto. Arĩa makĩramataga maugĩte igeria rĩao rĩa gũthingata ũrĩa wakĩmomorire agĩake rĩngĩ rĩticiarĩte matunda. Twaheirwo marũa ma gũtema mĩtĩ ĩno tũgĩtũmĩrwo goose nĩ mũndũ ũrĩa wetuire atĩ nĩ mũnene ũrĩa warĩ na beneficiary ya mĩtĩ ĩno agĩtũnina hinya ithuĩ andũ a gĩkundi gĩkĩ agĩtigwo nĩwe na gĩkundi gĩake maratemithia mĩtĩ nginya mũtĩ ũyũ wagwĩrĩire kĩoro nĩ ndamerire matigane naguo no ndaikagio ta kana hau nĩ arĩokĩte na wa gũtema. Angĩkorwo tũragĩthiĩ kĩoro mahinga-inĩ rĩ nĩ mũĩ ũrĩa arĩ thoni for mũtumia gũthiĩ gũkũ cioro anywhere tũtingĩhota tũcokeriei kĩoro gitũ nake ũrĩa wamomorire rĩ nĩ eke effort kĩa naihenya mũcokerie mũthuri ũyũ wĩra wake. Rĩu makaire thirikari ya Laikipia kana andũ a wendi mwega mamakĩre nĩguo arĩa makĩhũthagĩra matige gũthiĩ kũraya gwetha gwa gwĩteithĩria. Mũndũ wothe wĩna ũhoti wa gũka gũtũcokeria kĩoro gĩkĩ gitũ no eke wega mũno korwo no oke atũcokerie kĩoro gĩkĩ gitũ na arĩa magĩtharirie rĩ nĩ mehĩkahĩke gũtũthondekera kĩoro gitũ kĩrĩa twendete. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Aciari nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke harĩ ũreri wa ciana ciao o rĩrĩ irambĩrĩria rũtha rwa mweri wa 8 thutha wa gũtirĩha tamu ya kerĩ ya gĩthomo ya mwaka ũyũ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ maobitha rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Murang'a hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire wa ndũrĩrĩ ngũrani. Victor Kĩnuthia nĩ ũrahinya ici. Maabitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ morĩtie aciari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ kũrora ciana ciao citikeingĩranie na maũndũ matarĩ mega kana gwĩkuruhania na ciĩko cingĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Nĩ twamoria mathiĩ na mbere kũmabundithia coexistence nĩyo gũikarania na arĩa angĩ atĩ onakorwo ndũrĩ wa kabira ĩno ũmenye gũikarania na arĩa nĩgetha tũkorwo na bũrũri mwega. Ya mũico nĩ twamoria mathiĩ na mbere kũmathomithia atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mahĩtia mekwo correction magatuĩka a gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na nĩgetha rũciũ rũngĩ matikanacokere. Marĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ wa Green Cottage Kongo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa aciari arutwo na arutani manyitanĩire gũthoma maũndũ ngũrani ma ndũrĩrĩ itiganĩte ta nyĩmbo mĩhumbĩre na nginya mĩrugĩre ya irio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cikũmenya o mũndũ kũrĩa aumĩte na language yake kana mwarĩrie wake gũtikagĩa na ngũrani gatagatĩ we umĩte rũgongo rũrĩkũ ithuothe tũrĩkoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nĩtuonetio nĩ cukuru ĩno ciana citũ nĩcionetio nĩ thukuru ĩno gũkũra mamenyanĩte atĩ gũtirĩ mũikamba gũtirĩ mũgĩkũyũ gũtirĩ mũnjaruo gũtirĩ mũkarenjini andũ acio magũkũra marĩ ta mũrũ na mwarĩ wa nyina thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Tondũ tũkoragwo tumĩte famĩlĩ ngũrani na tũkoragwo tumĩte tribe ngũrani no tũgoka ithuothe thukuru kũrĩa tũbundithagio mũthenya wa ũmũthĩ tuma na muthenya wa gukungwira unduire witu kuria tuona o andu kuma tribe ngurani uria mwihumbire wao, mirugire yao, miinire yao. Na rĩrĩ atongoria a kĩũteti makoretwo makĩaria mĩario ĩngĩgayũkania Kenya na mĩthingi ya ndũrĩrĩ, aciari mamorĩtie kũmenyagĩrĩra mĩario ĩrĩa mararia amu ciana nĩ ikoragwo imarorete igũrũ. Na nĩngwenda kuga mũno makĩria kũrĩ ateti aitũ, gũtirĩ tribe ona ĩmwe ĩtarĩ na kaũndũ ka bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Koguo nĩngwenda tũnyitane na twĩre andũ aitũ, ateti aitũ arĩa maratwarĩria, matwaragĩrie ciugo cia gũtũma tũnyitane nĩgetha tũtwarane hamwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Maiguanĩire rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, matigwĩtĩkĩra ona ciana ciao kũgayũkanio, ĩndĩ marĩikaraga na ũrũmwe. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 6 ihinda-inĩ rĩtarĩ coho, tũthiĩ metha-inĩ ya mathako tũkĩnyitanĩra na mũgũre wa Karũirũ. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende no rĩũke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inooro mũno gũkũ Kĩamũtũgũ nĩ tondũ Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtarana nĩthikagĩrĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish. Mathĩna arĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara, president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure, onjoria, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ ta niĩ atĩ ingĩtua kũgĩra stock vandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa, avocado nyingĩ ona nĩ ngite iraria, makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels Kĩamũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inooro gũkũ Kĩamũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria. Atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mũgũre wa Karũirũ. Rĩrĩ irabu ithiĩte na mbere kũimbaibia squad ciao mbere ya kĩmera kĩerũ kĩa rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League. AFC Leopards tiatiga na thutha ica-inĩ ikuhĩ makĩgucia mũgwĩmi wa bao kuma Gambia Musa Sesia. Midfielder wa Uganda Tadeo Lwanga wa kĩrabu gĩa Vipers na winger Eric Baricho kuma gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kĩrabu-inĩ kĩa Bandari. Njorua ici cia gĩkombe kĩa rigi maita 12 oho rĩu marĩ na motungata ma goalkeeper Sebastian Wekesa ũrĩa wathakĩire timu ya Harambee Stars mwaka mũthiru hingo ya mbĩtĩka cia CHAN. Oho defender Robinson Musungu kuma Mara Sugar rĩu nĩ mwana igwe. Itanya nene rĩa coach Fred Abani nĩ gũkanainũkia gĩkombe kĩmera gĩũkĩte thutha wa kũrĩkia marĩ a kerĩ kĩmera kĩa mwaka ũyũ thutha wa Gor Mahia kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ. Na rĩu njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũgama gĩko na maĩ Faith Cherotich hwaĩ nĩ arongereire ngoga ya thahabu kĩondo-inĩ gĩa bũrũri mahenya-inĩ ma Commonwealth agĩbunja rekondi ya ihenya rĩrĩ mbĩtĩka-inĩ ici rungu rwa ndagĩka 9 sekondi 1.76. Faith arebangĩte oro gatene na kũguthũka gwĩtigithũkania na aruna ake ũndũ ũrĩa arahotire gũthingata nginyagia mũthia-inĩ wa ihenya rĩu. Today, here in Glasgow, it's going to be another gold for Faith Cherotich. The title stays with Kenya. Jacqueline Chepkoech won it last year. The games record was set last year, but now it has been lowered in fantastic style to 9:01 by Faith Cherotich. Rĩu Kenya ĩrũgamĩire namba 12 mũrũgamo-inĩ wa ngoga ĩrĩ na thahabu 2, fedha 2 na 2 cia rũthuku. Na thutha wa nyarari cia bũrũri Harambee Starlets gũte ngucanio yao ya mbere magĩthaka Morocco na Morocco rĩu maratanya ũhotani mbĩtĩka-inĩ yao ya kerĩ macemania na Senegal ũmũthĩ. Mũthaki gĩkĩro gĩa gũtharĩkĩra kana mshambuliaji Violet Wanyonyi akiuga marĩ cemba. Kesho tuko na game yetu ya kwanza tulilose but haimaanishi we are done, bado tunaendelea. Ni a very important match for us, ni game ya kujiredeem, bado tuko na nini, tuko na chance. So game ya kesho si tuko ready na hiyo game, tunajua haiendi kuwa rahisi but kulingana na venye tumeprepare, tunajua kila kitu inaenda kuwa sawa, na Kenya tu tunaomba, tunajua Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi na tutapata ushindi. Oho Wanyonyi niongereire kuga matire na murigo kana pressure mbere ya ngucanio ĩno yao ya kerĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A. Mi nasisema hatuna pressure juu tumetrain. Unajua watu kuwa na pressure ni watawaja train, yani unatoka tu mahali maybe na unaingia game, but for us hatuna pressure. Tunajua kesho inaenda kuwa hard, but sisi tutaichukulia kama game tu ya kawaida. Tutaingia hapo na confidence tukijua hii game lazima tushinde, na najua inshallah tutashinda. Hĩmbĩtano ĩno nĩ ya thaa 2 cia ũtukũ ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Olympic mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ ũcio wa Morocco. Nja wa bũrũri rĩu athaki kuma timu-inĩ ya Argentina Nahuel Molina ũyũ arĩ na thitango 2, Leandro Paredes thitango 3 na coach mũteithĩrĩria Roberto Ayala thitango 1 iria FIFA yambĩkĩte kũmathuthuria. Nĩ thutha wa atatũ aya gũtumũra ngũĩ na ngahĩha fainali-inĩ ya World Cup kũrĩa Argentina yatoririo nĩ Spain na mbaũ 1-0 na kwĩrĩka gũbunja watho wa mũtugo wa athaki kũringana na FIFA. Rungu rwa watho ũyũ mĩgendere mĩũru hingo ya mbĩtĩka icũngagĩrĩria gũikio nja ngucanio ĩmwe gũkũ ũngĩguraria mũndũ kana assault ũgaikio nja thĩinĩ wa ngucanio 3. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karũirũ ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa majina ni Fadhili Mzee, lakini kulingana na vile kwamba matayarisho yamekuwa mazuri kabisa katika bandari pale, mambo ni mwecheche kama vile wale majenzi wanavyosema kwamba mambo ni mwecheche, ambapo tumeweza kusajili ambao ni mkufunzi wa kimataifa Charles Okere, alafu pale anasaidiwa na Elvis Valdo, huyu ambaye itakuwa ni kocha msaidizi. Alafu sasa hivi katika timu ya Bandari ambapo tunasema huu mpira tunaupeleka to another level for the first time, ama kwenye katika timu za Kenya ambao hawajaweza